Ndinashara uri muciini wa Tuginotana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu maithaa riri na njira nguhi twambiririe kuria Nyandarua na igongona ria kiririkano kia andu eri haria moragirwo Kinyamu hindi ya githurano kinini gicigo-ini bunge gia Karau riratabanio umuthi kiwanja-ini kia Arboretum. Eri acio ni James Muigai wa Mwathi na Zakaria Gakinya na moragirwo ni andu mekwagirwo gukorwo mari thigari cihananitie na ikundi cia mihuni na ekinai. Riu muingi atongoria hamwe na ateteri ihoto cia muingi mwena ucio marahinyiriria ihoto cia Muigai na Gakinya ikinyanirio thutha wa gutunyukithio mioyo Kinyamu kiumia kiu kirathirire. Mwandiki witũ Simon Igure niwe urarumanirira na uhoro uyu. Taũni-inĩ ya Olkalau nĩkuo andũ ethĩ o hamwe na ateteri a ihoto ciao mũndũ magomanĩte na gũkũmithia ngero ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ cia James Muigai Mwathi o hamwe na Zakaria Gakinya arĩa kũratuĩka makuire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ maabithaa a borithi na nyanake ciĩhithanĩtio ũthiũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini mwena wa Olkalau. Twĩna mathũgũta maingĩ mũno ngoro tondũ anake aya erĩ arata aitũ ndagĩka ĩno makomete mocarĩ na makuire nĩ tondũ wa kũhũrwo na kũragwo nĩ borithi. Mũndũ okĩtio gũthurana ainũke agacemania na mĩkora ĩkamũhũra ndũndio ta nyamũ nginya ciana icio igakua. Nĩ marehirie ũru mũno nĩ gũtuĩkĩra thakame bũrũri-inĩ witũ na thakame ĩyo acio marekirie ũguo no ikamũrĩa. This is a clarion call to you, serikali, the government, because you are the government at the moment. Hawa tunataka justice ya hawa vijana. There is nothing to negotiate with. Hatunego na nyinyi, tunataka justice to their own family. Moretie thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũthuthuria kũmũrĩka ikuũ cia aya erĩ na gũkinyũkĩria ikinya ageri ngero ĩyo. Tũkũmahe ndukũ ithatũ matwĩre nĩa maroragire anake aya. Ndukũ ithatũ ciathira tũkuoya mĩĩrĩ ya anake aya tũtware mĩciĩ kwao na mĩĩrĩ ĩyo ĩgũikara kũu nginya magatwĩra nũ ũroragire anake aya. Na mũtikũhurũka na ciana cianyu na bamĩrĩ cianyu itikũhurũka thakame ĩyo tutamenyete nũ ũramĩita. Na tũrenda justice kũrĩ anake aitũ. Okorwo ti ũguo twamũhe ultimatum ya thikũ ithatũ. Okorwo mũtigũkorwo mũtũnengerete guns icio ciahũrire anake aitũ. Tũroka tũmarehe in your own compound nginya hĩndĩ ĩrĩa mũkaruta guns icio. Tũrenda justice for our youth, justice for James, justice for Zak, Justice for Zak. Ona ateti kĩama-inĩ kĩa DCP matongoretio nĩ mũteti Grace Wamoyo kuma Njororoko nĩ makũmithĩtie ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra ikundi cia nyanake nĩguo kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Na ithuĩ ta andũ a Njororoko nĩ tũreganĩte na waganu ũrĩa wothe ũkoretwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa Karau na nĩ tũĩ kinya atongoria amwe a kuma Njororoko nĩ makoretwo makĩfund andũ amwe arĩa marathiĩ kũgeria gũthigitha kũrĩa Karau. Ithuĩ twĩ ta andũ a Njororoko nĩ twendete thayũ na tũtiendaga haro na ithuĩ tugaga tiga skiza ground na one term haro ya guoko aca. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuingire Laikipia kuria ikare itura ria Siberia matũgĩrĩtie itua rĩa igoti inene rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩa Nyahururu rĩrĩa rĩramacokeirie mũgũnda wa ĩka ĩmwe na kuota. Mũcirithania Mary Osoro aratuithanirie atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ no ti mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrawĩgwatĩire. Aikari maugĩte rĩu kĩhoto nĩ kĩrĩkĩtie kũrũgama makĩranĩra mekũhũthĩra mũgũnda ũcio gũkinyanĩria tabarĩra ciao ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Akĩrekereria itua rĩake, Jaji Mary Osoro augĩte mũthitangi ndanahota kuonania wĩira wa gũkorwo egwatĩire mũgũnda ũyũ na njĩra ya watho. Oigĩte kũringana na ũthuthuria, kĩwanja gĩkĩ kĩaneanirwo nĩ mũthubarĩ wa Nyahururu nĩguo kĩhũthĩke gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia mũingĩ. On the 9th of April 2026, the court made a site visit on the suit property, and it was apparent that there wasn't and there had never been any sort of agricultural activities thereon. Makiamũkĩra itua rĩrĩ, aikari a Siberia nĩ matũgĩrĩtie igoti rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũcira na kĩhoto na makoria thirikari gwĩka ũtuĩria makĩria amũkĩre na mĩgũnda ĩngĩ mĩingĩ ĩgwatĩirwo mũgarũ wa watho nĩ andũ kĩũmbe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ andũ akenu mũno nĩ tondũ kĩhoto nĩ kĩarũgama na andũ a Siberia nĩ macokerio gĩtĩo kĩao, nĩ makoretwo makĩhũranĩra mũgũnda ũcio wa ĩka ĩmwe na kuota. Kĩwanja na gĩkĩgarũragwo nĩ kũrĩ mũtaratara ũkĩrũmagĩrwo, gũkagĩa na mũcemanio, gũkagĩa na public participation, gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo change of user, nĩguo gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩauma haha gĩatuĩka ũrĩa ũngĩ. Jaji atua cira na kĩhoto, Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ nĩ etĩkĩra gũtua cira na kĩhoto atĩ kĩwanja kĩu nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ. Nĩ tondũ kũrĩa guothe twanathiĩ na twanaikara nĩ tondũ nĩ tũgĩcerangĩte gũtirĩ kũndũ gũtarĩ public utility. Gwitũ no kuo kũrakoragwo tarĩ kũndũ kwa mwanya nĩ tondũ nĩ tũratunyĩtwo. Nĩ metirio documents na no kĩo waigua jaji
makiuga mahetwo nginya thikũ 30 makongererwo thikũ ingĩ makaga kũrehe genuine documents cia kuonania mũgũnda nĩ wao kana nĩ wake. Mĩgũnda no ĩthuthurio depending yaheanĩtwo na njĩra ĩhana atĩa. Angĩkorwo ndĩaheanĩtwo na njĩra yagĩrĩire yagĩrĩirwo nĩ gũcokio ũrĩa yarĩ. Angĩkorwo nĩaheanĩtwo na njĩra yagĩrĩire thirikari ĩkũmĩhwo hangĩthiĩ atĩa. Ngĩribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi, riboti ĩyo nĩ kwamba kũhinga page ya mbere ya mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tukujiriana na kumulika mathogora maindo thĩinĩ wa thoko ya Segutuon Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru. Tugĩtelefoni mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Mathogora maindo citiganĩte thoko-inĩ ya Segutuon Kuresoi ya Rũgongo matariĩ ta ũũ: icungwa rĩmwe rĩrendio ciringi 10, irigũ rĩmwe rĩkendio ciringi 10, marigũ matatũ ma kũruga makendio ciringi 20, maembe makendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, apples ĩmwe ikendio ciringi 35, inanathi rĩkendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 150 na 200, matumbĩ ma kienyeji tray ĩmwe ikendio ciringi 500, magiredi makendio ciringi 450 harĩ tire, makara kacuku kamwe makendio ciringi 70, gũkũ narĩo iria rita ĩmwe rĩkendio ciringi 60. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Segutuon Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuingire ukabini mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩeri anatũmenyithia ũrĩa mathogora maregariũra mwena ũcio. Thogora wa indo itiganĩte thoko-inĩ ya Ngong gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo: nyanya 3 irendio ciringi 20, gĩtũngũrũ kĩmwe gĩkendio ciringi 10 kana itũngũrũ 3 ikendio ciringi 20, hoho ĩmwe ya ngirini ikendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20 nginyagia ciringi 30, hoho ya yellow ikendio ciringi 50 harĩ 1, hoho ndune nayo ikendio ciringi 50 harĩ 1, waru kasuku ya kilo 2 ikendio ciringi 200, kasuku ya kilo 1 ya waru nayo ikendio ciringi 100, minji kasuku 1 ya kilo 2 ikendio ciringi 150 itarĩ njũe, firifiri ĩmwe ikendio ciringi 1, karati kasuku ga kilo 1 ikendio ciringi 50, kasuku ya kilo 2 ikendio ciringi gatagatĩ-inĩ ka 100 nginyagia 150, nayo kabici 1 ikendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 30 nginyagia ciringi 50. Ngĩribotera Inooro FM kĩgũitĩranĩria thogora wa indo itiganĩte thoko-inĩ ya Ngong Kajiado ya Rũgongo, ngetwo wa Cuka wa Kĩari. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Makerumo Kenya wao Roero wa Ewa Sonyiro Rũrigĩ rwa nyamũ rwa Olpajeta Werũ wa mũthaka wa Doldol Ng'aru wa Kinamba Thofiri Rũmũruti irĩma cia Oldaiga o nginya Nanyuki gũkũ guothe nĩ Laikipia County. Moigaga one people one county one destiny. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM. Ira, hare hoi changinyo.
mwisho. Ila mathagu-inĩ maku we Ngai, ila harĩa thũ itangĩnyona. Ila mathagu-inĩ maku we Ngai, ila harĩa thũ itangĩnyona. Etagwo J Garoya hitha mathagu-inĩ maku na rwĩmbo rwatũkinyeria wega cihandĩte thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 15 ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, tũwĩtaga TBT, no harĩa ũngĩkorwo ũrĩ no gũgũcokeria ngatho. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wiener, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. View service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gũkorwo ũrĩ customer 10 wihotanĩre e-service ĩtarĩ na marĩhi ya mũigana wa ciringi 24,900. Igithia mwaka waku mũthĩ hũra thimũ 0719029000 wĩigithia mwaka waku. Makobe uonene Ikeutana Makeihoro nikieha Onete ta megodhira Ede Tanagate
makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera tumwitaga Waithaka wa Thũngũrũrũ kuma kũrĩa Mombatha tũgũthoma kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 20 mũhari wa mbere. Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo, rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ. Njokera rĩngĩ, Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo, rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 20 o hau mũhari wa mbere. Karibu sana mũthikĩrĩria mitambo-inĩ ya Inoro FM ane rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ngoro andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka na ihenya, Baba Njao Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, Mama Ken wa Varisho, mũrĩithi wa Kang'aranio kĩrĩ nĩ pastor wa Hospitality wa Muna KCH Derefane 205, Paulo Gogo wa Kĩbaũ-inĩ, Mwambui wa Ciana, Pastor Gidi wa Ukauka, Ndirangu wa Famco, Tony wa Tukutuku, Mwatha Bob wa Makoboki, Githua wa Koine, Samika Mawairaya, MC Majipia na mũndũ gwĩtwo Mwanikifu D Steven Gamba, Mary Panuel, Maira Fanex, John Muthoga. Hello brother, thank you very much. Na mũndũ gwĩtwo Wakamano wa Kirere nĩ njarahũkĩte nĩ Deacon Macharia. Mwalimu Jagoni, thank you very much. Na ndorera maratũthikĩrĩria Joseph Gathu na mũndũ gwĩtwo Pastor Muruga na George Karoiro, asante sana nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Nake mũrĩithia wa mahiũ nĩ mũndũ ũrĩkĩtie kwarahũka na nĩ ndarĩkia kũmuona. Mũndũ gwĩtwo Wangeshika Bio ũrauga wĩkuo rũcinĩ. John Karauna, Esther Thathi, acio othe na Helen Mama Ignatius marahũka rũcinĩ, tũkameta good morning. Mũndũ gwĩtwo Esther Thathi, thank you, na Rachel Jega arahũka rũcinĩ o harĩa ũngĩkorwo arĩ na tũgũcokerie ngatho. Rĩu ndaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa kana ndaingĩra moja kwa moja nginya kũrĩa ndaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe 1 2 ndaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa kana gũthiĩ kũrĩa gwa Facebook. Ndaingĩra moja kwa moja nginya kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũnyitanĩre na mũrĩithia wa mahiũ. Na mũrĩithia wa mahiũ areyũria nĩgetha ng'ombe ciakwa irute iria rĩingĩ ngwĩka atĩa. Ũgũcarania na molasses kuma kũrĩa Nice Choice Animal Feeds. Nice Choice Animal Feeds nĩ marakwenderia molasses original ya gũgũteithĩrĩria na njĩra njega gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kuongerera ng'ombe ciaku irute iria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No reke nyambe rĩu nyingĩre kũrĩa gwĩtagwo Nice Mwea. Ndakora Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ĩyo ya Nice Mwea. Mahiũ maku nĩ marũmbũiye kuma gũthondeka Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ irĩ na quality njega na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Rikana tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ maita merĩ, mũtu wa ngima oro ũndũ ũmwe na mũtu wa ngano, na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Na ningĩ wenda kũrũgamĩra harĩa hegwĩtwo Nice Digital City Petrol Station Supermarket. Waingĩra kũu mũthikĩrĩria kana nĩ mbeca kwenda gũtũma kana nĩ ũndũ o wothe kwenda gwĩka, ririkana tũraria ũhoro wĩgiĩ Nice Digital City. Guthũka kũu na nĩ ũkuona ũrĩa ndĩrakwĩra mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũkĩaria na ithuĩ na ũtinde o wega, na ũkiuma Nairobi ũthiĩte Meru wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega kũrĩa gũgwĩtwo Nice. Na Nice nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Guthũka hau moja kwa moja tũnyitanĩre nawe mũthikĩrĩria wa Inoro FM.
riu tukwarahuka tutikoragwo na undu ungi o tiga gukirombuia maundu maria makiri kuo nigukorwo ngimarora ndagika itari kunene indi no kwamba gukiarahuka na gukira na wona wokira ni guthie mawira-ini maku ma o muthenya nigetha utigirira ati maundu maku mothe ni marikitie kwagirira ni kwarahuka rucine na kuguthuka haria utindaga haria urokaga ni undu wa bata muno makiria muthikiriria uria tungikorwo tugika na riu ningi we urenda gukorwo kiria mugate ureyuria mugate ni uriku mugate ti ungi mugate tuwitaga asili bread na asili bread ni wa mugate waku uria we ungikorwo kiria mathaini maya ma rucine na mugate uyu wa asili bread uroka tugaga ni mugate muororo ni mugate fresh ni mugate wi cama soft fresh quality tukari horo wigie white bread na tukari horo wigie wholemeal ikoragwo na fiber ya kuigana na toguo tumuthikiriria no nyende gukuririkania ati ihinda riri ungienda gukorwo kiria mugate muhoreru wega sheria mugate uyu ni 200 grams 400 grams wa white ni kuri slice ni kuri utari slice na turauga ni mugate witagwo asili bread chumvi na sukari kwa umbali kuwa mjanja chagua asili chagua afya bora soft fresh quality ushone mugate ura turauga ni mugate wa asili bread nawe contractor nawe mwaki we murobuye na njira njega ni wiguite ciegie mafati maria twitaga makuma MRM mafati maya tumetaga Covermax makoragwo mena double coat ndore hindi ukona makeiba ndore hindi ukona makionuka ndore hindi ukona rangi ugithira wekira ni wekira nikio turauga ukiweka umeweka mafati timange mafati ni makuma koragwa Covermax makoragwo marena warranty ya miaka 7 wetereire kimuthikiriria no wake nyumba yaku no wake ofici no hote gukorwo wi mundu wakite wega toguo horo wigie double coat ni teknolojia ya kiriu ya guthondeka mafati na makorwo ginya na alama ya kumakura kwa MRM mafati maya ma Covermax kumakura kwa MRM ni mafati mega tukoretwo thiini wa biashara na gwakaida ka miaka 60 na nikio turakuririkania wekira ni wekira mafati maya maroka na marangi ngorani na wina warranty ya miaka 7 stress igathira na we ugaikara tu githiaga na mbere na andu matu guka gwaku makeranagira ni haria hakoragwo na mafati mega guthuka nduka-ini wigurire mafati maya ma emegwitwo Covermax kuma kuria kwa Mabati Rolling Mills rekejoke kuria kana rekejoke jererie murimi murithia wa mahiu ni ukoretwo ugiethana na uria ungihota gukorwo kiongongereithia gwaku sharania na molasses original kuma kuria kwa Nice na toguo tumuthikiriria wenda horo wigie kuri murimi wina umithio tiga gutindaga ugietha kahuiru baro tiga gutindaga ugietha kabanga etha irio iria ithondeketwo na cina ginya balanced diet Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea irio ici cia mahiu nicio ciothe Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu ikoneka Agrovet na nduka cia irio na kũu kwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana ithuĩ tũkwendagĩria mũcere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, mutu ni wa Nice Extra Premium wa Shavashi, mutu ni wa Nice Extra Premium wa Gima na toguo tumuthikiriria ni turi na Nice Digital City shera goko utoroboyo na njira area njega supermarket ungenda gwikira maguta accommodation conference indo ciothe wenda ni kuria gugwitwo Nice Digital City. Rugama hau na ni ukuona maundu maria gukorwo gitungatirwo namo na njira area njega no ngenda gucera kiganda-ini gitu kia mutu wa ngano kia mutu wa ngima kia irio cia ng'ombe kuria Nice Digital ni makuruboetie na njira njega. Riu ni thinashara hitukitie ndagika 26 ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Faulu Bank niyo bengi irakuhe ngombo na njoherera cia thĩ makiria igaguteithia kwamukira na gutuma mbeca na ugasevu mbeca ciaku handu ikugitirwo. Tuma SMS na kiugo Faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo.
Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Aikari agakeu, ginya mokeu, Mokedo, o ginya gekedo, othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Peterson Jenga nĩ ngatho ndĩracokeria Inoro FM tondũ arĩa manandeithia nĩo matũmire ngamenyeka bũrũri mũgima. Inoro FM hĩndĩ ĩrĩa ndainĩ rwĩmbo rwa ciringi yanga makĩrũ promote na njĩra nene mũno makĩria, na rĩu nĩ ndĩrakena na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo Inoro nĩ rĩtũrĩte nginya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩna 23 years birthday, na nguga atĩ Inoro rĩrotũra na ndĩrĩre happy birthday 23 years Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro igũrũ no igacina mũhu. Inoro Nashara na ndagĩka 29 na ndagĩka ici 29 ngũguthũka moja kwa moja. Irio cia rũcinĩ nĩ cia bata mũno kũrĩ family yaku. Mũndũ agakorwo arĩ na energy, meciria makinyanĩru, ona akahota gũkorwo akĩruta wĩra. Mugate wa Asili Bread ni urakuhe mweke ucio wa gukorwo kiroka haria urokaga no karuta wira utari na mathina o mothe. Kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora, chumvi na sukari kwa umbali, gramu 200, gramu 400, chumvi na sukari kwa umbali. Asili Bread, mugate wa white na mugate wa wholemeal, sliced na utari sliced muthikiriria, mugate soft, mugate fresh, mugate quality. Turari horo wegie mugate wa Asili wina fiber ya kuigana na nĩ kũhota gũkorwo kĩwona dukaini oro domwe na supermarketini. Kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora, ni mugate wa Asili Bread. Wenawe mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ tiga gũtindaga na kabanga na tũkamfuti atĩ nĩgetha hote gũkorwo kĩrĩma ũrĩmi wa kawaida kana ũrĩmi wa kawaida ndũngĩgũteithia. No ngĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wa kĩrĩu nĩ ũgũteithĩka, nĩguo twĩtaga kilimo biashara. Na kilimo biashara ũkũrĩma wona wahatarania na kambuni ĩrĩa thondekaga irio cia mahiũ ĩgwĩtwo Nice, na mathondekaga irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ĩyo ya Nice. Mena irio cia mĩthemba yothe: Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Ciathondekwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovetinĩ na duka cia kwendia irio cia kũu kwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Rĩkana na ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium wa ngima na wa mbe na wa ngano, na tũkoragwo na mũcere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice, na wenda gũtembea harĩa twĩtaga Nice Digital Supermarket, petrol stations, accommodation, conference na kũndũ ũngĩamba kũrũgama wambe wĩkĩrie gũkũ nĩ Nice Digital City. Gũthũka kwa mũthikĩrĩria na nĩngwenda gũkũhe namba yao nĩgetha ũmetie nginya kĩndũ gĩgwĩtwo molasses 0700 025 811. Nice Choice Animal Feeds. Ririkana rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. July no tugatĩra Toyota yaku na thogora mũbacĩrĩre. Amũkĩra discount ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana wagũra spare parts rũhonge-inĩ rwa Sifao Mobility. Hũra thimũ 0719 029 000. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
wona cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ nĩ kĩeha kĩnene thutha wa mũndũrũme kũraga mwana wake wa kahĩ na njĩra ya ũnyamũ itũũra-inĩ rĩa Kĩamworia mwena wa Gatũndũ. Igongona rĩa kũririkana andũ erĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau rĩratabanio ũmũthĩ na thiriti ya President William Ruto kĩrĩma-inĩ kuga maraikara na maenda thutha wa UDA kuonio rũkũngũ nĩ DCP mwena wa Olkalau. Macio na mangĩ maingĩ ona cihanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Aya, kamũira mũhĩa tũthomeire kana tũmenyete magathĩti ũmũthĩ nĩguo twerwo kwĩna memorial ya arũme erĩ arĩa merĩgĩte kũragwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Olkalau. Zakaria Gakinya, James Muigai Mwathi, kĩririkano kĩao gĩgũkorwo harĩa hegwĩtwo Arboretum kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũndũrũme ũngĩ nake nĩ ũragĩte mwana wake na njĩra ya kũmũthĩnja na kahiũ na agacoka kũgeria kwĩruta muoyo, kũrĩa aracokire gũkorwo akĩhonokio nĩ mũingĩ na rĩu akomete thibitarĩ-inĩ kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti o nĩ thutha wa gũkorwo nyina nĩ arakoretwo orĩte. Ciĩgiĩ ũteti, Matiang'i na Sifuna nĩ makoretwo macamanĩtie kũrĩa mwena wa Western na mwena wa Nyanza na gũkoragwo na kura itarĩrwo o kura milioni 5. Hihi Matiang'i nĩ agakorwo arĩ president nake Sifuna mũnini wake kana vice versa, nĩ ciũria igũkorwo ikĩũranio na njĩra nene mũno. Ũhoro wĩgiĩ mĩkora ĩrĩa yatharĩkĩire kanitha no ĩkoretwo ĩmenereirio. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit akĩũria thirikari ĩmenyerere kĩũndũ gĩkĩ gĩtigathiĩ nginya mwaka wa 2027. Na mũico Ojwang mũrutani nĩ kũragwo oragirwo nĩ maabitha a borithi, ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo kana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kũrĩa magoti-inĩ. Karibu sana Jama. Asante sana Jeff, ndiĩ na ũru ndĩ thayũ na nĩ ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ. Rĩu rĩ harĩ na county commissioner twĩrĩgĩte kũmũrĩka gũkũ wa kũrĩa Nyandarua Abdirasak Jaldesa, na tũkiuga ndarĩ kũndũ wa gũthiĩ. I told you na ndagũthiĩ. Yes, na ndegũthiaga atĩra agũkorwo kuo. Kode Sifuna ingĩakũria who told you? Atirĩ ũndũ ũngĩ. Number 2, minister wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Eden Duale nĩ aronekire akĩaria agĩũkĩrĩra andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ, na tũtirakĩigua gĩcumarĩno, tũraigua kĩgweta Kĩbakĩ, tũraigua kĩgweta Uhuru, tũraigua kĩgweta andũ acio. Na erwo nĩ mũndũ mũgĩ atĩ mwena wĩ wabici-inĩ ya thirikari tiga kwaria mĩario ĩyo, tondũ waziri ũcio rĩ rĩrĩa arĩ majority leader thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta rĩ oigire nĩoĩ nĩa maheaga Al-Shabaab mbeca, na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cioragĩtwo thukuru-inĩ wa University ya Garissa, akiuga nĩ ekũmaumbũra nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩ ngwĩciria nĩ anyaraire andũ mũno. Nĩyo ya gũprofile andũ rĩ gũtirĩ handũ andũ mataikaraga, gũtirĩ andũ Kenya ĩno nĩ itũ ithuothe, atige gũprofile andũ atĩ tondũ nĩ araria na gĩcumarĩ nĩ kĩrataũrwo. Nĩ tũĩ ona ithuĩ rĩ airĩtu aitũ mahikire mũno kũu na nĩ tũmateithĩtie mũno, ũguo nĩ matwĩraga. Na nĩyo ĩraririo nĩ Duale na hau agĩtaga Uhuru atĩ nĩ mũkabira, atĩ kĩama gĩake nĩkĩo kĩracindirwo mena mũkabira mũru na wega Gachagua. Nĩ mĩario mĩũru mũno, gũtakĩrĩ mũndũ wacagũrire gũciarwo. Tarũ ithuĩ rĩ ko twaciarirwo North Eastern tũngĩraria gĩcumarĩ na tũtingĩ na thĩna twĩ Kenya. Ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ Mũgĩkũyũ arumagwo na nĩwe mũguni njorua wa rũrĩrĩ wa andũ othe, airĩtu aitũ mahikĩte kwao, biacara citũ o hamwe, nyũmba na kũhũra biacara hamwe, maũndũ mothe na ithuĩ. Tiga nĩ ateti yani makoragwo na ndiũĩ nĩ ma emotions marĩkũ maingagĩra atongoria nĩ ũndũ wa gĩtĩ, na rĩu mũndũ ũcio tondũ e gĩtĩ-inĩ ndambia savu andũ kahora horeire
tondu ucio niguo wira uria heirwo ni muingi na mutongoria uria wake mwamurire. Eden Duale twakwira rucini rwa tene utigane na ithue pio completely urutire muingi serve Kenyans. Yes, na ukiorota ukiuga andu ni andurire watu orota uguo na kamweri orota tena 1 2 3 na gutire andu andurire ndukauge uguo botigire ndikagerwo no meguka marigwo Subaru ri yao torora ni meguki korona yakwa ndoida ndronire mwaigitwo hau nje ndari ino na ti yaku uracia na matugirire enewe mundu ahiukaga o rimwe gutire wathie meri moja kabisa twende kazi. Riu gatheti ya Taifa Leo rauga Sifuna Matiang'i wapangana. Mutongoria wa kiama kia Jubilee etagwo Dr. Fred Matiang'i na mutongoria wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna ni mambiriirie kunyitanira kiuteti gutigirira ati omwe wao ni akarirukia federa ya mung'ethaniro ari kurwirira giturwa gya utongoria mwaka wa 2027 na aya ni ateti aria makoretwo magitindatindikana tondu kure mwena wa Western na mwena wa Nyanza aikia akura makoragwo mari aikia akura milioni 5 na horo uyu ni ugakorwo kihuthia maundu megie uria ugakorwo akiamurwo kurirukia federa mwaka wa 2027 kungigatuika atongoria a kuria mung'ethaniro ni magaikara thi na macagure mundu umwe. Hari mbica ihuritwo haha, mbica njega muno macemanitie kundu gugwitwo Karen guku mucii munene wa Nairobi mathekete muno na ndeto icio igatamburukio wega karatathi-ini ga keri na kwina kaundu karathie na mbere tondu riri muthuri utanoima hau tutanathi page 2 utanahumburia he mwiritu etagwo Pauline Njoroge ni arathamire kiama kia Jubilee na araukirie moko kwa Jubilee na arari haria utongoria-ini wa Jubilee arathie kwa Linda Mwananchi gwa Sifuna Jubilee ri Jubilee twarĩtie horo wa manironirio rukungu ona UDA kionagio rukungu Jubilee ni ndironaga mbere kuria karau irari na 198 na kiti kiari kiao riu he kaundu hihi magugithugunda dio uria mekwenda no hena kiundu kinene na hena kiundu kinene gya kihanika Saturday kana Sunday Saturday na Sunday tondu Sifuna ni aracoka kwao Western very good hena mucemanio munene muno igetwo etagwo Western Declaration page 3 ri aretwo Daisy Sumba Daisy Sumba ni Miss Culture kuria county ya Nyeri ni muthikiriria wa nyimbo ni endete gucera mabururi-ini na toguo tu ni endete maundu megie uthaka na ni muthaka pio ni mundu mwega mawaki tukongerere undu mawakiri ri mawakiri ru ni wabitie guthoma ndamenya uria urenda kuga ndugathukie mawakiri ri ni maragomeire guthie kuria magoti-ini na thutha wa gukorwo marutite mikana marathire kuria milimani marakora kundu macira marathiaga maranegena na ira hari mundu uragwetire arauga gitoi kiria kinene muno kioragire muthuri ugwitwo tagwatia mwarimu uyu Ojwang Albert aragweta mundu ucio reke ngwire jaji aramakire cira-ini ucio aramakire muno by the way ona ni undu wa kiundu kiu ri jaji uria urathikiriria cira ucio ni araugire wi kuria Kibira ri uragithikiririo mitandao-ini ni araugire ni ararutithiria andu amwe maraingirite kwi andu araugire ni maraspy kana guthigana cira mundu akaingira na ki account arathikiriria na erwo ri ti party kana ndakuruhanite ona atia cira-ini ucio arauga marutwo. Aya, Kidosho ashangaza kukiri kuwa hawezi enda kurusedi kijijini kwao kwa sababu hajaokoka kikamilifu. Mwiritu umwe ukoretwo ehokeirwo mondo ya pasta mathiaga kuhunjia nake ona athiaga na akamutigira icagi-ini akamwira wethie hunjia ku door to door mambiririe Jerusalemu riu mwisho ri arauga ni meguthi gicagi kina tariu gigwitwo Thamanda mwiritu ciramonania kuu ndingithie kuu ni njuikaine wega na ni njui moeni ndie witikio wakwa ti murumu muno makiria uguo ndungindu makumuhunjia akimuria githi ti muhunjagia kuria kungi kagwathi atia gwatuagirio ri mwiritu ucio ri aiyaga thuri ene agathi akoya muthuri we ni akeigira muthuri agathia maundu mene ri nigukuheo kuria kurekekire kuria murwathia. Aya, Polo hapa kutopanda jigari ambalo mama mkwe alimpa mkewe. Murume mwe augite de kuigira ngari mutumia wake araheirwo ni nyina
tondu nyina aronire ni marathinika muno kamwira kana wamwiria magurite ngari yao ri arauga mahuthagire yake na kerauga nie ndingeingira ngari ya muthoniwa nie ngweterera nginya hindi ngagura ngari yakwa ona kabando arithie boda boda ngurite na thithino yakwa no ngari iguritwo ni mutumia uria unjiarire mutumia nie ndingimeikira ni orona hanini mutumia rake mwira riu ri wethiaga kimahiu thiaga na foda arathire na Futsubishi KMT kamata mguu moja tere kabisa. Gatheti ya Business Daily uhoro uria uhetwo uritu karatathi-ini ka mbere thikiriria wewe ndagia thimu andu aria me kuria CBD kana kuria kungi kuri na watho urehetwo ni kamiti ya ukinyaniria bururi-ini Communication Authority of Kenya irenda mundu wothe urendia thimu ari na outlet kana gatuka kanini kana duka nene iri supermarket kana handu hangi hothe agikorwo akiendia thimu kana mutambo wa laptop ni nginyagia thimu iria yothe irendio ikorwo iri na warranty itanyiheire mwaka umwe. Waga uguo marua ni magukorwo gitunyukithio ma kuhura biashara kana hurwo faini ya shiringi nuthu milioni. Kurerikana kuri na andu mendagia thimu na laptop na njira cia Google he barabara imwe gwetagwo muno kuria muci wa Nairobi tutikumigweta tutikamathukirie biashara no gwi kundu andu mathiaga makenderio indo cia maigirira. Kurerikana na kwi kundu ngigura thimu wirwo ati ina warranty ya kiumia kimwe igiri kana ona mweri no riu watho ni umite ni nginyagia korwo na warranty itanyihite mieri 12 na ningi ingikorwo ni thuku ukorwo ni handikitwo thiini wa warranty iyo ati no ucokie no urengerwo ingi ya thogoro tocio ona kana ngithoka ihinda ria warranty ritari rirathira ni ugukorwo githondekerwo gutari marihi. Rugano ruru ikaratathi-ini ka mbere na ga keri ni ikinya ria CA gukimurika aria makoretwo makihura biashara ino ya kwendia indo iria ihuthagira hinya wa thitima na amwe marerikana ni makoretwo makihura biashara itari njega. Indo nyingi iria ikoretwo ikiendio ciumaga kuria bururi-ini wa China, kuri na imwe ciumaga UAE, kuria twitaga Dubai hamwe na America na nginyagia kuria bururi-ini wa Ngeretha. Indo icio ni hamwe na ta thimu, tablets, laptop oro hamwe na tumitambo turia twaguoya miruri ya TV set top boxes na nginyagia remote cia TV hamwe na indo ingi iria irerikana ni cia Google. Icio ciothe wathie kugura riu kuria duka-ini uga ukorwo ukiandikirwo warranty itanyiheire mweri umwe kana mwaka umwe ni CA Communication Authority ruhonge rwa kinyaniria maheanite mwerekero ucio. Ndakihinya icio na ni ndaigathe karatathi ka mbere na ga keri ka gatheti ya Business Daily twaingira gatheti-ini ya The Daily Nation. Ati Ruto ni ati aratwirire na aramaanishaga atia. President William Ruto ni araneirie ati ni agukorwo agithorima maundu megie githomo kia university mutaratara uria wakorirwo kirehwo mwaka wa 2022 akiheria mutaratara uria wari ho hau kabere. Kurerikana thiini wa ndumiriri yake muthenya wa keri ni rehete gutukanirwo muno makiria na gukorio arutwo ri marithomaga matekuri hai kana maria mukagira ngombo na bursaries iri koragwo ikirugamirira githomo kiao. Uhoro uyu wi karatathi-ini ga gatandatu na karatathi ka mugwanja ati kuri na arutwo milioni 1,199 aria matabataraga uteithio o mwaka aria mahetwo ngombo gwikinya mwaka wa kana mwaka-ini wa 2005 nginya 2025 na 2026 mwaka wa kigina mari arutwo 823 691 mbeca iria mekirirwo haria ciari ciringi bilioni 56.7 iria twabataraga ni ciringi bilioni 114 na ciringi milioni 360. Mbeca iria tutari nacio ciari ciringi bilioni 7.65. Arutwo aria matanyite gukorwo makiheo bursaries ni arutwo 23,333. Hihi githomo kia university ni kia kurihwo kana mwisho ni giake. Dronire David Day andikite atiriri guthomere na githungu. The president did not say the government is funding. The president daugete ati arutwo ni thirikari githomo kia university. He said students will be fully funded. No. Na no watuthomera watwira atiriri arutwo milioni 1,199 nio maigirire university na nio marabatara kuheo mbeca ni thirikari o mwaka. Thiini wa mwaka uyu actually ni arutwo 1.9 marabatara gukorwo makiheo mbeca
na mbeca iria ciaumire rĩ nĩ ciringi birioni kana iria iheanĩtwo cigĩtwo keheri-inĩ harĩ budget nĩ birioni 56 no iria irabatarania nĩ birioni 114 hena deficit kana ithenya rĩa ciringi birioni 57 tathikĩrĩria gũthiĩ na mbere mũrutwo o wothe ũhĩtũkĩte kĩgeranio na ingĩrĩte college kana university nĩ arĩkoragwo akĩrũgamĩrĩrwo gĩthomo gĩake gĩothe na arĩkoragwo agĩcagũrĩra itua mũciari agacagũra itua rĩa kũrĩha kana kũrĩhĩrwo angĩkorwo mũciari ndekwenda kũrĩha rĩ rĩu twĩna model kana rĩu twĩna njĩra ya kũrĩhĩra mwana ũcio thukuru na rĩu njetereire mbunge ĩhĩtũkie act ĩno ya HELB na gwĩkinya mweri wa kenda rĩ nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ mũrutwo wothe kana mwana wothe rĩ nĩ akorwo akĩrũgamĩrĩrwo nĩgetha ahote gũkorwo agĩthoma atarĩ na marĩhi. Haya no nake ndei arauga ũndũ ngũrani noguo William arakorirwo akiuga tũthiĩ rĩrĩ page 2 na page 3 rĩ nĩ ibuku rĩau muthuri ũyũ nĩ muthuri mũrata wakwa mũno etagwo professor Kiama professor Kiama nĩ onire thĩna kũrĩa kwa Nairobi University nĩ arandĩkire ibuku rĩtagwo Dancing with the Devil ndarĩ ũndũ atonete kuma hĩndĩ ya Magoha bithi gũka ũguo mũico agĩcoka gũikio nja nĩ etagwo Mukoa Anangwe nĩo marĩ kũrĩa kwa kanjũ ya University ya Nairobi atĩ thengia ya gũkorwo andũ marũĩte kũrĩa Karau andũ erĩ magakua angĩ makagurara mĩkora ĩtũraga yũrũraga kũu ndĩrĩ yanyitwo oro na hanini yũrũraga kũu rwĩ karatathi-inĩ kau gake rĩ mũthĩ kwĩna memoria anake erĩa morakorirwo makĩũragwo DCI kũrĩa rĩ matirĩ marambĩrĩria ũtuĩria wa kũmenyekana kana wa kũmenya arĩa makoretwo na mĩcinga mũthenya ũcio na Professor Kindiki Munini wa president arĩ kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ mũthenya wa ira nĩ arakũmithirie ciĩko icio na njĩra nene. Karatathi ga gatano nĩ cia mawakiri magĩtongorio nĩ Charles Kanjama president wa kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ marakorirwo makĩgomera wĩra igũrũ rĩa acirithania arĩa marerĩkana marĩ na ciĩko cia ungumania na gũkĩrĩkana acirithania acio makoragwo makĩheo mbeca magacerithĩria macira makoya mĩndĩ na mĩndĩ mangĩgatuithanio mawakiri ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ maroigire matigũcoka gũthiĩ igoti-inĩ. Wakinya page 8 nĩ ũgũkora cia afitha wa borithi akĩmenyithania ũrĩa Ojwang atwarirwo kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Central na ũrĩa wakorirwo akĩũragwo. Nĩ ndaiguire mũthigari ũmwe akĩtarĩria maũndũ ndĩramaka mũno. Page 10 irauga atĩrĩrĩ Gachagua nĩ athomete ibuku rĩa Raila Odinga ũrĩa gwa kahinda ka mĩaka 30 akoretwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro na nĩ arakoragwo na ũrũgamĩrĩri kana nĩ arakoragwo na ũrũmĩrĩri mũnene mũno na uge wake nĩ ũrakoragwo wĩ final. Kũrĩa kwa Boma Yangu nyũmba cia raithi andũ nĩ mararutire birioni 2.5 na mũthuri ũgwĩtwo PS Charles Hingati Mũkenu na ikaraga ũguo kanjĩra nĩ agũka na akarega gũka. Andũ nĩ mararutĩte ciringi birioni 5 maka invest makaheo nyũmba cia thirikari no rĩu harakinya handũ kũragĩa na ndirĩ kana nyũmba irakorwo igĩcererwo kũrĩka andũ mararuta ciringi birioni 2.5 harĩ mbeca icio na PS ũgwĩtwo Hinga araugire atĩ icio rĩ nĩ kũiga maigĩte not deposit. Rĩu andũ marorio atĩrĩrĩ kwĩna ciũria ireyũria atĩrĩrĩ thirikari nĩ atĩ ĩraheana ũhoro wĩ wa ma kana ũtarĩ wa ma. Wakinya katuni-inĩ page 15 no ndakora thirikari ĩna bakũri nene mũno ya kuongerera arutani mbeca na arutani maruta mbeca ciao ciothe mongererwo rĩ mongererwo tukumi na bauni na hena nginya 5 bob mongererwo rĩ tamenya tuothe twathiĩ magoti-inĩ harĩa hena kĩbaba-inĩ kĩrĩa marekĩrĩrwo rĩ nĩ gĩtũrĩku mbeca icio ndĩronire kwĩ mũrutani ũrongererwo ciringi 800 rĩu ciothe cigagĩthiĩ tax bracket ĩyo ĩngĩ igakorwo igĩgĩthira cia CBE rĩ manegenete nĩndĩrakwĩrire ciana itirĩ iracagũra mathukuru nĩ ũranjĩraga na itirĩ iracagũra subject iria ihetwo ritũ cia CBE rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto ici ciĩtagwo foreign languages mathomo marĩa mathomagwo ma thiomi cia nanja nĩ thiomi ithatũ ciandĩkagwo kana thiomi ta inya iria ikoragwo igĩthomwo kũrĩa thĩinĩ wa CBE ciana ciathiĩ thĩinĩ wa grade 10 ici cia CBE nĩ tũretha mũthuri wĩtagwo Mũtahi wa Mĩrico nĩwe ũmenyaga maũndũ mau ma CBE aciari arĩa mena grade ciana cia grade ya kenda tani rĩ tũtirĩ tũramenya ciana igathiĩ kũ tondũ selection ndĩrĩ irekwo na term 2 nĩ yathira
na bare kana uingi wa andu nduhenanagia mung'ethaniro ugacaria mundu uria mwega muno wa gucemania na President William Ruto mirino iraririo ni uria wari mutongoria kana munini wa mutongoria Rigathi wa Gachagua akiuga no nginya mundu erutanirie na onanie kiria ararehe metha-ini nigetha maundu makorwo makirumbuyo na njira njega na atari horo wigie miaka na atari horo wigie experience maciru maundu mabata muno ngo ne kuga atiriri president ura tugukorwo nake ri egukorwo atia mundu mwithe muno kuria gwa borithi kuria kwa thirikari ri kuria gwa serikali William mwatakire mukuru. What do you mean? Kuria gwa thirikari ri kuria kwa serikali ni maramurire mwaria mweru Charles Owino amenye Charles Owino ri ni atetagira thirikari muno riu kurorio atiriri ciana citu cioragwo cia Gen Z ri mundu wa maski oragwo ri giko kia Albert Ojwang ri na kio ri gwakinya ni kahinda ga gutetera ri arigitetagira atia na andu aingi matire mamwitikia ni tondu uria akoretwo ateteire maabitha a borithi ona hindi ria mekaga ciiko njuru She page 1 eretwo troubled past Charles Owino mwari wa borithi wa thirikari riu no oroire ithenya ria Isaac Mwaura karatathi ga keri gatheti ya The Standard yandikite uhoro wigie uria mundu gwitwa Ojwang murutani na mwandiki wa ndeto nenda-ini oragirwo kuria ceceni-ini ya borithi ya Central na ni video irathie na mbere kuonanio cia CCTV uria akorirwo akirehwo na muico ni kurakionekanire atioragirwo thiini wa thero ciro uyu ugomeire uria wari OCS wa ceceni yo wetagwo Talam hamwe na ekwirwo agi ni ciro rathi na mbere igoti-ini ria kuria mwena wa Kibira karatathi ga gatatu Ole Sapit muthikabu munene wa kanitha wa Anglikani bururi-ini ni araririe muthenya wa ira ni marari na igongona ria gutherithia kanitha wa All Saints kuria ikundi cia mihuni na nyanake cia hithukiire igongona ria gucirira budget na nererire thirikari eng'ethere netorie biu ikundi cia mihuni na nyanake kwaga uguo ri bururi ni ugeka githurano gigakorwo kiri na thina munene muno niwe uraririe muthenya wa ira guku mucii munene wa Nairobi cia Rigathi aroigire andu aria marenda gitura gia president kuma mung'ethaniro-ini mundu onanie ena kura cigana ngirehe metha-ini atongoria a kuria gugwitwo Kuppet manegenete tondu maroria riu niki kiu thirikari ratuongereire na muti kinyia hau cia muthuri ugwitwo Wilson Sosion ni acokete kuria gwa Teacher Service Commission muthenya wa muthe kwina itua inene muno ria gikuo kia muiritu uria wetagwo Sharon Otieno cira-ini uria wa Obado ni akuruhanitio na mundu ugwitwo Governor Okoth Bado munyaru Okoth Bado na ugaga 2 term cira wena riri mucithani wetagwo Cecilia Githua ne gukorwo agitwithania muiritu uyu wetagwo Sharon ari murutwo wa university na governor gwitwo governor ucio wa tene wa Migori Okoth Bado hari na mundu retwo Caspar Ojwang Obiero na oge nio makuruhanagio na gikuo giki mutongoria wa thitango cia muingi Renson Gonga arenda igoti acio atatu makorwo magitwirwo mahitia ma kuraga muiretu ucio murutwo wa university ne toigathe gatheti iyo ya The Standard twathire umo Gambo wa murimi Mugambo wa murimi Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ngia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Nyeri murimi reke njuge ati thiini wa Kenya ni gukoretwo na mathina matiganite na muno makiria megie thoko ni gukiri arimi marimaga mundu akageria hana haria no kona ni kwarunda murimi uria twi nake eguku Kangoso nayo Kangoso mathira nawe ni aretikira akoretwo akiruta wira wa kubatisha Nitwa
Inooro ini wachira Mwangi na gwitu ni guku Mwanda akurima nĩ nĩmĩte ihinda iraihu kuma mĩaka ya 2007 no nĩ ũrĩmi wa kũbahatisha ũguo ũgakorwo na maita maingĩ nĩ kũhĩa ũgetha mbeca ciaku kũndũ kũngĩ ndanathiĩ Nairobi ngaruta wĩra ngoka na mbeca ũgakora ningĩ nacio ciothe ciahĩrwo ũrĩmi-inĩ. Wachira ararĩ na nyanya na aramirire na kĩgokora kĩndũ ta January-inĩ ũguo February hingo ĩyo ya riũa ngĩhanda nyanya itina ta 2,000 we hũthĩrĩte mbeca nyingĩ we ngĩhũthĩra hinya mũingĩ mũno na rĩmba na andũ rĩrĩa ndakinya gũtua rĩ ũgakoraga wathiĩ thoko nyanya ciũrĩte kũu ũgakora karori kararehe nyanya o haha kwa gate-inĩ harĩa nĩmĩte kanagĩrĩre 50-50 rari ndĩna ciakwa mũgũnda ndĩretha nginya mũndũ rĩu tiga wa kwenderia wa kũhengaga ciothe ngakora mbeca ciakwa ciothe iria ndokĩte nacio ndahĩra hau rĩu njokereire kahũa-inĩ atĩ nyanya yake nĩ aramĩrĩmĩte wega mũno no agĩthi kũmĩendia o haha hake mũromo-inĩ akaigua harahũrwo ngengere nĩ ngari na ngari ĩyo ĩrendia raithi gũkĩra ũrĩa we angĩendia ciake. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Thutha wa kuona ũguo rĩu Wachira arorete kahũa-inĩ ndarora andũ arĩa marĩmaga kahũa rĩ nĩ gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte njoke kahũa-inĩ nyone kana hiko nĩ karĩkorwo karĩ kega tondũ ta rĩu andũ arĩa matwara haha gĩcatha-inĩ ũkona aingĩ thutha wa kũrĩhwo ũkona mũndũ nĩeka kaũndũ ũngĩ nĩeka kaũndũ nĩ mararĩhĩtwo na mbei njega nĩ mararĩhĩtwo na 137 rĩu nĩ nyingĩrĩire kahũa na kahũa rĩu nĩko ndĩrenda kũrĩma. Kahũa gake nĩ gathaka mũno na karĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Ningĩ oroho mũndũ ũgwĩtwo Wachira nĩ arĩmĩte spinach na njĩra njega mũno. Ta rĩu ndĩna spinach haha spinach njega kwa kahinda rĩrĩ ĩna mbeca ndũngĩmenya rĩrĩa ningĩ ĩrĩcoka ningĩ ĩkaharũrũka ningĩ ũgakora ningĩ ona wagire nginya mũndũ nginya ũngĩtua nginya cia mbũkũ. Ũrĩmi maita maingĩ nĩ ta karata ndũkoragwo ũrĩ mathaka nĩ itha ũrĩe kana ũrĩo kaingĩ kũrĩo nĩkuo gũkorwo kũrĩ kũingĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrona ningĩ no gĩkũhe mbeca bata nĩ ũkorwo na kiro rĩ nĩ kahũa. Bwana Wachira tareke tũcoke kahũa-inĩ mwaka ũcio ũrarĩ ho ndĩrarĩ na kiro ciakwa 500 ndiagire ngiri ciakwa 60 rĩu mwaka ũyũ naguo ndĩrona ndiaga ngiri kiro ciakwa ngiri rĩu ona no ndigane na ũrĩmi ũyũ ũngĩ wa kũbahatisha nyone kana kahũa nĩko karĩ kĩhea mbeca. Ndarora ningĩ mĩkadamia ngakora nayo ĩrĩ ona mathĩna rĩu nĩkĩo nyingĩrĩte mwena-inĩ wa kahũa ngũkarĩma ngĩrĩ andũ arĩa marĩmĩte kuma mĩaka ya tene. Wachira tacokera haha mwaka ũcio ũrarĩ ho ndĩrarĩ na kiro ciakwa 500 ndiagire ngiri ciakwa 60 rĩu mwaka ũyũ naguo ndĩrona ndiaga ngiri kiro ciakwa ngiri rĩu ona no ndigane na ũrĩmi ũyũ ũngĩ wa kũbahatisha nyone kana kahũa nĩko karĩ kĩhea mbeca. Ndarora ningĩ mĩkadamia ngakora nayo ĩrĩ ona mathĩna rĩu nĩkĩo nyingĩrĩte mwena-inĩ wa kahũa ngũkarĩma ngĩrĩ andũ arĩa marĩmĩte kuma mĩaka ya tene. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩma thĩinĩ wa Kenya ũrĩma nĩ makua na mariũka no ũngĩtuĩka nĩ wahamina ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkaga kĩndũ ta January-inĩ ũguo February hingo ĩyo ya riũa ngĩhanda nyanya itina ta 2,000 we hũthĩrĩte mbeca nyingĩ we na ngĩhũthĩra hinya mũingĩ mũno na rĩmba na andũ rĩrĩa ndakinya gũtua rĩ ũgakoraga wathiĩ thoko nyanya ciũrĩte kũu ũgakora karori kararehe nyanya o haha kwa gate-inĩ harĩa nĩmĩte kanagĩrĩre 50-50 rari ndĩna ciakwa mũgũnda ndĩretha nginya mũndũ rĩu tiga wa kwenderia wa kũhengaga ciothe ngakora mbeca ciakwa ciothe iria ndokĩte nacio ndahĩra hau rĩu njokereire kahũa-inĩ gĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kangoco ĩ Mathĩra njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcũe. Mũgambo wa Mũrĩmi tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga arati bitiruti ndota icio. Kahinda gaka nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na karibu sana. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũmemerekia mũkinyanĩru
tukagucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ no tunyitĩrĩire wewe muthikĩrĩria witũ rĩu arĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Roshine. Kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mwana wake wa kahĩĩ na njĩra ya kũmũrenga mũtwe itũũra-inĩ rĩa Kĩamũria kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Igongona rĩa kĩririkano kĩa andũ erĩ arĩa moragirwo nĩ andũ mekũagĩrwo gũkorwo arĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kũrĩa Karaũ rĩratabanio ũmũthĩ kĩwanja-inĩ kĩa Arboretum, na thiriti ya Ruto kuma kĩrĩma-inĩ maroiga maraikara na maĩnda thutha wa UDA kuonio rũkũngũ nĩ DCP kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua. Ona tũtingĩhota kũrĩkia kuga ũhoro wa mageca ma thirikari ĩno nĩ citũ tire tũramenya ndĩraruta wĩra. Kwa mũthenya wa hwaĩ mwanake ũgwĩtwo Gacuhi nĩ aranyitirĩkana gake na arũraga. Twamuhe ultimatum ya thikũ ithatũ okorwo mũtigũkorwo mũtũnengerete guns icio ciagũrire anake aitũ tũroka tũmarehe in your own compound nginya hĩndĩ ĩrĩa mũkaruta guns icio. Justice for James, justice for Zak. Njuge ti gĩko kĩa mbere kĩu tuona mũndũrũme ũcio aikiritwo ngonia tutinakĩmũmenya no wako no nĩkũratuĩka no akorwo arĩ wa gĩtũgũ kana mũrĩmo ũyũ wa rwathia, na twakiona ũrĩa kĩkĩtwo nginya kĩga nĩ gĩtinie agakĩohwo nginya moko. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Ngero cia andũ kũragwo na mĩĩrĩ yao ĩgacoka gũikio rũĩ-inĩ rwa Mathioya kũrĩa mwena wa Rwathia gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema Mũrang'a rĩu nĩ ihahũrĩte mũingĩ. Njũragano ya ica ikuhĩ na ya kũguoyohia mũno ĩratũngirio mũndũrũme ũmwe na ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo wĩikĩtio ikũnia-inĩ na ũgateo maĩ-inĩ. Arĩa mareyoneire mwĩrĩ ũcio merĩte Inoro Rũcinĩ atĩ ũhoro wa kũmakania makĩria nĩ kuona mũtigairĩ ararĩ mũrenge ciĩga ciake cia ũndũrũme. Gĩkuũ gĩake rĩu kĩrakinyia 5, namba ya andũ arĩa moragĩtwo na njĩra teo na mĩĩrĩ ĩgateo rũĩ-inĩ rũu rwa Mathioya. Victor Kinuthia agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Rũĩ-inĩ rwa Mathioya ndaraca-inĩ ya kuma Rwathia kũringa itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kanyanya-inĩ hatuĩkĩte gĩtumĩro kĩa andũ kũragwo na gũikio ho ta ũrĩa aikari maratarĩria. Haha harĩ mũndũ mũragire rũĩ kĩndũ 2 months ago haha kĩanda some 50 meters ningĩ nĩ hararĩ na ũngĩ na haha rũgongo nĩ hararĩ na ũngĩ, ũguo rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũtũrigithĩtie mũno. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũndũrũme wonekete ũragĩtwo na agaikio ikonia thutha wa maabitha DCI kũmũruta onekete arambĩte gũthaywo wega moko na magũrũ na wakĩeha nĩ atĩ ona ciĩga ciake cia thiri irarĩ nenge. Mũndũ ũcio nĩ magũrũ na moko nĩ wakinya ciĩga. Njuge ti gĩko kĩa mbere kĩu tuona mũndũrũme ũcio aikĩrĩtwo ngonia, ona tũtinakĩmũmenya no wako no nĩkũratuĩka no akorwo arĩ wa gĩtũgũ kana mũrĩmo ũyũ wa Rwathia, na twakĩona ũrĩa kĩkĩtwo nginya kĩga nĩ gĩtinie no agakĩohwo nginya moko. Nĩ ciĩko ikumithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ ũkiuga ũraikara na guoya gũkũ makĩũria itawa rĩa Mulika Mwizi kũgathĩkwo haha. Haha rũĩ nĩ haikĩtio andũ tangĩ 5, kĩoguo twĩna kĩeha mũno na no tũrie thirikari ĩtĩkĩre gũtũhe security njega, onokorwo no gĩtawa tũgwĩkĩrĩrwo haha twĩkĩrĩrwo nĩguo handũ haha hakorwo na security njega, tondũ rĩu ona mũndũ wothe nĩ araigua kĩeha gũthiaga gũkũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩkaya mũno nĩ tũnyihĩrio nyamũ ici cia ibango tondũ ona ti njohi, nĩgetha anake aitũ macoke wĩra-inĩ tũtigane twehererio ndũrĩrĩ ici tondũ tuna wacuku. Oroho nĩ morĩtie maabitha borithi kũgucagucia thogithi na kwambĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya arĩa mangĩkorwo magĩtabania ngero ici. Nĩ herĩgĩte kũrutwo o ũngĩ mũirĩtu na haha rũgongo ndacengi na haha ya kũringa kuma Kanya-inĩ gũthikia Mbogo, koguo nĩ kĩndũ kĩna kĩeha mũno na no tũrie handũ haha tũngĩkĩrĩrwo na okorwo nĩ gĩtawa, tondũ nĩ harĩ ona guoya mũno mũndũ akĩringa mũrĩmo ũyũ kũrĩ gũtuku agĩũka mũrĩmo ũyũ kana akiuma mwena wa gĩthi mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
Tore uhoro-ini ungi wa keha ni ati gukirite ihoru itura-ini ria Kairi-ini kuria Kiamuria gicigo-ini gia Gatundu ya muhuro Kiambu thutha wa mundurume kuraga mwana wake Kinyamu. Gabrieli Gacuhi wa ukuru wa miaka 33 arekuirwo kuraga kahi kau ka ukuru wa miaka 3 na njira gukarenga mutu akihuthira kahiu. Aikari maugite thutha wa njuragano yo Gacuhi ni aracokire aragerie kwiruta muoyo no indi arahonokio na riu ararigitwo thibitari-ini rungu rwa urangiri wa maabitha borithi. Njuragano yo ni kumithitio na njira nene ni muingi wa mwena ucio toria turamenyithio ni mwandiki witu niwe Weru wa Mwangi. Akangeana ruhiu ru nake arecoka kuhana tari gwithecwo no ndarethecete piu nigetha oneke nake ni etheca nyumba ikihingurwo riu niguo thirikari iragiukire iragikoya na marakuwa ithe ni kimoko kiria gitungite aikari ya itura ria Kairi-ini Kiamuria Gatundu ya muhuro thutha wa mundurume umwe kung'ea mwana wake wa kahi wa miaka 3 Taburi. Kwa muthenya wa hwaĩ mwanake ugwitwo Gacuhi ni aranyitire kana gake na aruraga no kana gaka kagiritwo gwa cucu wao kwa muthenya wa Sadi na niguka we watumanite kana kau kagirwo nguka ba mwana no batumanite kana kau kagirwo na riria tumanite kana kau kagirwo ngoke kamugeithie tondu morite na nyina ri moka ira na nguka wa mwana na arahariria kana kau na arakamathira nginya miriko nigetha gacoke kwa nyina kuria nyina ciaritwo na hindira araharirio ithe ararega arakarutire nduthi iguru karacoka na karatumanwo chips ni nguka wao kuingiria nyumba nugu arakangeire ngiko kangetwo ni giko kiria kinenitie aikari ya itura riri makiuga matire mona unyamu wa gikiro giki riu njugia andu aya nini okohe kindu marahuthira gitagirire memenyerere muno na goginya ningi ni haro cia kimuci ona ithe tugerete hau ni maikarage thi na aciari yao makamoria haha ri mutumia ni ahitirie ingika ati na nigetha ona akirakarari ona nyona hataguo ko ni ta muthuri wakwa tori gitukiria nyumba nake rigi twahitani mega na hau bara agakinya na hau akunda gathuba gacoka agikira horo mukonde cifu wa location ya Kiamuria Veronica Amite augete ati mundurume uyu ni marakoretwo matiganite na mutumia wake akiuria aria mari ihiko-ini kuhimbiria kwiyaria magumirwo ni moritu ma meciria mbeu njithe ingimera mundu atigwo ni mutumia wake kana mutumia atigwo ni muthuri maica ni mathiaga na mbere na handu ha kugera ngero kana kwigera ngero na andu ni mekwendwo mundu amenya ena thina akeyaragia riu turora ni kindu mathina maingi ni moka mathirite andu a gukira na thina ngoro ucokage kugera ngero teragerirwo hwai mwikuirwo uri urageririe kwiruta muoyo na njira ya gwithesha na kahiu ngingo riu aratangikirwo thibitari-ini ya Gatundu ari hatikaini rungu rwa ugitiri wa borithi hamaritwa makwa njitagwo Maige wa Muhia maundu maya maratuma andu mahitanio no ngo ni manjohi ri andu ni matigane na njohi tondu gitumi kiria kinene muno kiraruta wira ucio ni njohi ninge he kindu kingi kiretwo bangi matura maya ni ndirona ta andu matuikite anyui a bangi aiki na karata gaka gothagwo maundu macio mothe ni maracungiriria maundu matari mega tondu wathie karata kau ario bia ugucoka uinuke na ringi we muthuri ugucoka uinuke nduri bia riu mathina ni megukiingira mucii shesheni hakuhi na Inooro FM kuma Kiamuria Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tugetigana na uhoro ucio wa kieha tuthie kuria Nyandarua kuria igongona ria kiririkano kia andu eri aria moragirwo hindi ya githurano kinini gicigo-ini bunge gia Karau riratabanio umuthi kiwanja-ini kia Arboretum eri acio ni James Muigai wa Mwathi na Zakaria Gakinya na moragirwo ni andu merikanaga mari thigari cihananitie na ikundi cia kinai kana mihoni. Muingi hamwe na atongoria na ateteri ihoto cia muingi riu marahinyiriria ihoto cia Muigai na Gakinya ikinyanirio thutha wa gutunyukithio mioyo Kinyamu kiumia githiru. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni umwe wa atongoria aria merigiriirwo igongona-ini riu toria turamenyithio ni Simon Igure. Tauni-ini ya Olkalau ni kuwa andu ethi o hamwe na ateteri ya ihoto ciao maundu magomanite na gukumithia ngero iria iracungiriria ikuo cia James Muigai Mwathi o hamwe na Zakaria Gakinya aria kuratuika makuire thutha wa gutharikirwo ni maabitha a borithi na nyanake ciehithanitio thio hindi ya githurano kinini mwena wa Olkalau. Twina mathuguta maingi muno ngoro tondu anake aya eri arata itu ndaika ino makomete mochari na makuire ni tondu wa kuhurwo na kuragwo ni borithi. Mundu okite guthurana ainuke agacemania na mikora ikamuhura ndundio ta nyamu ginya ciana icio igakua ni marehirie uru muno ni gutwitira thakame bururi-ini witu na thakame yo acio marekirie uguo no ikamuria. This is a clarion call to you serikali, the government, because you are the government at the moment. Hawa tunataka justice ya hawa vijana. There is nothing to negotiate with. Hatunego na nyinyi, tunataka justice to their own family. Moretie thirikari kuhitukira honge cia uthuthuria kumurika ikuo cia aya eri na gukinyukiria ikinya ageri ngero iyo. Tukumahe nduku ithatu matwire ni amaroragire anake aya nduku
thikå ithatå ciathira tũkuoya mĩĩrĩ ya anake aya tũtware mĩciĩ kwao na mĩĩrĩ ĩyo ĩgũikara kũu nginya magatwĩra nũ ũroragire anake aya na mũtikũhurũka na ciana cianyu na bamĩrĩ cianyu itikũhurũka thakame ĩyo tũtamenyete nũ ũramĩita na tũrenda justice kũrĩ anake aitũ okorwo ti ũguo twamũhe ultimatum ya thikũ ithatũ okorwo mũtigũkorwo mũtũnengerete guns icio ciahũrire anake aitũ tũroka tũmarehe in your own compound nginya hĩndĩ ĩrĩa mũkaruta guns icio tũrenda justice for our youth justice for James justice for Zach ona ateti kĩama-inĩ kĩa DCP matongoretio nĩ mũteti Grace Wamoyo kuma Njororoko nĩ makomithitie ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra ikundi cia nyanake nĩguo kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti na ithuĩ ta andũ a Njororoko nĩ tũreganĩte na waganu ũrĩa wothe ũkoretwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa Karaũ na nĩ tũĩ kinya atongoria amwe a kuma Njororoko nĩ makoretwo makĩfund andũ amwe arĩa marathiĩ kũgeria gũthigitha kũrĩa Karaũ ithuĩ twĩ ta andũ a Njororoko nĩ twendete thayũ na tũtiendaga haro na ithuĩ tugaga tiga skiza ground na one term haro ya guoko aca ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na ateti mwaho-inĩ wa thirikari arĩa amwe nĩ athiritie hakuhĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ mambĩrĩirie kuonania merirwa mao kumana na ũrĩa ũteti wa bũrũri ũrathiĩ na mbere wĩgariũrĩte mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩtigarĩtie mwaka na gĩcunjĩ arĩa marerire mũno nĩ akuma kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ makiuga ũteti wa kwĩhũra gĩthũri nĩguo makinyĩtie hau na gũcũngĩrĩra mũingĩ kuonania matirĩ na mwĩhoko nao rĩngĩ ũmwe wao nĩ mũmbunge mũtumia kũrĩa mwena wa Mũrang'a Betty Maina ũrĩa ugĩte no egũthiĩ na mbere kũhunjia ngumo ya thirikari o agĩtigagĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ona gũtuĩka ndanĩrĩire kana nĩ agatetera gĩturwa gĩake Sam Njuguna nĩ aratũmenyithia ciĩgiĩ merirwa mateti kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa kũrĩa Karaũ kwa ihinda rĩu ateti gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo mambĩkĩte ũteti wa mwĩyambo mwĩgatho oro ũndũ ũmwe na kwĩhũra gĩthũri mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtumĩria marakara mao mũkire ki na mũtikarire waigua andũ waigua nĩ ũkũhiũkĩrwo ũkaina rwĩmbo wacoka ũgeka atĩa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua kiumia gĩthiru harĩ nĩkĩo kĩrarĩ gĩa gũthima harĩa rũrikĩire mwaho wa thirikari ona thengia ya kũigithia mamirioni ma mbeca maraunanĩirwo maita 7 nĩ aikia a kura. Through all Kalau, the people of Kenya have given you their reply. Here, but no further. William Ruto, today marks the beginning of your retreat, and it is a journey with only one destination, one term. Relax. Hii siasa, sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Tutakutana kwa kiwanja. Na nĩ kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, atongoria mĩahũ ĩtiganĩte nĩ mambĩtie gũtaũkwo nĩ marakara marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkirĩire. Rĩu makiuga nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũingĩ. Charles Kamuren nĩ mũmbunge wa Baringo ya mũhuro. Moses Kajwang' arĩ nĩ seneta wa Homa Bay. Ukiona raia wananyamaza usidhanie kwamba hao ni wajinga. Wanajua utaratibu. Na raia leo wamejipanga kuliko viongozi. Raia wamejipanga. Na usitarajie kwamba ati utakuja kubatilisha raia. Pesa ibadilishi leo raia. Hii maneno ya kujipiga kifua tuachane nayo. Uchaguzi utashindwa kwa kura au utashindwa kwa lazima. We would not have lost all Kalau because one of the things that have been told is that we are taking the public for granted. We are very arrogant as leaders. We don't listen to people. Nĩ ũndũ ona ũcũngĩrĩirie amwe a atongoria kwambĩrĩria kũhoya ũrekeri nĩ harĩa mogomire. Salome Biako nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera. Isaac Mwaura arĩ nĩwe ũrarĩ mwaria wa thirikari. Mũtuohere mũtwĩre nĩkĩ mũngĩenda twĩke wega. Nĩtũcokie Barangirio twaranĩrie harĩa twaterire rwĩ mũkaru twĩrĩndĩ kũhera. Gũthiĩ na mbere ateti makĩambĩrĩria kũiguithania na mũingĩ marĩ na mwĩhoko nĩ mekũhorererwo nĩ makũmbĩ. Betty Maina nĩ mũmbunge wa kaunti ya Mũrang'a. Ũgĩkinya kũrĩa mũnjĩke ũrĩa andũ a Karaũ gĩkinya andũ. Akararenda nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Akenya matũra-inĩ nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya minista wa kĩgĩna John Mbadi thutha wake kuga thirikari ĩno ĩrĩ kuoya gatano ya Kenya Kwanza nĩ theru ta ira
na ndegomeirwo nĩ ciĩko ona irĩkũ cia ungumania. Araririe muthenya wa ira kiuga korwo kũrĩ na ungumania thirikari-inĩ, nyũmba cia mohoro itingĩrakoma nĩ kũmũrĩka ũrĩa ungumania na ũici wa mbeca ũkoretwo ũgĩthegea. No Akenya arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe matũũra-inĩ moigĩte ungumania ũrĩa wĩyumĩrĩtie thirikari-inĩ no ona matingĩhota kũtara. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. And now we are in the 4th year of this administration. I don't think there is any administration that I can think of, from Kibaki's administration to Uhuru's administration and even Moi's administration, which has survived 2 years without a scandal. This government, this administration has survived it. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ theru ta baba. Timĩario yakwa ĩndĩ nĩ mĩario ya minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi ũrĩa augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna ĩrĩa thirikari ĩno ikoretwo wathani-inĩ rĩanekora ikuruhanĩtio na maũndũ ma ungumania warĩ kumana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩire ya kũhũrana na ndamathia ĩyo. And it is because we came up with a policy of zero fault audit. No thutha wa mĩario ĩyo Akenya matũũra-inĩ marĩ na mũrũgamo ngũrani na Minister Mbadi. Minister wa Health wĩtagwo Duale nĩ araugire ũhoro wa 11 billion theft. That is 1. 2 nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill 2024 ĩrĩa yoragire ciana nyingĩ mũno. 3 nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo e-citizen ĩrĩa by itself nĩ scandal. 4 housing levy ĩrĩa nginya igoti rĩaregire. 5 nĩ atwarire ciana citũ Haiti igoti rĩregete. 6 and the most current kwĩna quarantine ĩkũrĩa Laikipia ya Ebola. Barabara ĩrĩa Magarironi ĩgoka nginya na gũkũ Pausameti rĩrĩa yakanjirwo ũgakora he mbia cirathi cikarĩhwo extra, na icio no tuge atĩ nĩ maũndũ marĩa magĩhekĩte thirikari ndoro. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wĩgiĩ maguta. He maguta marĩa makũrĩo manyitĩkanĩte magatuĩka mena thumu, na maguta mau nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twerwo kũrĩa mathire. Ona tũtingĩhota kũrĩkia kuga ũhoro wa mageca ma thirikari ĩno nĩ tũtirĩ tũramenya ndĩraruta wĩra, tũtirĩ tũramenya kũrĩa tũrĩ. Ona wa register ndĩwathiĩ kwenda ũteithio ndũrona ũteithio. Makomithĩtie Mbadi makiuga nĩ ũhinga arĩ naguo na no njĩra retha ya gũtetera thirikari rĩrĩ kuruhanĩtio na mawaganu matiganĩte hamwe na mwarĩ kwĩhĩrĩria kwa ungumania na wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma amĩtherie nĩ tondũ e thirikari-inĩ ĩyo, na nĩkĩo ũrona akĩmĩtheria nĩ tondũ nĩho arona gĩake gĩa kũrĩa, na nĩkĩo arauga atĩ nĩ njega. Even as we speak, mũndũ wĩtagwo Ojwang ararutirwo kwanyu nĩ abduction and all that, na ndũngĩtuĩka ũrĩ part of it ũcoke tweterere atĩ nĩwo gũsanitize thirikari ĩno. Tũtingĩgũtegemea orona hanini. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Riboti yo kuma kũrĩa mwena wa Moro nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ megũkinyĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ iharo-inĩ na wainĩ-inĩ wa kamũkwa njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tugure iharo-inĩ tũrĩ thaki marathie na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 wainaina wa kamũkwa. Timu ya bũrũri ya airĩtu Harambee Starlets gũkorwo ĩkĩmbũka mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia mũciĩ-inĩ wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco thutha wa kũrekereria meharĩrĩria mao bũrũri-inĩ wa Faraja makĩrongoreria mbĩtĩka cia mabũrũri ma Afrika mwena wa airĩtu nĩcio WAFCON na iria itanyĩtwo kwanjia tarĩki 23 mweri wa mũgwanja bũrũri-inĩ wa Morocco. Hĩndĩ ya meharĩrĩria mũgwimi wa bao Marion Serenge augĩte atĩ timu ĩyo nĩ ĩharĩirie kũigana na athaki kwĩĩtĩkia atĩ marĩ na ũhoti wa gũkinya ikĩro cia igũrũ thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Inaweza sema train huko France tumetrain poa, training
facilities pia ziko poa na tunazidi tu kujipush tukijua tuta achieve goals zetu. Sisi kama team tunajipanga kufika semifinals. When tumeprepare, we believe that we are going to reach the semifinals. Uge wa kwenyetetwa Barune Falisa Adhiambo anareugete ati nyararici cia bururi ikoretwo na muoroto umwe kuma riria maigirire kambini ya Kasarani na uria ni kwitikia na kurirokia federa ya Kenya mabũrũri-inĩ ma Afrika agitogeria kunyitwo baru kuria mamukirite na kuga ni kumatindikiririe kumatha maumirira mega. It's a good experience kwa sisi vile tunaenda AFCON na tupea kitu yenye tunaweza faidia. Kutoka tuanze kampo huko Kasarani imekuwa goal moja for the technical bench and the players. Of course kufika semifinals will be the best for us. Tuende hata sisi World Cup na we are hoping juu kila kitu tumepea, so ni sisi to deliver. Nyararici na iria atongoria ni kocha Beldino Demba igathaka bitika yao ya mbere gikundine kia A na bũrũri-inĩ wa Morocco na thutha ũcio kũng'ethanĩra na Senegal. Tukitigana na icio ni ati ona thengia wa kwigwatira ngoga cia thahabu na fedha macindano-inĩ ma mwaka mũthiru ma ateng'eri matakĩrĩtie mĩaka 20 Anastasia Cheptoo na Mercy Chepng'eno marongoreirie gwĩka wega harĩ kĩrĩka rĩa 21 rĩa mahinya ma thĩ kũrĩa ateng'eri matakĩrĩtie mĩaka 20 mũciĩ-inĩ wa Oregon bũrũri-inĩ wa Amerika kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 9 mweri tũkĩte. Cheptoo mũteng'eri wa mĩaka 18 kuma kambĩ ya kwĩnora ya Lemotit Lodiani kaunti-inĩ ya Kericho arĩ na mwĩhoko wa kuinuka na thahabu harĩ mahinya ma mita 3,000 ma kũrũga migeko na mai. Mimi nilikuwa naanzia Nigeria, nikaenda huko Nigeria nikaleta kwa naona naendelea vizuri, nang'ang'ana kwa mazoezi. Nikienda huko naenda kuleta medal na niweke pesta. Matarajio yangu nataka niende huko nikimbie poa, nilete medal na niweke pipi kwa sai. Matanya rita macio kuma kuri Mercy Chepng'eno uri ni umwe wa ateng'eri 23 kuma bũrũri wa Kenya na arĩa magokorwo makinyitĩte mĩthini wa mashindano macio. Nikaenda kwa kambi, kocha akaenda kunitrain, so sai niko well. So as we are preparing to go to Eugene, I promise that taenda kuleta whether gold, silver or bronze. Tangu niingia kwa camp nimeona improvement kidogo. So last year niliweza kukimbia vizuri, hata this year nikakimbia tena vizuri. Na muthianete mabũrũri ma Mali, Niger na Burkina Faso na maria mari rungu wa thirikari ritokoragia na mbiraro ni maikite ihoya aria gukaharĩrĩria mbĩtĩka cia mwaka wa 2032 cia mabũrũri ma Africa nicio Africa Cup of Nations. Kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ wa Mali kiugĩte atĩ maabitha akini magire na mũcemanio na president wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Cup Patrice Motsepe mũthĩ wa Jumamothi mũciĩ-inĩ wa New York na kũrĩa maraigire matanya ma ũtheri-inĩ magũganyita ũgeni mbĩtĩka icio. Mbĩtĩka cia AFCON mwaka ũkĩte cigakorwo ikiharĩrĩrio nĩ mabũrũri ma Kenya, Tanzania na Uganda kuma tarĩki 19 mweri wa 6 nginya tarĩki 17 mweri wa 7 mwaka wa 2027. Oguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. O muthenya nĩ tũtuaga matua megiĩ mainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbĩ mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na cukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Mũrimũ wa fistula nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na kĩoro kũrĩ atumia na airĩtu, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo na ũkahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanĩire na Flying Doctor Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation nĩ maramenyithia mũtumia o wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ atĩ rĩu no ũrigitwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndũgatigwo na thutha, cerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub-county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũtuĩke wa kũrigitwo na ũhone. Rĩu nĩtũcokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 722 600.
Toyota yaku irabatara utungata ukinyanirie ikiro. Cerera Sifao Mobility mweri wa July uthurimirwo ngari yaku tekurihio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hura thimu 0719029000 wigithie mweke waku. Ugima wa mwiri ukireherwo ni Equity Afya iria ni thibitari iraheana motungata ma ugima wa mwiri kuri mundu wothe wa family yaku. Muthikiriria breastfeeding kana kugithia ciana na tuthiete gutiriha na muthenya umuthi tukurora uhoro wigi winning kana uhoro wigi gukorwo mwana ni aronga no riu ni ekwambiriria kuheo indo ingi. Equity Afya aria maturugamirire ni makoragwo makurorete we na njira nene hamwe we na family yaku na ni makuhega kindu tutaga personalized kana customized services. Uguo ni kugatira mundu wothe thiini wa family yaku ni ararorwo na njira igwete na ni marakuhe motungata maria magugukinyira we o mundu kiumbe kuringana na hatika iria wina yo ugima mwega wa mwiri. So tukiogithia nirio kwenda twambiririe kuhe ciana kindu kingi. Mwana kinyia mieri 6 ri ndio ni twiraga mutumia riu mwana no ambie kuria tuindo tunini no tuhuthu na roho ikorwo ikindu balanced diet. Yes. Na hindi no riu nikio kwenda twambiririe kumuhe sana ni hari kacuru gakoragwo gathondeketwo kari ka winning. Wira wako ni winning peke yake to ni gakoragwo gekiritwo to indo tuingi twaguteithiriria mwana ucio guthie na mbere na gukura na njira iria yagiriire. Uguo ni ambagiririo na gacuru kau aningi ndukaruge ucuru tari wa mundu mugima na ndukaruge ucuru mumata. Uguo ti mutweku na ti mumata no ni kindu atuwahe mwana ucio ni aigua niki ni kindu araria and then kiambiriria dufatie kuhe mwana indo nyingi ati taru tuge umuthi rucini anyuire ucuru thaa 7 wa muthondekera kina wa muthenya ucio ngikina ni ku interfere na nda yake. Umenye no ni nda wathi gwikira kindu kigeni gitari kaingira na pesi iria ukwambiriria nayo kumuhe irio no itume ndakana korona thina wothe kana akorwo akikorwo na thina muingi muno wa nda. Uguo njiraga mutumia atire agikorwo muthe woiga mwana akwa kumuthondekera ringi ga spinach karigo na kawaru then the bread no njekire kindu ta butter au kanyamo kanini leke ndukeire hwaini ni ukumuthondekera kindu kingi reke muthenya ucio tumu maintainire irio icio nigetha gugiguka gutuka wiuria atiriri mwana uyu wakwa ari kumahinda nyambirie kumuhe irio ici ri akoretwo ahana atia ne athire kioro nako ni athire rigi kuhanaga atia kiuma gitweku muno ni uma na thina wa nda. Yes. Nigetha rucio kiroka kuruga ri ukamenya na muthenya ura ndirarugire kanyamu gaka ri mwana ucio ndanatinda ahutite ndanatinda ahutite kana ni aratindire uru ni aromeirwo ni kioro maundu ta mau. Uguo reke ndugeire we ni njui we mundu mugima no ni ukuboeka ndire marigo raji urenda ndie marigo sap na mwana no guo urugo he mwana ri ni turekaga boeke muthenya mugima kiambiriria that is hida turamu introduce irio nigetha tumenye niki kiega nake na niki gitari kiega nake. Koguo tugithie gatuone kiria kikumuthukira tukeheria. Aya merugire irio cia mwana uyu tiga ruga ciro no uga kahie wega irio ukoraga tarua gikuyu irigo waru spinach wambaitane twatiga ciana kana ithue no koro ndikio no koro ringi ni gucenjetie de group ira yari agutwanukirwo marigoi no riu maundu ni macenjetie muno na okoro he kindu kifata gutoria njirega kuga muthenya ucio ngi ni utheru hindi ria urahaririria irio cia mwana uyu na atumia ara turaruta wira leke ringi ni ugiuka muno yes no nyende withambirie indo ciaku cia mwana reke tutige kuhe tuire tututu wira uyu muingi tondu rikana kana gaka hindi ria karora we ni gutengera nako. Uguo njiraga mutumia gura tuindo tuingi umwire no tige wahariria irio nigetha muiritu wira wake ni go scoop irio iria akawo akahe mwana wogo ko gathambia indo no ga disinfect ndi ka disinfect na ikoyo yani go cithambia cigathera nigetha gutikagi
giake na germs cikugera indo-ini ici na kana irio-ini cithie he mwana tondirikana ni turauga immunity ya mwana bado ndirakinyanira na kaundu kanini uguo kagatuma mwana ucio agie na thina uguo utheru ni kindu kie fata muno kuruga irio icio ihie ni kindu kie fata muno ugicihariria reke uciharirie na njira ya utheru na kindu ta spinach no ni twendete muno gwikira spinach he irio icio kana those leafy greens ta bocirore wega cithambie wega ugicoka guciruga ngatho cia mwanya na nie njitagwo Abui wa Muturi na Smeri nawe tugigukora ku nie njitagwo Mero wa Irimo na ungigora thibitari wa Santamo Specialized Surgical Hospital mwena wa Keno ugithie Murang'a. Good. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ririkana maundu ta macio twaririria megemaini uhoro igi kuogithia ciana no korwo ugitarwo makiria waingira thiini wa branch ro yothe gukuhiriire ya Equity Afya Medical Center ugiciotheriria hakuhi nawe haria hakurigiceirie ndugega branch gukuhiriire na ni ukuhota kuingira kuo guku ni ugukora pediatricians aria ni marigitari marumbuyagia ciana na kana kurigita ciana ni ugukora motungata makuheo dawa kana pharmacy ni ugukora motungata makurorwo maitho kana optical ona ningi ni ugukora dental services kana kurorwo magego ni ugukora services cia kurorwo ngothi laboratory uguo ni kuga ati ni kuhota guthimo mirimo ro yothe igimaine na thakame kana maundu mothe marakugia nigetha mothe mirimo makiria moguo kwina general physicians ona kana specialist ro othe ugienda nigetha makorwo magikurora urologist akurora mathugumo ona nginyagia gynecologist akurora atumia ona nginyagia ugifatara specialist ugioro wothe ugifatara nigetha akurore iguma mega waku wa mwiri ugashire ni njitagwo Abui wa Muturi guririkania aya maturugamirire Equity Afya Medical Centers maugaga atiriri Equity Afya, your caring health partner. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Riu Equity Afya ni gukuhiririe nginyagia kuu kwanyu. Cerera thibitari o yothe ya Equity Afya hari thibitari citu ciothe 140 guothe bururi-ini na wamukira utungata wa urigiti wa gikiro kiiguru na wa thogora mubashirire ta kuona ndagitari, laboratory, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Rere neitha ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro gene motare Inoro FM Inoro mwaki wothe wa nyumba ona contractor acaragia mabati maria agwakanamo na agaikara ategwiciria hindi iria kagita nyumba hindi ingi na agaikara akiuragia ciuria ici na njira imwe kana iria ingi akeyuria ni atia angika eneo ati kuri mabati ungikira wikare miaka 7 utari wacenjia eneo ati ndukona morit kana ndukona mafedete eneo ndukona mabetia kunuka eneo ndukona matuthu maibiriire uguo magatuthuka turari horo wigie technology ya double coat ire koragwo igikirwo thiini wa mabati maya twitaga Covermax kuma kuria kwa MRM. Covermax ni mabati ma kuma kuria kwa MRM na mabati maya muthikiriria ni makoretwo mathondeketwo no baciriri munene no baciriri uyu niguo tumaga muthikiriria maikare na maikare ihinda iraya muno na nikio tungikwira muthikiriria wona waguthuka kuria gugwitwo matukaine wigurire mabati maya ma Covermax na wagura mabati maya ma Covermax ugite nyumba yaku na warikia kugita hatiri undungi we ni wakorwo gikinyukia ikinya riria ringi turari horo wigie
ukiweka umeweka. Turauga horo wigie box profile kuma kure kwa Mabati Rolling Mills, ugakorwo wina thayo wa ngoro. Ikoragwo na double coated paint technology, eikaraga egaikara na egaikara. Ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, ũngĩenda kũmagũra twĩna marangi ngũrani na nĩkĩo tũrakwĩra ũcagũre Covermax hakuma kwa Mabati Rolling Mills roofing ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩhocia harĩo. Tũrenda gũkorwo tũgĩkũririkania ũhoro wa mabati maya metagwo Covermax. Marangi ngũrani nĩmo twĩnamo mũthikĩrĩria, no twende gũkorwo ũkĩguthũka nduka-inĩ ũmagũre, na nĩ ũkuona hena ũtiganu mũnene, na nĩ mabati maya tugaga nĩ mabati ma Covermax. Na wĩgũrĩre mũthenya ũmũthĩ, stockist ũrĩa gũkuhĩrĩirie nĩ agũkũhe mweke ũcio wa kwĩgũrĩra mabati marangi ngũrani marĩa we ũngĩkorwo ũgĩcagũra, kana nĩ nyũmba urenda, kana nĩ wabici urenda. Mũthikĩrĩria, tũraria horo wa premium box profile kuma kũrĩa kwa Mabati Rolling Mills. Nĩ maikaraga na magaikara na magagũteithia gũkorwo ũkiuma mathĩna-inĩ marĩa mothe mũndũ akoragwo namo ma gũikara agĩcenjagia mabati o thutha wa mwaka ũmwe, ũgacenjia mabati. Mabati ti mangĩ, mabati nĩ ma Covermax kuma kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Mabati Rolling Mills. Ndagĩka ici nĩ ngũkorwo ngĩethana na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ngure na Kenya bethi Asili Bread. Asili Bread nĩ mũgate mwororo, soft fresh quality. Nĩ mũgate wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Tugaga kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Mũgate wa white, mũgate ũrĩa twĩtaga wa wholemeal, 200 grams, 400 grams. Mũgate sliced, mũgate wa broko. Mũthikĩrĩria, tũraria horo wĩgiĩ chumvi na sukari kwa umbali. Tũrenda waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũgate ũyũ, wĩna fiber ya kũigana, na to ũguo tu nĩ ũrũmbũĩtie ũgima waku wa mwĩrĩ. Tũrauga horo wĩgiĩ kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Mũgate nĩ mũgate wa asili. Kejethe Shimioni kana Simon Ngure atwĩre horo wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Zakaria Gakinya na James Muigai Mwathi nĩ megũkorwo kana megũkorwo magĩkĩrwo kĩririkano mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gũgwĩtwo Arboretum. Ina uye nyomba nĩ kũmaka, kĩũria kana nĩ gũtiga iria thuri atheru. Tarĩa ndĩronire kĩroto-inĩ ndĩrarotete wũi Ngai, umai mũcaka mũkũrũ-inĩ wa Gĩkũyũ. Mũthenya Ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ ndari cia Ngai. Kwa ndĩronire Firaũni atũmanĩte matũra mothe ma Gĩkũyũ, akauga tũkĩng'eta tũĩ tũcarie tuothe na tũragwo. Umai mũcake mũkũrũ-inĩ wa Gĩkũyũ. Mũthenya Ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ ndari cia Ngai. Ana reke tũcaranie na mũndũ ũgwĩtwo Ngure. Yes. Good morning. Good morning. Olkalao gũikaire atĩa nĩ kwega? Olkalao nĩ twarahũkire wega. Tũkorwo tũkĩerekera ica ikuhĩ, tũgũkorwo tũkĩerekera kũrĩa Olkalao Arboretum. Nĩ ũndũ wa memorial service ya Zakaria na James arĩa makuire hĩndĩ ĩno na gĩthurano kĩnini. Na ikuũ ciao kĩaumanire na ngahĩha iria ciagũmĩire gĩthurano kĩu. Atũ nao ũrĩa kwĩ maabitha a borithi arĩa mehithanĩtie ũthiũ kana guns nĩo manyitire itemi harĩ ikuũ cia erĩ acio. Na mũthenya ira kũrathiĩte preparations cigĩtongorio nĩ mũmbunge ũrĩa ũragĩthurirwo Douglas Kamau. Ũmũthĩ nĩtũragĩtanya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gatagatĩ ka ateti angĩ kĩhĩri nĩ magũkorwo magĩkinyia mwena ũcio. No nĩtũrarĩtie na
mbeũ njĩthĩ aingĩ mũthenya wa ira na some of them magĩkoragwo ikundi-inĩ cia human rights defenders kana ateteri a ihoto cia mũingĩ na nĩ maraugire nĩ makwenda borithi makorwo magĩka ũthuthuria kuona gũkinyaria rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraikio ngono ona thutha ona wa ceceni ĩmwe ya mohoro gũkorwo ĩkĩonania andũ arĩa marehokeka nĩ manyitire itemi ngahĩha-inĩ icio megũkorwo me ngurubu-inĩ ya arĩa makoragwo na mĩcinga tiga gasi na gũkorwo makĩagagia andũ up to now gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraikio ngono na wagĩthikĩrĩria kũu na mũhuhu nĩ ũgũkĩigua kũrĩ andũ marakiuga amwe nĩ maramamenya no igua rĩu nĩ ũgũkĩ-expect gũgĩkorwo ũikĩtio na arĩ mũndũ ũmwe ona angĩkorwo ũtarĩ wa kũu rĩu gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraikio ngono rĩu mũingĩ ũgakiuga ona kaingĩ kana incident ĩrĩkũ no ta ĩrĩa kansũra Njohi rĩgakuga nĩ akĩhũra riboti no ndarakĩrĩgĩrĩra kũrĩ ũndũ mũnene ũgwĩkwo na kanini kega rĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ njororoko nĩ akiugire no wega akĩhũre riboti tondũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩrathire na muoyo wake hĩndĩ ĩrĩa ngari yake yakorirwo ĩgĩteng'erio na akĩenda kũrathũkĩrio mĩcinga rĩu nona nĩ ta kiumia kĩmwe kĩrathi gũthira gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩka rĩu andũ acio nĩ kũrathwo marathirwo kana nĩ kũgũthwo magũthirwo kana gwathire atĩa postmortem ĩraugire nĩ bagĩire na ndihangi ya mũtwe ũguo andũ acio nĩ kũhũrwo mahũrirwo ndũndio nĩ kuonekana ngwĩciria o andũ mathiaga na mĩũthĩ-rĩ ngwĩciria nguraro rĩu no ta icio cingĩkiumana na kũhũrwo na kĩndũ ta kĩu ũguo ngũiguĩte ndiũ kana nĩ kansũra Njohi ngũiguĩte akiuga atĩ nĩ megũtwara mĩĩrĩ ĩyo mĩciĩ kwa andũ amwe auma part of acio makwaragia na rĩu ũcio nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩmenya thutha wa igongona rĩa ũmũthĩ tũkĩmenya rĩu mwerekera tondũ rĩu no ũyũke ningĩ thutha wa mĩario ya nene ũhoro ũgĩcenjia kana makorwo makĩheo mwerekero ũngĩ tondũ nona rĩu rĩrarĩ rĩciria arĩa rĩu tũrarĩtie nao mbeũ njĩthĩ na ateteri a ihoto cia ũmũndũ no gũke rĩngĩ maheo mwerekero ũngĩ rĩngĩ ta wa kũgera njĩra ingĩ citakũrehe gĩthagathago makĩria rĩu kau nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũmũthĩ ndakũigua ũguo mũgũkorwo mũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio ũmũthĩ ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra naguo na igongona tũra-expect nĩ gũkorwo nĩ andũ aingĩ tondũ Arboretum mũno wakĩmenya ĩ gatagatĩ ga taũni na kũrĩ ũhotani wa kĩama kĩa DCP naguo ndwakenirie o Nyandarua iki nĩ kũndũ kũingĩ nĩ rĩu ona andũ maragĩthiĩ ũguo magakirie ti jokes gabea kanyiha ũkauga nyumĩte Karaũ ona kana nĩ ũgũtinĩrio ũgatinĩtinĩre tondũ magĩkire wega rĩu andũ makenetio nĩ kaũndũ ta kau-rĩ ũra-expect andũ no maumie ona kaũntĩ iria cirigainie ta Laikipia na Ikuru na Kiambu mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo raci rĩu andũ no makĩgĩte na tũmogarũrũku toguo waigua mũhera Maina agĩtarĩria mohoro-inĩ atĩ andũ aingĩ mararĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kũnyita thirikari mbaru nĩ maragĩa na merirwo-rĩ rĩu gũtigũkĩaga o andũ rĩngĩ magĩte na kwĩrira no mende gũka gũkĩona ngero ĩno yahanĩkire atĩa rĩu makenda rĩngĩ matirenda gwĩkirithania na mwena wa thirikari rĩu nĩ maũndũ maingĩ tũgũkũ ma kũgarũrũka kuma hau ningĩ rĩu Karaũ rĩu nĩ ta ĩna political mood ya campaign ya Ruto tondũ nĩwakĩmenya ona thutha wa Sami ehĩtithio bado after kĩndũ thikũ ta 90 nĩ makũheo thikũ 90 cia kũhingũra kwĩyandĩkithia aikia kura togo rakĩrĩ kũrũgamia rĩu tuge ũteti wa Karaũ nĩ ta wambĩtie rĩu ũgũthiĩ nyitĩte thing'a at next year thank you very much nĩgũtwĩra ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na nĩ twagĩcokia ngatho
Asante. Thank you very much. Ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Simon Igũrũ. Nĩngwendaga gwethana mũndũ wĩtagwo Gĩkunga nake atwĩre kũrĩa Gatũndũ ũrĩa gũikaire ĩndĩ mbere ndaya mũthikĩrĩria nĩ kwamba kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ mwena ũyũ ngũrorere ciĩgiĩ Toyota kũrĩa gwa Sifao Mobility. Na Sifao Mobility nĩ makũheaga mweke wa gũkorwo ũgĩturithia ngari yaku kwanja angĩkorwo wĩna ngari mũthemba wa Toyota. Tamenya wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega nĩ andũ a Sifao Mobility. Na Sifao Mobility marakũririkania atĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa kũingĩra kũrĩa kwao, na waingĩra kwao ũrorerwo ngari. Na ũririkane atĩ matirarĩhia mũndũ gwĩkĩrwo kũrorerwo ngari yaku, na nĩkĩo tũramĩta kana tũmĩtaga July Toyota Service Promotion. July Toyota Service Promotion nĩ kwamũkĩra motungata ma makanika ũtekũrĩhio kĩndũ, na ningĩ ũkahota gũkorwo ũkĩheo service ya ciringi 24,900 ũngĩkorwo wĩ customer wa 10, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo spare parts oro ũndũ ũmwe na labor ĩrĩa makanika egũkorwo arutĩire wĩra. Ta imagine kwehererio 20% discount ya spare parts oro ũndũ ũmwe na mechanical labor. Ningĩ to ũguo tu, ũkarorwo ngari yaku ya Toyota gũtarĩ marĩhi, na wĩ customer wa 10 ũkaheo service ya ciringi 24,000 na ciringi 900. Sifao Mobility marĩ na July Toyota Service Promotion. Amũkĩra motungata maya kũrĩa gwa Sifao Mobility Nyeri na Nyuki, Mombasa na Eldoret. Wathiĩ kũnĩ gũtungatĩrwo na njĩra njega, andĩka kiugo service kũrĩ namba 0748 577 347 0748 577 347. Ningĩ no ũhũre 0719 029 016 na 0719 029 000. nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtungatĩrwo mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Uri wa biacara ya ukui ona kana biacara ya muthemba ungi o wothe, riu we niwe turenda tutirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ikinye haria wendaga. Tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadhiamo Wadaro, oi ndakwira atiriri. Yes, ekuruga akendaga na atekwenda tenerekera thaburia giko akeruga ndikunywa curu ni flitikage giko thaburia giko ndikunywa curu ucuru nywa ndaririkana ndike na nindahitirio ni kurua muno tondu ndike ni ndacunaga thaburia ucuru ngujite kiara gike kia muoroto ukacuna wega riu nyonaga ucuru warugwo handui Gethie gũcũna ngaririkana ndĩ mũru. Ũkona maitĩrĩra thaburia mai. Mũiko wa mũkimo. Ni ndaneagwo njũne. Nĩgetha ũthere. Nĩgetha mũiko ũthere. Ũmũthĩ nyonaga wahũthambagia na kĩara no gũkamũrwo watigia. No ririkana Wadaro. Rĩu rĩ atumia aya mena ciana. Ona mĩkũro twana kĩrũĩra mũno mĩkũro ya ngima. Nĩkĩ tũngĩrwo tũruge ngima niĩ ndathiaga ngamba kũiya maguta. Ngaka thaburia. Nigetha mukoro uri matangubia niguo ri unura uri matangubia ndi unure na ndari ya mukoro thiko ithatu ri tondu ngima twameonaga wiki rita rimwe ri twaturagio ni gikangu na marenge ma gutherukio marenge ma gutherukio gikangu gwitu ri twagitaga githeri githeru ni gitari giko kia mboco na hindi twarugagirwo kigietagwo mukurugucu ni mbembe icio ruga githeri githeru gikaguthwo kahurura gigetwo mukurugucu. Riu ri Wadaro uria ngwenda kuga atiriri murerere uria ciana irarerwo thiko ici ri aciari ni athayu ni athayu ni meherio thayo wira ucio Ngai amehokeire wa kurera ri makautiganiria. Ndonire kairitu kaguraga iria mwana wake aheo mwana ndekuonga nyondo itikagwe ni kugwa ndaririkana nie ndongire nginya ni baba wahurire nginya umaga cukuru goka wongete baba ahurire akorete ngionga nyondo emwe na kimari witu niwe mwana aronge eno engi yokai no itiana iria cigumania mukuru ciana iria ciongaga muno ri na iria hakiri njire atumia kuongithia mwana gutumaga hakiri ciake develop tigai guthaka na ciana kiiria-ini ria nyina ni kirakuria hakiri tigai uthuthuria kuringana na Professor Paul Kuria PhD QD AD BSc GHC DVD
ati iria ria mwana ria nyina ni kuragia hakiri cia mwana ciana ile ko cionge na iheo irio nyumu irio njega akinya hinde ya kuria ni atie kuheo tukugurirwo inui ni ndingigura kindu supermarket ngari no kamutu wa ngima ndugathukiria andu acio thoko no kamutu wa ngima ndugathukiria andu acio thoko na ni ukoretwo wa githenya aregete kuhe bebe tondu wa githenya anjetagira bebe nuthu ikonia kambathi ugatheithia ngathi guka gatheithia mutu ugathecwo hau murire mwega ri uheaga mundu hinya wa mahindi niguo na uria nyonaga ri nduri hinya wa mahindi no na ndina ikurumai no taria wega ni hakuria ni ndia wega biu ndina wega ni tondu riri ndona nditikitie miaka miingi ya kuria korana ruci iria ndite niyo miingi bye ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Murimu wa fistula ni thina wa kuremwo ni kuhingiriria mathugumo na kioro kuri atumia na iritu na murimu uyu ni urigitagwo no kahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanire na Flying Doctor Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation ni maramenyithia mutumia o wothe ungikorwo na murimu uyu ati riu no urigitwo thibitari-ini ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub county. Ndugatigwo na thutha, cerera thibitari ria hakuhi nawe ya sub county guku kaunti-ini ya Kiambu no tuike wa kurigitwo no hone. Riu ni tucokie riri wa atumia guku bururi-ini wa Kenya. Murimu wa fistula ni uhonagwo ni undu uhoro makiria hura thimu itari marihi 0800 722 600. Wamuiria muhea atuthomeire mo kana turoreire maria mari kuria biacara-ini no kwamba gucoka nyingire kuria kuri mwaki wothe wa nyumba. Ndumuririkania ati ihinda ni ikinyu acaranie na mafati maria metagwo Covermax kuma kuria kwa Mabati Rolling Mills nirakorwo igiteithia andu aria maragita nyumba ciao. Covermax yukaga na marangi ngorani nekoragwo no ugite nayo nyumba. Colors ni shoshi kana marangi maya ugienda sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal. Kana ni mushie waku kana biashara urakana ni handu urathondeka ha biashara kana project ya mwanya muthikiriria wewe murubuye na njira njega ni Covermax kuma kuria kwa MRM. Turauga ikoragwo ginya na kindu gigwitwo arama ya kuonania ati ni ya kuma kuria kwa MRM. Mafati maya matifendaga wina warranty ya miaka 7 uguo gakorwo wina thayo wa meciria na gakorwo giciria maundu mange. Ririkana Covermax kana niyo twitaga box profile ni quality ya gikiro kia iguru. Wi Kiambu ni Kikuyu Pipes, Gikuyu Imara Thika, Elec Plab Ruiru Bypass, MRM Service Center Thika, Kirogoya ni Hit Kirogoya, Tirupati Baricho na New Palea Mwea. MRM Service Center Nyeri, Kasturi Nyeri, Double K Karatina na no twenda ukurike kuhe namba 0788202020 0788202020 na urikana ni koragwo na double coated paint technology. Ukiweka umeweka na ikaraga hide iraya wona warikia gwikira mafati macio ma Covermax kuma kura kwa MRM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motukuma theire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari iragacirithia ukuria wa memera itiganite niguo gutigirira bururi wina irio cia kuigana cina uguni mere-ini na ciretiria ucenjia wa riera. Akiri hindi ya kiono kia gatatu kia National Agroecology Symposium mwandiki thiini wa Ministry ya Urimi niwe Peter Owoko augite kinya ria arimi kuhimbiria urimi wa memera itiganite kuramateithia gukuria memera iretiria ucenjia wa riera na kuhe micii yao irio. Crops respond differently to ecological conditions. There are crops that require a lot of water, there are crops that require a little water. They perform differently, and this is why we want a lot of diversification, so that in case of failure of one crop, the other one would succeed. Also, from the point of nutrition, the various crops of different characteristics offer different nutritional support to the human health. Urameri munene wa gikundi kia Pelham Kenya niwe Rosina Mbenya ni athigatite atumia na mbeu njithi ukuruhanio urimi-ini urathaitira maria maturigiceirie kuna ni gukuhotithia bururi ukorwo na irio cia kuigana. Tumeona kwamba wakati climate inabadilika kuna chakula ambazo zinakuwa zinaathirika na zinakosa kufanya vizuri na zingine
zingine zinaweza kustahimili. Tuseme kuna janga ama drought, kuna chakula zile ambazo zitashindwa na hiyo janga, lakini kuna zingine zinaistahimili. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a kahũa kuma kaunti ya Murang'a nĩ mathiĩte na mbere gũcakaya ciĩko cia ũici wa kahũa ithĩ-inĩ iria maugĩte iramatũngi hamwe na society ciao hathara nene. Na tũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria maririkanĩtie thirikari nĩ ĩrĩga kuga nĩ kũmba ikundi mwanya kĩa maabitha borithi arĩa mangĩtũmwo society-inĩ kũhũrana ciĩko icio. Nĩ arĩmi a kahũa arĩa mathiĩte na mbere gũcakaya ciĩko cia ũici wa kahũa kuongerereka, makiuga rĩrĩa kaiywo matũngagio hathara nene. Gũkũ nĩ kaiyĩtwo maita merĩ, ta rĩu last year bati wanu core ĩno ĩ njerũ gokire gakĩrutwo gũkũ gothe, mĩena ndeno yothe gakĩrutwo gothe, gatiagĩtwo ta hakuhĩ mirioni 5 na gakĩũra na gatiamenyekire nĩ kũgathire. Ũguo arĩmi no mende indo ciao igitĩrwo nĩ thirikari. Marauga thirikari nĩ erĩire arĩmi kũmba rũhonge mwanya rwa maabitha borithi arĩa magĩrĩire gũtũmwo ithĩ-inĩ cia kahũa nĩguo kũrangĩra kahũa kau gatikaiywo. Hau hangĩ ingiuga nĩ mwena wa security, thirikari kwĩ hĩndĩ yaugĩte nĩ gũthondeka gĩkundi wakati ũrĩa season ya kahũa kaumĩra, kikosi gĩa kũhũrana na icia cia kahũa. No ũndũ ũcio mekĩrĩre magatũtũmagĩra thigari nĩgetha igatũrangĩrĩra indo citũ. Arĩmi aya kahũa morĩtie thirikari ĩhingie kĩĩranĩro kĩu nĩguo kũhũrana na ekinaĩ arĩa matwarithagia na mbere ũici ũyũ. Gĩcicio gĩa kahũa rĩ, thirikari nĩ ĩgerie kũgitĩra kahũa o bũrũri ũrĩ wothe, tondũ nĩ gakinyaga handũ nĩ kaiyo na gatimenyekaga na kũrĩa gathiaga, ona gakinyĩrwo gationekaga, no thirikari no ĩhote gũkinyĩra na ĩkone. Metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na macio no matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ arathire Yohane tuotire tondũ igire gũtire rĩaragana rĩtiotwo nĩ gwĩkĩra mũkonde Yohane mũgwata magakoigua rũrũ mweterere itire ikamũrĩa. Itinĩ rĩa rĩa mwana mũgonda rwa igũrũ cigaciana tweciarĩire mũciĩ ta mũngĩkĩ ona andũ aitũ rĩgũkeka mũgaicokia Kenya marigwa gũtirĩ rũru Gĩkũyũ rwagaga njaũ na rũngĩaga harĩ ũgwati itiĩra arĩa kana ngarĩ. Kairĩtu nĩwe nyina wa bũrũri, mwana wa ngare nake agĩkunyaga ta nyina. Airĩtu aingĩ Gĩkũyũ maranyuĩrwo njohi, aciari atumia nĩ inyuĩ ndagerekana mũrũri. Tarai tũirĩtu twanyu mũiga njogo nĩ ngũrũ mũthĩnjĩrwo mũrĩe, mũtĩ ũtegũtemwo ngwĩre ndũgeragio ithanwa. Mũthuri aikarĩire njũng'wa nyonaga hanene kũrĩ kĩgĩkĩia macungwa kĩmũtĩ igũrũ. Ũgĩ wa mabuku ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre umaga kwĩ Ngai, tũtikanakĩrio nganya nĩ marĩ ya njĩra njagio ira nĩ mwene o nyũmba nĩ tume itoro.
nariũa rĩngĩotagwo mũigua ikaya mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina arĩkagĩria ũka-inĩ kana makanga-inĩ na koguo atuĩkĩte thia arĩaga kĩũgaga. Tumwitaga Makivi James rwĩmbo rwĩtagwo riũa nĩtuotete na rwatũkinyĩria wega thaa igĩrĩ rũcinĩ nĩtũgũkorwo tũgĩcira na ageni aitũ gũkũ nĩgetha tũigue ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ kũndũ gũtiganĩte na mũno makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Maũndũ macio nĩtũkũmarora ndagĩka icio ingĩ. Rĩu nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina thaa igĩrĩ rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ na atongoria a makanitha kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirie kĩeha kĩao kumana na hathara ya ikuũ ciumanĩte na njohi cia ndũgũgio. Moigĩte nĩ makoretwo magĩtabarĩra mathiko matangĩtarĩka ma andũ ethĩ arĩa maninĩtwo nĩ njohi njũragani, na nĩ ndũmĩrĩri iyũkĩtio na ũritũ nĩ aciari makiuga ciana ciao cia anake nĩ ciaremirwo nĩ kũrũgamia mĩciĩ nĩ ũndũ wa kũnyarirwo nĩ ikeno cia ndũgũgio. Johnson Mũrĩithi mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga arĩ na riboti ĩno. Mwico wa horo nĩ kũgie injiri ĩhunjio kũrĩa njohi icio irĩ na andũ acio marĩrio personally individually, mũndũ agĩtheca gũcindano na mehia make agĩcokaga kwa Ngai nĩgetha twamahũrĩrĩria kanitha Ngai anyite maigana ona nĩgetha mahote kũruta arĩa angĩ ndangũ. Nĩ aciari matũũra-inĩ magĩcakaya kuongerereka kwa njovi njũragani na makĩria gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa mugĩte njovi ciambagĩrĩria kũnyuo kuma mathaa-inĩ ma kĩroko nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa mbeũ njĩthĩ yonekanaga ĩtekũhota nginyagia gwĩtwara nengi no ĩcukumĩrwo na moko. Ũndũ ithuĩ aciari twĩna thĩna nĩ ũndũ tũtirĩ na ũciaro rwa rũciũ. Akwaria nĩ kĩndũ itangĩigua na ndagera kũmoria ũranjĩra atĩa. Ndirĩ marahikania mĩaka 50 ndĩ na mũtumia na ndĩ na ciana. No wecirie no agĩe mwana ena mĩaka 50 na agathomithia. Ndũ anyuĩte akerigo tondũ no ahota kũikia mũcini. Ndĩrona ndina gacũkũrũ. Ena ndĩra gũciarwo. Rĩu hana ũyũ mũtumia nĩ orire gũgĩciarwo no. Anyua njovi ici nĩrĩa makoragwo magĩcirokera tene mbere ya cai ũrugĩtwo nĩ mugĩte nĩ moĩ kũrĩa makoragwo magĩciona. Rĩu tu nongia kũbingũra andũ menda kũruta lokoi. Nongia mageka atĩ ndĩmbĩkundu ĩtatũ. Rĩu mberanie haya ye kũgũrĩrwo nĩ arata backdoor. Kũrĩa mwea atuka nĩguo njobi na mũndũ akũnjira kũu mendagio 50 gũtũ ndagio 70 gĩcogo kĩgũthia bei ya njobi. Mũthenya wa ira kanitha-inĩ wa ACK wa Ng'ati ya mwena wa Kĩamĩcirĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, Reverend Oscar Ngai nĩ arakorirwo akiuga mathiĩte na mbere na gũthika mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuragwo nĩ njovi ĩno njũragane. Ciana inyuire njovi gũkũ andũ anini mĩtũrĩre yao marakua tene tarĩ tũthikĩte andũ aingĩ mũno aba ciana nini mũno nĩ ũndũ wa ũrevi kũnyua njovi na maũndũ marĩa mangĩ. Tũrĩ akristiano na andũ acio othe nĩ akristiano tondũ mathikagwo no mũtungatĩri nĩ ũndũ rĩu wathi kũrarora andũ confused andũ mataramenya na kũmathiĩte and in all nĩ bĩndĩ twatuĩkire akristiano biũ. We are so much Christian. Aciari kwa ivinda rĩrĩ mugĩte matirĩ na wĩke na mathiĩte na mbere na kuona ciana ciao ikĩnyamario nĩ njovi ĩno njũragani gũkũ rĩu makĩeterera maboya kuma igoro. Njovi ici kwatuĩka ithondekagĩrwo Kĩrĩnyaga harĩa ithondekagwo chini ya maji ndũngĩmenya nũ ũthondekaga mũno nginya ona tũtakĩrĩ athu ona nacarĩti hakuhĩ kũhingwo nĩ kwaga ciana. We onawe ta njĩra njohi na cuba ya cuma kiuma ciringi 60 ĩyo nĩ njohi njega kĩndĩte njohi ya gũthũkia biũ. Mũtũrũ ũmwe nĩ 100 hau njohi ĩkauma 100 ũreciria arathiĩ gwĩka atĩa mwĩrĩ. 50 na 6 me gũkũ na matirĩ atumia na mateo na nyũmba ciao nĩ ciĩgĩgĩ marĩaga kwa nyina. I've got a diploma in electrical engineering. Vote Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
nĩ ngatho mũrĩithi tũthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia rĩu na aikari itũra rĩa Siberia nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩa rĩraheanirwo nĩ igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩa Nyahururu na rĩrĩa rĩramacokeirie ũramati wa mũgũnda wa ĩka ĩmwe na kuota. Mũcirithania Mary Osoro aratuithanirie atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ no ĩndĩ ti mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrawĩgwatĩire. Aikari maugĩte rĩu nĩ mekũhũthĩra mũgũnda ũcio gũkinyanĩria tabarĩra ciao ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Akirekereria itua rĩake, Jaji Mary Osoro augĩte mũthitangi ndanahota kuonania wĩira wa gũkorwo egwatĩire mũgũnda ũyũ na njĩra ya watho. Oigĩte kũringana na ũthuthuria, kĩwanja gĩkĩ kĩaneanirwo nĩ mũthubarĩ wa Nyahururu nĩguo kĩhũthĩke gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia mũingĩ. On the 9th of April 2026, the court made a site visit on the suit property, and it was apparent that there wasn't and there had never been any sort of agricultural activities thereon. Makiamũkĩra itua rĩrĩ, aikari a Siberia nĩ matũgĩrĩtie igoti rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũcirana kĩhoto na makoria thirikari gwĩka ũtuĩria makĩria amũkĩre na mĩgũnda ĩngĩ mĩingĩ ĩgwatĩirwo mũgarũ wa watho nĩ andũ kĩũmbe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ andũ akenu mũno nĩ tondũ kĩhoto nĩ kĩarũgama na andũ a Siberia nĩ macokerio gĩtĩo kĩao, nĩ makoretwo makĩhũranĩra mũgũnda ũcio wa ĩka ĩmwe na kuota. Kĩwanja na gĩkĩgarũragwo nĩ kũrĩ mũtaratara ũkĩrũmagĩrwo, gũkagĩa na mũcemanio, gũkagĩa na public participation, gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo change of user, nĩguo gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩauma haha gĩacenjia gĩatuĩka ũrĩa ũngĩ. Jaji atua cira na kĩhoto, Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ nĩ etĩkĩra gũtua cira na kĩhoto atĩ kĩwanja kĩu nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ. Nĩ tondũ kũrĩa guothe twanathiĩ na twanaikara nĩ tondũ nĩ tũgĩcerangĩte gũtirĩ kũndũ gũtarĩ public utility. Gwitũ no kuo kũrakoragwo tarĩ kũndũ kwa mwanya nĩ tondũ nĩ tũratunyĩtwo. Nĩ metirio documents na no kĩo waigua jaji akiuga mahetwo nginya thikũ 30 makongererwo thikũ ingĩ makaga kũrehe genuine documents cia kuonania mũgũnda nĩ wao kana nĩ wake. Mĩgũnda no ĩthuthurio depending yaheanĩtwo na njĩra ĩhana atĩa. Angĩkorwo ndĩaheanĩtwo na njĩra yagĩrĩire yagĩrĩirwo nĩ gũcokio ũrĩa yarĩ. Angĩkorwo nĩaheanĩtwo na njĩra yagĩrĩire thirikari ĩkũmĩhũhagĩria atĩa. Ngĩribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi, riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ rahĩtũkia oro ndagĩka 7 mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. View service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gũkorwo ũrĩ customer 10 wihotanĩra service ĩtarĩ na marĩhi ya mũigana wa ciringi 24,900. Igithia mwaka waku mũthĩ hũra thimũ 0719029000 wigithia mwaka waku. Faulu Bank niyo bengi ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgasevu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Njĩtagwo Admiro Kĩng'oru wa Magumu na ngĩenda gũcokeria Inooro FM ngatho cia mwanya o ũguo tũtirithanĩtie nao nĩ ciacũnĩria rĩu mĩaka 23 na Inooro FM ikĩanjia amwe itũ twarĩ anini angĩ marĩ mathukuru angĩ marĩ mawĩra ndũkuona ĩno nĩ mĩaka ya irathimo riri wendo na ũtana ũguo hatirĩ ũndũ tanganja Inooro FM nĩ itũ tũkũrĩte nayo ĩgatũthomithia ĩgatũhigia ĩgatũhe mohoro makindĩrĩku o kuma gũkũ bũrũri-inĩ magathiĩ o nginya nja wa itoka cia bũrũri ũkona ĩno ceceni ndĩrĩ itherũ nĩ thiĩte na mbere na mũrurumo. Keep it up and happy birthday Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Rĩu nĩ thaa 2 na hetũkĩtie ndagĩka 10 ũkĩrĩ mwega no tũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ tũgũkorwo twĩna ageni arĩa tũkwaria nao mũthenya wa ũmũthĩ
na nitugukorwo tukiaria cia kuria kwa Del Monte Kenya mari ngwataniro na Haki Africa, the State Department for Justice, Human Rights and Constitutional Affairs, and the National Legal Aid Service NLAS. Nimagakorwo makiruguria social justice centers ruguru wa operational grievances mechanism etago OGM tier 2 mari ngwataniro ciegi maundu megie biashara, ihoto cia umundu na uria thirikari ingihota gukorwo kinyitanira nao gukorwo magicenjia mwikira wa maundu oro undu umwe na kurumirira kihoto na njira njega. Nitugukorwo twina ageni eri nimekwamba kugeithia muthikiriria na tukiguaga wathie kuria uguthie. Ladies first, karibu sana. Thank you muno ni gukoro haha hamwe nawe. Yes. Ni njitagwo Nyambura wa Magoshi. Ni nie ndugamiriire welfare, diversity and human rights department ya Del Monte in the region. Na ndina gikeno muno gukoro nawe kiroko giki. Gicagine nako? Nie nyumite Muranga handu hetagwo Kagima. Gicagi etagwo Kanyenya-ini. Karibu sana. Twakana na gukuona twina muthuri ungi we ha, karibu sana. Thengio muno na ndacokia gatho ni ndu twe kanya gaka uko tugitereta nawe rucini rwa muthi. Amaretwo njitagwo Lawrence Miruri Ngugi na ngoragwo wabici ya munene wa watho ruhonge rwa ruria rukoragwo ruki rora maundu ma justice, haki cia umundu na maundu ma gatiba na ndu wa ndereti o muthi ruhonge ruria rukoragwo ruki tungatira uteithio wa kiwatho na kuhe muingi uteithio tocio. Yeni karibuni sana, twakana na kumuona na tukiamba kwiyuria mundu wa Magoshi Nyambura, niki turaririria muthenya wa muthi tondaigua kwagwetwo horo wigie ihoto cia umundu, ndaigua twina andu maretwo Haki Africa, twina andu acio othe kuma NLAS, twire turaririria kio muthenya wa muthi mwina muthuri T Lawrence. Muthenya wa umuthi turaririria uria tunyitanite na thirikari State Department of Justice, Human Rights and Constitutional Affairs, civil society etagwo Haki Africa na nitumio muno na ithue turi kambuni uria tunyitanite tukauga atiriri ni atia tungika niguo tunine tuteithie andu aria tu makoragwo hakuhi na kambuni no ya Del Monte kumenya haki ciao no uria agikorwo ni mahiteirio in terms of human rights uria magi processes kana gacira karia magigera niguo mahote kurifota maundu maria mahiteirio namo na uria magika niguo haki yao yoneke. Okay. Kuni kiuria ugu ni wega ndaigua uga taumite ofici ya kuria kwa watho. Ihoto cia umundu ni iriku hindira twari horo wigi ihoto cia umundu? Nituge ati ni ihoto ngurani ungirwa gatiba itu gicunje gia kana. Yes. Kuma kibugo gia 19 nginya 59 hena ihoto iria ciguanirwo kuma mabururi ma thi. Yes. Na igacoka igekirwo gatiba-ini maundu maria tugaga ni undu wa guciarwo wi mundu haki ici ni ciaku. Yes. Na koguo na gatiba ri ti kuheana heanaga ni gucitariria na ikauga ati thirikari ni yagirirwo ni protect haki icio gutigirira o mundu ni aheo kamweke ga gukorwo ati haki icio ni araci enjoy. No heane muhano umwe wina haki ya gukorwo wi muoyo na ndwagirirwo ni kuimwo muoyo waku tigana njira iria ciheanitwo gi gatiba kana ki watho iyo ni imwe tu maundu ta macio. Koguo uria Nyambura uga thirikari ni iranyitanira na ruhonge rwa Del Monte, kambuni ya Del Monte nigetha tuone uria tungiruta wira hamwe tuhote wikate gutigirira ati muingi uria ukoretwo especially kiria matura-ini maria me hakuhi na Del Monte ni mahota kurumirira kihoto
to maundu makonie Del Monte ona maundu mangĩ mangĩkorwo mamarigicĩirie matũũra-inĩ mao. Nyambura ndaigua twĩna nĩ mũra launch kĩndũ mũra launch mweri na tawani tũtarĩrie nĩkĩ. Thengiũ mũno. Kuma January mwaka ũyũ nĩ tũkoretwo twĩbangĩte na Haki Africa na thirikari ũrĩa tũkũgeria gũthondeka grupu cia andũ especially arĩa nini tũmabundithie ũhoro wa haki ciao arafu mahote gũtwara knowledge ĩyo kana gĩthomo kĩu kũrĩ andũ arĩa angĩ othe me community-inĩ iria ciĩ hakuhĩ na Del Monte macoke mathondeke center kana kawabici harĩa mũndũ wothe wa community angĩkorwo na thĩna arĩ naguo atĩ nĩ akũhota gũthiĩ center-inĩ ĩyo na nĩ akũhota kũheo matara ma kĩwatho no ko nĩ akũbatara wakiri. Nĩ ndĩrakena mũno kuga atĩ thirikari through the office ya Attorney General nĩ mandĩkĩte mawakiri merĩ arĩa marĩkoragwo wabici-inĩ ĩyo gũteithia andũ arĩa matarĩ na mbeca kana matarĩ mbeca cia kũrĩha wakiri kana matangĩhota mataoĩ njĩra iria mangĩhota kũgerera center ici rĩ harĩa niho marĩthiaga gũtarĩrio ũrĩa megwĩka na gũteithĩrĩrio gũtwara mateta mao nginya mone justice yao na maũndũ maya marĩkagwo for free na hasa kĩrĩa tũra launch mweri 31 ni center icio turenda gũthondeka center 5 matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie Del Monte no tukambĩrĩria na mweri 31 tukahingũra ĩmwe harĩa Keno na ikahingũrwo nĩ Attorney General wa Kenya. Ũguo horo ũcio nĩ mũkinyĩre kũrĩa kwanyu wabici ya wa kũhingũra centers icio 5. Ona tũkoretwo twĩna mũbango ta ũcio twĩ thirikari atĩ tutigĩrĩre nĩ twagĩa na centers cia legal aid centers kana justice advisory centers o county na gwa kahinda gaka twĩna cio county 4 twambĩrĩirie na Nairobi, Kibra, Machakos, Kitui na rĩu nĩ twenda rĩu tũcoke tucitheremie gũthiĩ na county ya Murang'a twambĩrĩirie na Del Monte tukanyitanĩra na Del Monte nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ acio mena mathĩna macio makoga kũhota gũkinyĩra kĩhoto kĩa watho. Very good. Muthenya wa muthi twina Nyambura wa Magoshi kuma kũrĩa Del Monte na twina muthuri witagwo Lawrence Moirure na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcira maũndũ megiĩ kĩhoto kĩa andũ arĩa marutaga wĩra hakuhĩ na kambuni ya Del Monte na twĩrwo horo wĩgiĩ kĩhoto kĩa mũndũ nĩ kĩhoto gĩa bata mũno na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩciranga rũcirĩrwo muthi angĩkorwo ũkĩrĩ hau na ũngĩkorwo wĩna kĩũria no gũtũtũmĩra kwĩtũkĩra 22989 no tũtũmĩre nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaria na Nyambura Magoshi na Lawrence Moirure wa Ngoge na nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Tũgũcokerie ngatho mũthikĩrĩria reke twambe tũikĩrie na rĩu thaa 2 nĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ndagĩka 18 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe kiuria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo tauga nĩ kiuria gĩa bata na njĩra nene mũno. Mo mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio kana mathaa kwa Inoro FM tukaririkana atĩ twĩna mĩaka 23 kuma rĩrĩa Inoro rĩambĩrĩirie ĩndĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro miaka 23 ti thikũ 2 ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũmemerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore.
Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa igĩrĩ na ndagĩka 20 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ twacokereria na tutanacokereria nĩ ngwendaga kwamba kũguthũka moja kwa moja nginya kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Sifao Mobility na Sifao Mobility nĩ marakwarĩria mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja turameta July Toyota Service Promotion. July Toyota Service Promotion nĩ rakũhe mweke wa gũkorwo kĩamũkĩra motungata matarĩ marĩhi nĩgetha hote gũkorwo ũgĩthondekerwo ngari yaku ya Toyota. Mũndũ wothe wĩna ngari ya Toyota no arorerwo ngari ĩno gũtarĩ marĩhi oro na hanini. Ningĩ wĩ customer wa 10 ũngĩingĩra kũrĩa Sifao Mobility ũkanengererio service ya shiringi 24,900 utekũrĩhio oro nakĩ no nĩ wĩ customer wa 10 ugacoka ũkehererio gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 gĩa spare parts oro ũndũ ũmwe na wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩtwo kana labor na ningĩ no hote gũkorwo mũthikĩrĩria ũgĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũraria horo wĩgiĩ kwandĩka kiugo service kũrĩ namba 0748 577 347 0719 029 016 0719 029 000. Andĩka kiugo service kũrĩ namba ĩyo na nĩ ũgũteithĩka. Muthikĩrĩria wa Inoro FM wewe na Toyota double cab, Toyota single cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive igira kũrĩa Nyeri na Nyuki, Mombasa, Eldoret gũkũ nĩ gwa Sifao Mobility Service Department nĩrenda gũkorwo gĩgũteithĩrĩria na njĩra njega mũno gũkorwo ngari yaku wĩna ngari ya Toyota oya namba icio na nĩ ũgũteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Turawĩta kana wiki ĩno turamĩta July Service kana July Toyota Service Promotion Sherera, Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nyuki na hote gũkorwo ũgĩteithĩka na motungata matarĩ marĩhi. Nĩtwacokereria na nĩtwacokereria twĩna mũthuri wĩtagwo Lawrence na twĩna Nyambura na tũrathiĩ na mbere na kũrania ciũria ici cia kũrĩa kwa Del Monte na nĩtwakĩigua manyitanĩre na andũ maigũkinya o aingĩ we haki acio othe na twĩna andũ akuma kũrĩa kwa AG ũguo nĩ ũndũ ũbangĩtwo na njĩra njega mũno. Kĩũria gĩa kerĩ gĩgũthiĩ kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Lawrence na hĩndĩ twauga ũhoro wĩgiĩ Social Justice Center rĩ nĩkĩ kana center ĩyo ĩrathondekwo rĩ nĩ ya gwĩka atĩa? Ngũgweta ũrĩa Nyambura ekugĩte atĩ rĩrĩa andũ makorwo makĩruta wĩra handũ hamwe hatiagaga rĩmwe maũndũ makaga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na mũno ũhoro-inĩ wa haki ciao cia ũruti wa wĩra kũrĩa mandĩkĩtwo kana ona rĩngĩ nĩ makuruhanaga na kambuni na rĩngĩ ũgakorwo na kũrĩa maikara matũra-inĩ nĩ makoragwo na mathĩna ta macio. Koguo Social Justice Center ĩraheana kamweke ka mũingĩ ũcio rĩrĩa mekora me hatĩka-inĩ ta icio. Whether na kambuni kana ona okorwo nĩ kĩrĩa mũtũrĩre-inĩ wao mahote kũingĩra center-inĩ ĩyo maheo mataro kũringana na ũrĩa cira wao hana no na maheo kamweke hihi ga kwarĩrĩria cira ũcio no makinye kũiguana o enyewe no korwo nĩ menaguo na kambuni no mahote kũiguithanio hamwe na kambuni na mathĩna ta macio magathiĩ magĩkaga atĩa makinyihanyihagio ona gwatuĩka atĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũtira magĩthiĩ igoti-inĩ maũndũ mao makarũmbũyanio hau center-inĩ ta icio. Warĩrĩria ũhoro wa Social Justice Center o hau nĩ gũkorwo na Legal Aid Center. Legal Aid Center rĩ nĩ rũhonge rwa thirikari na ruo rũgũkorwo rũkĩhe andũ ta acio mena thĩna ta ũcio mangĩkorwo mena bata ũcio mathiĩ kwĩ Legal Aid Center maheo wakiri. O center ĩkoragwo na wakiri erĩ rĩmwe hihi nĩ gũtara kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtwara cira kana thĩna ta ũcio kana ona makaheo kamweke ga kũiguithanio na okorwo matingĩhota kũiguana Legal Aid Center-inĩ ĩyo rĩ no monererio kũrĩa kũngĩ mangĩhota gwĩka atĩa mangĩhota gũkorwo magĩthiĩ.
kaingĩ na kaingĩ mũingĩ nĩ wĩkoraga handũ haceke gwakinya nĩ maũndũ ta macio na makarigwo kũrĩa mangĩthiĩ makauga ona maingĩ ona mokaga gũkũ tutirathikĩrĩrio ũguo ũgarigwo kana wauga center ici social justice center nĩ handũ nĩ njĩte ta Jeff ingĩtwara mateta makwa nĩ wanyita legal aid na social justice center nĩ harĩa we wĩ mũndũ ũngĩtwara mateta maku na niho gutarwo nginya uria wagĩrĩirwo kuiga records niguo cira waku ukinyirike na niho ucoka utarwo o mathina maku njĩra ĩrĩa wagĩrĩire kufuata no ko ndũrĩ na mbeca rĩ oguo Lawrence auga rĩ nĩ mariheanaga wakiri wa gũgũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo magĩkĩruta wĩra nao nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathũkagia for example ndũ rĩu nĩ ndĩkĩrĩ na gũkũ nja na ndĩragĩthikĩrĩria ũkaigua mũndũ auga we nĩ wahĩngĩcwo hau na andũ acio mũndiraga na watĩa bwana Lawrence na gũkũ nja inyuĩ mwathomire mathukuru ma mawokiri mũtimenyaga watho gũtũkĩra ithuĩ twĩ mawatho mũno twenda gũkũ nja kana harĩ mũtaratara ũrĩa wathanĩtwo nĩ gatiba wagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrũmĩrĩrwo angĩkorwo ihoto cia mũndũ nĩ ciakĩrũkwo rĩu rĩ wa mbere watho wa bũrũri nĩ ũkũhete kamweke hĩndĩ ciothe wa kĩrĩa kĩhoto gĩaku kĩgĩkorwo kĩrũgĩtwo wĩna right ya gũthiĩ kuga atĩ wĩna kĩhoto na nĩkĩagĩrĩirwo nĩ kĩrũmĩrĩrwo katiba-inĩ o ũguo njugire gĩcunjĩ gĩa 4 kuma kĩbungo gĩa 15 nginya 59 kĩna ihoto iria we ũngĩrũmĩrĩra ta mũndũ na koguo hĩndĩ yothe ũngĩigua kĩhoto kĩu gĩtira he mũndũ ũrakĩhatĩrĩria wĩna right ya gũthiĩ kwĩ honge cia thirikari iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrũmĩrĩra ihoto icio haya tuma katiba-inĩ rĩ he mawatho mangĩ maingĩ na heane mũhano nĩ ũndũ wa ngwatanĩro twĩ nayo na Del Monte he mawatho marĩa makoragwo marũmĩrĩire ũhoro wa uruti wa wĩra koguo naguo ũngĩigua hihi nĩ ũhatĩrĩirio mwena ta ũcio nĩ kũrĩ igoti na kamweke rĩu gaka tũraheana rĩ nĩ ta kuga hena ndaraca ĩngĩ ya kũheana njĩra yaku ya kũrũmĩrĩra kĩhoto kĩu kana wĩna ũhoti kana ndũrĩ na ũhoti o ũguo iga rĩ nĩ kũrĩ andũ nao makoragwo makĩcinĩrĩra kana kiugo nĩ gũcinĩrĩra nĩgetha ũrũmĩrĩre kĩ o nao mangĩkorwo marĩ ho rĩ rĩu waheo kamweke gũkũ social justice center o nao megũikara o tawe na ũrĩa ũngĩ hihi mwĩna thĩna nake cira ũcio cirwo na nĩ waigua nĩ mwaheo ũteithio wa wakiri angĩkorwo he kaũndũ gatarathiao kwagĩrĩire rĩ gatigũkĩrũngĩrwo kũu twari horo wĩgiĩ ihoto cia andũ gũkorwo igĩkĩrũkwo rĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maiguaga Kenya rĩmwe kĩhoto nĩ gĩthiaga ũguo gĩkaunwo kana kĩhoto gĩkonekana ta kĩngiunwo hihi rĩu nĩ ndĩ ta mũndũ Jeff ndathitanga kambuni teno ingĩigua kĩhoto gĩakwa gĩtina kinyanĩrio ingĩka atĩa nĩ ndakũnyita wanyita ndakũnyita wa mbere nĩ katugi atĩrĩrĩ social justice center ici na legal aid center ici nĩ kũgeria gũkũhe kamweke ka mbere uhote kũrũmĩrĩra kĩhoto gĩaku no cio tiguo mũico kĩngĩaga kũhinga ũrĩa ũkuonete kĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩ igoti rĩrĩ oho wanyita no rĩu nĩ tũrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa andũ rĩ mũingĩ rĩ kũrĩ andũ matarĩ na ũmenyo ũcio kũrĩ angĩ matarĩ na ũhoti wa mbia na hihi kũrĩ angĩ nao mena matirĩ hakuhĩ na honge ta ici gĩũku na tũkuga nĩ tũkwambĩrĩria kĩmwe kĩrĩa Murang'a so utie na kigirĩrĩria atĩ woka social justice center kana legal aid center ndũngĩcoka ũthiĩ igoti-inĩ aca no thiĩ igoti-inĩ kũringana na ũrĩa we hihi ũrona cira waku wĩkĩtete ũhana social justice center nĩ igwakwo nĩkĩ kĩngĩtũma ciakwo tondũ gũkĩrĩ na magoti
njiguaga gugituika ati justice yothe onekanagira in corridors cia kore cia justice nikiki gituma kana why does this matter? Thegio ni kiuria kiu fata wa social justice center ni riri ni tuwe magoti rimwe macira ni maikaraga muno na ogwo Lawrence auga kuri andu angi haki ciao itaroragwo wega no matire na hinya wa guthigoti-ini koguo social justice centers ni riri niko kwanirira kana guteithia andu ku understand haki ciao kindu kia mbere ni kumenya haki yaku ni riko ya keri ni kuonia andu ati niguo wagirirwo ku document ati haki ciaku ni ireka atia ni irakirikwo umathomithia tondu andu ingi matiui na macira maingi ona mathi igoti-ini ri moraga ni tondu andu matiui ku document kana kuonania o correct evidence ya maundu maria marekwo na tena ni kumonia atiriri kwina njira ino ungiona haki yaku ati no tu kambuni no ikorwe gika kaundu karathi against haki cia andu na social justice centers ni kuhota kwira kambuni haha ni murehia na kambuni igacenjia kana kuri mundu uyu wekeirwo uru na mwagirirwo kumurora okorwo social justice center kuga mundu ucio through the government ati ni agirirwo ku compensate uguo niguo kambuni igwika koguo social justice center ni kunina bureaucracy no ya magoti-ini na kumenyithia andu haki ciao niguo andu mohige na muno turenda nginya andu aya nini mathome niguo riri itwike sustainable generation ici ciroka nginya cia future itigakorwo ta mami witu ka shushu witu makorwo makimenya haki ciao koguo one ni ya kuheana knowledge kana guthomithia andu horo wa haki ciao two ni ku fast track cases cia haki iria citaroretwo na niĩ nikio ndirakena muno ni gukorwo ndi champion wa process ino niguo andu mohige mwiruri hari na justice center ici hihi ni marikoragwo na thiku iria maraikara ho ugithikiririo kana ni kaundu ni social justice center igukorwo iho ati no thie I can access any time dreader neguyete atiriri thirikari kairi-ini gaka ina mubango wa kwambiriria legal aid center hena maundu meri haha hena social justice na hena legal aid na ikoretwo igika uguo na kunyitanira na honge ngurani ona andu binafsi makerutira munene wa watho akorwo na wendo wa kuona ati aria especially mahatikirite muno ta ciana ndi kuhanite na watho macira ma migunda maria makorwo me maingi na macira megie uramati wa indo cia andu akuo ni mahetwo priority koguo akiandika mawakiri state council around 90 na each of this county makaheo mawakiri meri koguo Murang'a at the moment ina wakiri eri legal aid makoragwo Murang'a town wa wicini ya munene wa watho mubango uria wiho ni ati hena container o county ikaheo container na igacoka igathondekwo na muthondekero uria irathondekwo kiria kiriu container ikahana ta wabici tugathie tukamiga okorwo ni tariu haria tugakorwo next week Keno wabici-ini kana mugunda-ini wa kiria wa DC wa haria Keno ikaigwo hau Del Monte nao moke maige iyo social justice center kanso aya kana mawakiri ma me Murang'a ri kwa riu ni mariukaga legal aid center no na magitungataga kuria Murang'a ni marimenyaga uria maribangaga mubango wao wa wira ria marikoragwo me haria Keno na ria marikoragwo me Murang'a no nyambura andu ao ma social justice hakiri ni marikoragwo nao social justice center koguo the center itself irikoragwo open throughout the ni uguko record undu uria ugukonie nigetha wakiri okorwo hi muthenya ucio wa Murang'a town ri oka muthenya uyu ungiri ni ukora ki ndona tonda kuongerera horo wa social justice tondu gwecio we ari horo wa legal aid horo wa social justice centers ri
ni wega kumenya ati ni andu a community yo maguthura andu aria mekuma represent andu aria metikitie aria moe me mitugo miega aria moe matingihenania nio mekumathura magathomithio ni thirikari na magathomithio ni haki ya Africa niguo mamenye uria magirirwo guthie na mbere na mawira mao na niguo nginya andu a community makamenya atiriri kuria ri niwe wathomithirio ruhoro wa haki na ndina kaundu karathumbura reke thie ndimurie na makamenya atiriri muthenya munari andu aya mathomithirio ri na aya matuteithagia ku record makesire kana ku document makesire makoragwo hana muthenya muna kuguo it's a community led ni kindu kiratongorio ni community nwanyita niyo marathura andu aria meguthomithio niyo marathura andu aria mekumatongoria na niyo megukorwo onoko kwina case niyo marikaraga thi na thirikari na andu aria megwika investigations nao makadecide jireria ya case yagirirwo guteka na Del Monte ndigukorwo hau tondu wa accountability tutirenda kuonu tutikwenda kuingirira tondu rimwe ni ithu tuguthitangwo kana hihi mundu ena thina na borithi kana na andu aria angi maundu ni community iri maundu maingi ogwo Lawrence augire atiriri social justice centers na legal aids ri matire diraga tu na maundu ma Del Monte ni maundu maria me community haya hari mundu wanjuria hareke nguthomere kiuria giki Jeff toria atiriri niki kingituma Del Monte ikoro involved kana niki kiratuma Del Monte moneke tario mari muharine wa mbere Del Monte twina partnership ti ati twi muharine wa mbere it's a partnership ya thirikari civil society na ithwe na gitumi niki ni tondu Del Monte ri ni tusainite kindu twitaga UN guiding principles na ni toy ati Kenya niyo yari ya mbere gusaina kindu gitagwo national action plan ya kugatiriri biashara kana human rights no ginya cieke atia ci respectwo niguo kana iteo na ni tondu wa gusaina principles icire na thirikari gukorwo niyo yari ya mbere gusaina ri na kuga ni megu support makambuni na community uhoro wa business and human rights ri twiritwa ati no ginya tukorwo na njira cia gutuma ati andu aria maikara hakuhi na ithwe makorwo na access to justice kindu gitagwo remedy ti guikara oguo na andu aria mena njare ringi mena ndu marateta tukerwo no ginya tumenye andu acio marateta niki na tugakorwo na mutaratara ya kunina maundu mau marateta ni undu wamo kuguo ni tondu wa commitment itu turi kambuni na ni undu wa principle iria tusainite na ni ciafata makiria tondu turi biashara no ginya turirikane ati tuikaraga na andu na turi part ya community na no ginya twendane na no ginya turute wira hamwe ngwataniro ino yanyu na Del Monte na thirikari na anyitite miacio angi othe kana stakeholders ri mwigwika ona nyuta murata maite minene no taratarerie makiria nigetha mundu ahote gukorwa kinyita ogwo nyambura ugari uka gwitu hamwe twi civil society thirikari na kambuni ya Del Monte ti undu mugeni acha ni undu ukoretwo ugikika no ati hinda-ini riri twarehe Del Monte as a private company no thirikari ni koretwo i mubango-ini uyu ni undu wa kiria mibango iria koretwo ihitukitio ya kuona ati makambuni maria megukorwo makiruta wira Kenya kana makirehe biashara ciao Kenya ni matia haki cia aruti a wira aria makoragwo magikatia na to waiki andu aria makoragwo makionjori hamwe nao mundu mendagiria produce aria mendagiria na ni ukuona kambuni cimwe ni ikoragwo na client ona nja ya bururi kwi watho hitukitio wa mabururi ati kambuni igituika ni guthie kwendia indo bururi wa nja no mwaka yonanie ati kuria yumite kuria rautira wira ucio ni rate yake rate ihoto cia umundu na ndora marigiciirie kambuni iyo ru ithu twi thirikari ri ni already ni tumikite commitment iyo ya mabururi na tugacoka tukarehe national action plan national action plan iyo ri niyo icokete karehe etagwo business and human rights
commitments iria makambuni imwe yayo ta Del Monte ciikite atia ciitikirite riu ri ithuĩ tũracoka tũgeka now in practice kiria twikirite watho-ini na mũtaratara ũcio tũkoretwo naguo wa mwerekero wa human rights na business tukaurehe matũra-ini kuria biacara icio ireka atia irarutirwo nigetha mũndũ wothe gũkorwo na kaũndũ agakorwo na kĩ na nĩ ũkuona rĩu nĩ gũcoka iteithĩrĩria bũrũri tondũ makambuni maya maruta wĩra gũkũ mageria kũingĩra market cia na kũu nja nĩ marĩhotaga kuonania atĩ nĩ maratĩa haki cia ũmũndũ na ithuĩ twĩ thirikari tũgahota na ithuĩ kuonania ũrĩa tũra protect rights cia workers na the community. Thank you. Nĩwenda kuongerera kana nĩ warĩkia? Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ma principles ici tũsainĩte kana mawatho maya tũsainĩte ni wega andũ mamenye to human rights ona biashara ni ĩrĩ rights ciayo kugo ni business and human rights kambuni ni ĩrĩ rights ciayo na human beings ni marĩ rights ciao na ni wega kuga ati no nginya turute wĩra hamwe na tũrĩ Del Monte twandĩkĩte andũ ta 7,000 people acio ndio benefit harĩ ithuĩ directly koguo rĩu no imagine andũ arĩa angĩ mabenefitaga na biacara ĩyo indirectly koguo no nginya tuikare hamwe na no nginya twendane na no nginya to trust each other. In fact Jeff tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ Kenya ya thirikari Kenya ya makambuni na Kenya ya civil society na Kenya ya mũingĩ Kenya nĩkĩ? Kenya nĩ ĩmwe na ihoto ici nĩ citũ ithuothe nĩ ũndũ wa mũmbĩre witũ wa ũmũndũ koguo tũtingĩaga kũnyitanĩra nĩ ecosystem gwĩ kũmwe tũrĩnyitanagĩra na kambuni gwĩ kaunti ingĩ hihi gũtirĩ makambuni tũrĩthiaga kũu ta thirikari ũguo harĩ ũndũ ngwendaga gũkũria wa macira ndanaigua Chief Justice akĩgweta akauga macira marĩa maingĩ tũkoragwo twĩ namo rĩ kana backlog ĩrĩa twĩ nayo rĩ ingĩhĩte tondũ nĩ ithuĩ nĩ twendire gũthiĩ magoti-inĩ mũno na harĩ kaũndũ ngwendaga gũgwethera haha ndĩracaragia hwaĩ wa ira ngĩka research gakwa karandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ahmed Nasir Abdullahi ndiũka nĩ ũrakonire ataragĩria kauga atĩ mawakiri kana nĩ majaji actually augaga majudges matirutaga wĩra Fridays, Saturdays and Sundays icio nĩ thikũ 156 agacoka kauga judge nĩyo yaga thikũ 45 kuma August nginya September 15 na macoka mwaka ya 21 days kuma 22nd of December to 15th of December agacoka kauga hena 14 days cia Easter vacation hena thikũ cia 30 cia annual leave hena thikũ 30 atũraga workshop na kĩ thikũ 15 arĩ family-inĩ akĩrora mũtumia na ciana na kĩ hena thikũ ingĩ 54 koragwo okuo agĩthiĩ kũrĩa gũikara ũguo akauga nikio macira maitũ matagathira hihi ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega ona ya kũnyihanyihia macira maya maingĩ tũkoragwo namo. Wa mbere ndikenjage kwarĩrĩria ũhoro wa rũhonge rwa igoti tondũ nĩ rũĩ kwĩharĩrĩria na no mete ha meke atĩa meyarĩrĩrie na nĩ njũĩ no makũhe itũmi nyingĩ cia hihi ũrĩa mabangĩte wĩra wao in reality rĩ macira marĩa mathiaga igoti nĩ gĩcunjĩ gĩa 5% only 5% maya mangĩ ya macira marĩa makoragwo me matũra-inĩ 95% ya macira maciragĩrwo mĩciĩ-inĩ makanitha-inĩ matũra-inĩ na rĩu nĩ tuongerera social justice centers koguo hihi nĩ twĩkĩraga a lot of emphasis na tũcira tũni to 5%. 95 ona nicio nyingi 95 nicio nyingi na tire judge tire tire magistrate ni uria we na nake mwaikara thĩ mwaikaria mwanake omwe handũ mukamera one mwage ndundu so I think we place a lot of emphasis macira marĩa mathiaga igoti-inĩ no ti kuga matiagĩrĩire tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte na ngwĩciria hihi nyingĩ tũga focus harĩ igoti hihi rĩa haguka he macira maingĩ mũno mathiaga igoti-inĩ makoragwo magĩcirwo na mageka atĩa na magathira. Very good. Muthikiriria umuthi ni guthoma turathoma ciĩgiĩ social justice, tugathoma ciĩgiĩ legal aid, tugathoma ciĩgiĩ mũrutanĩria wa wĩra wa makambuni oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa hau.
twina kambuni yetagwo Del Monte gũkũ, twina mũthuri wetagwo Lawrence kuma kũrĩa kwa AG na nagĩtũteithia harĩa agĩkĩigua ta tũrathiĩ tũkora. Nĩ thaa 3 na tigarĩtie ndagĩka 15 tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno ya kũhagaria tũkĩaria ciĩgiĩ social justice. Na ũmenye we no thikĩrĩria wega na magĩkĩrugũria Social Justice Center tarĩki 31 nĩ ũgakorwo ũkĩnyita itemi na andũ arĩa marerwo marigicĩirie hau ona nĩ maraheo kanya kau. Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo kĩmatinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo na gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra ndawa ya magego, no andũ aingĩ ũngĩmoria rĩ maugaga bora kĩrĩ ndawa, bora gĩthĩndia kinya magego. No aca, nĩ ũbatarĩte hĩndĩ yothe ũrarora ndawa yaku kana ũragũra ndawa yaku ya gũkinya magego na kana gũthambia kanua ũgatigĩrĩra atĩ nĩ ndawa ikinyanĩire ikĩro. Ona ningĩ nĩ ndawa atĩrĩrĩ ndĩgũgũthũkĩra na koguo nĩ ũgũkorwo to kũrora ũrarora ndawa ya gũthambia magego ĩndĩ nginya nĩ ũramenyerera ũgima mwega waku wa kanua. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol ĩrĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Maya nĩmo tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina. Mũndũrũme kuonekana arengetwo ciĩga ciake cia ũciari akoragwo na gũcoka gũikio rũĩ mwena wa Rwathia Kangima. Akenya kũnyũrũria mĩario ya Mbadi ya kuga thirikari ya Ruto ndĩrĩ yagwetanio na gĩko ona kĩmwe kĩa ungumania. Na thirikari gwĩtetera thutha wa Kenya gũcokera ciringi bilioni 2.5 iria maigithĩtie cia kũgũra nyũmba cia ngarama ya thĩ nĩcio twĩtaga affordable housing. Macio mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Ĩndĩ ndereti tuna Lawrence Mũirũrĩ kuma kũrĩa kwa AG's office na Nyambura wa Magoshi kuma kũrĩa Del Monte no irathiĩ na mbere. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
gucokereria ndagika ici 10 twina Nyambura wa Magoshi kuma Del Monte, Lawrence Muirore kuma kure kwa AG, na turagithio na mbere na kwaria ciegie ihoto cia muingi muno makiria muingi uria ukoragwo rigiceirie makambuni na nitwakigwa wira uria urakirutika. Reke tuthie hari muonere wa andu metagwo civil society perspective, na ndeciria Muirore niwe ugutucukana ni Nyambura wina agenda the social civil perspective. Na muonere wa maundu ni uriko civil societies? Yes. Gitumi kiria kinene gia kurehe civil society kana aya marwagira ihoto cia andu, yes, mutaratara-ini uyu kana partnership ino ni tondu acio nio monaga na nio andu mathiaga kurio, nio monaga mathina, andu mathiaga gutwara mathina mao kurio niguo mamatetere, itutimoe na nitumonaga. Yes. Na ru Haki Africa ni yugite atiriri, ithuĩ tutirianagirira tu, acha tutirianagirira mathina maria meho. Wira witu ni kunyitana na kambuni na thirikari, tucarie solutions kana kihonia, tondu twatura haha tuga aya ni mareka urure na ringi matiuria magirirwo niguo ucenjia ri, ithuĩ turoka hau niguo tumateithie na tumere uma woria mareka. Na nikio twa partnerire na Haki Africa na ni moikaine makiria, niguo matuteithie gutwira atiriri haha niho murathie uru. Na nikio tukenete tondu ndigwiciria kuri kambuni ingi hotete kunyitana na civil society na thirikari kwirana uma na gucenjia maundu thiini wa community. Yes. Wakinya ni maundu megie kunyitanira uguo, tatwire hihi event yo igakirugurio ri ni amarabatarikana gukorwo magikinya kuo nigetha twikare tukimenyete kana tukithondekete diary citu. Ndaigua kiuga munene wa wathani agoka niwe Dorcas Oduor, ni waikona kaundu ithu tugaiko nginya na cai rucini mathaini mau na mananathi tukaba gukikira rucini. Yes. Muthenya ucio tukagururia legal aids na social justice centers haria Keno, ni muthenya wa mweri 31 wa July. Yes. Chief guest witu agakorwo ari the Attorney General of the Republic of Kenya, na nitugakorwo na PS witu Judith Pareno, niwe PS wa State Department ya Justice, Human Rights and Constitutional Affairs, na nietete arata ake. Nitugakorwo na munene kana Executive Director wa Haki Africa, na nitugakorwo na madirector ma Del Monte o hamwe na aruti a wira a Del Monte. Na muno makiria nitugakorwo na andu a community, tondu riri senteno ni yao tito, tia Del Monte, tia thirikari, tia Haki Africa. Senteno ni andu a community. Na nie kiuria uria igimatara na ndimathaithe ni moke na mahuthire sente yo tondu ni yao. Na ni guteithania turateithania turi na thirikari na Haki Africa gutwara support na services hakuhi na andu a community. Koguo andu a community ni metitwo na ni wega magoka mathikiririe uria PS witu akauga na Attorney General. Bona Lawrence no ndukura kuongerera tugitira no kugo uguo Nyambura uga munene wa wathani akorwo kuo Honorable Dorcas Oduor. Yes. Akoretwo heanite muno gutigirira ati aria mehatikaine cia kwaga kurumirira kihoto kia watho ni marumbuio na thirikari ni aruta wira wayo wa kurehe legal aid centers county ciothe. Muranga imwe ya county iria ciikuo. Keri nake Principal Secretary Honorable Judith Pareno ona kene akorwo ku muthenya ucio agioka kuheana mutaratara wa thirikari uria rarumbuia maundu ma kiria kihoto, haki cia umundu na maundu ma gatiba. He maundu maingi muno twikaga na no twende kumakinyariria kuri muingi nigetha naguo menye uria ungihota guteithika na services ira thirikari ireka atia irarumirira. Reke nyongerere atiriri thiini wa legal aid center yo ri to kuheo mataro kana hihi uteithio wa wakiri ni he gukorwo
na wabici iria mundu o public agithie ena cira na tondu igoti ni riatwikire riu ni riracira macira na computer aheo teithio wa guthikiriria cira wake ari o hau ndahutanitie no horo wa legal aid ndahutanitie no horo wa social justice no ena bata wake wa guthie kuthikiriria cira wake wi igoti-ini uri urathikiririo computer-ini aheo teithio ucio koguo we are becoming innovative turehe services cia kihoto hakuhi na andu haria mari matura-ini maria makoragwo. Right, thank you very much. Riu ni kurikiria turarikiriria we utegututhikiriria we utekuiguite ninguhe Nyambura kanya oro kanini ta ndagika imwe agitwire giki ni kimwe na kai mundu wahingurira thaa ici ndoe ni kimurari horo wakio wende kumenya andu acio ndaigua magweta Haki Africa, magweta State Department for Justice, Human Rights and Constitutional Affairs, na National Legal Aid Service NLAS mauka ni makaronchi aga ndwe matina mugweta wega reke tuigue tondu twakorera hau rauga ni gwakona munene wa watho mwari guka manyitwo. Thank you muno. Yes. Kiria turaririria umuthi ni ati kambuni ya biashara ino itagwo Del Monte Kenya ni nyitanite na thirikari makiria State Department of Justice and Human Rights and the Office of the Attorney General na makanyitana na civil society itagwo Haki Africa kuga atiriri ni atia tunginyitana niguo tuke na uteithio kuri community area i hakuhi na Del Monte niguo mohige mamenye mawatho mao na mamenye uria magirirwo okoni mawatho mao matirathi wega uria magi twara mathina mao mbere niguo gucenjie handu ha gutura tutetaga tu niguo maundu mao macenjie no uria magiona free services cia mawakiri kana guthikiriria macira mao gwa Lawrence auga online tondu thiku ici macira maragicirwo online kugo turarehe services closer to people niguo tuhote gukorwo tugikara twi kambuni na community ito turi arata na tutware bururi uyu witu na mbere. Thank you very much. Tashokia gatha mwagicoka kuri ya Del Monte mukigeithania muno na muthenya ora turi kiona kanya ne turi gicera mwena ucio onawe ni twagwita goka mweri 31 uria mananathi ani tutingiaga kabaru ni mwaka uginya na baru tugiaga kabaru gaku uyo ndewe ugikijita na ndari aranjita na ni gwakorwo gwe Friday gwakorwo muthenya wa Friday mugakorwo Keno haria wabici-ini ya DCC hau niho tugakorwo. Very good. Tukigeithia andu akwanyuka ugiukire na andu akuria salamu tuma salamu gwamba gukwira ati ndi ndumirwo ngeithi ni andu aria ndutaga wira nao Priscilla Odipo majirie wathiku ugeithie Jeff ndageithika muno wageithika muno ndageithika Priscilla ndageithika muno mwena ucio ngi wamweta u James Odipo Odipo ndageithika na ndi jirirwo ngugeithie muno ni andu akanyenye-ini kuri kambuni itagwo Fair Trade Sacco ku majirie thio nawe umageithie muno na ni turakena muno makiria ni uria muraruta asante ni wira uria turaruta na andu othe akanyenye-ini na aruti othe wira a Del Monte. Thank you very much. Na wendo kigeithanie kura kwa AG ona ni ndacokia ngatho mbere ni ndu agutuhe kanya gaka na nyuma na ngethi cia andu akuma Kikuyu mauga ngeithie Jeff ndathie kuria studio ni maguthikagiriria andu akuma wabicia munene wa watho mundu gwitwo Fresh akuma National Legal Aid Services ni akugeithia muno rucini rwa muthe na nitukenaga ria tuona kamwe katagaka gakwerethera muingi maundu maria mamegie. All right, yes, thank you. Gwitu ni Gikuyu ndamenya na haruga na Jeff ni twerwo tukugeithie muno ni MD wa Del Monte etagwo Wayne Cook ni arathikiriria na ndo Gikuyu no ni kenda ni kuigua mugambo oguo tucokere social justice maita maigi tucokere social justice maita maigi niguo aigue at least kiugo kimwe no ni akugeithia muno. Asante sana. Tatindikira mwiritu wa microphone tuigura nake araria koka hau igue tuigue wewe tagwo jetagwo Karo na nitageithanio nani kwanyu ni nako Nyure Odaya na tuiguaga Nyire ni kuri atumiaga muno
Turanyona. Asante sana, thank you very much. Tumana Karo, tumana Nyabura wa Magoshi kuma kore Delmonte, ne tumana Lawrence Moirure Goge kuma kore ofisi ya munene wa watho. Tukidiscuss maundu megie social justice na kurugurio kwa ofisi yo tariki 31 kore ya ofisi ni kana kore mwana wa Keno nigetha horo wigie murutithania wa wira wa muingi na makambuni na ofisi iria ikoragwo ikinyita itemi hari kurumira maundu ma watho. Twari horo wigie legal aid maundu macio mothe ni tukamaigwa tariki 31 Friday. Tugicokia ngatho na riu ni hinde ya guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Muhia wa Maina. No ni tafarira ya kuhagaria o tugithina mbere na gukungwira miaka 23 kuma rĩrĩa ceceni ĩno yambĩrĩirie tugigucokeria ngatho we muthikĩrĩria wa Inoro FM harĩa kaundu waigua kegie social justice he kaundu waigua no gakĩyumĩria nĩ tondũ ũhoro makĩria mweri 31 nĩ thaa 3 cia rũcinĩ mohoro kwa Inoro mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũndũrũme kuonekana arengetwo ciĩga cia ũciari akoragwo na gũcoka gũikio rũĩ-inĩ rwa Mathioya kũrĩa rwathia Kangema Murang'a. Kenya kunyururia mĩario ya minista wa kĩgĩna Mbadi ũrĩa roiga thirikari ya Ruto ndĩrĩ yagwetanio na gĩko na kĩmwe kĩa ungumania na thirikari gwĩtetera na njĩra nene thutha wa Kenya gũcokera na marambĩrĩria kũruta mbeca ciao rĩu makĩruta ciringi bilioni 2.5 iria maigithĩtie cia kũgũra nyũmba cia ngarama ya thĩ iria irakwo nĩ thirikari. Ona tutingihota kurikia kuga uhoro wa magesha ma thirikari ino ni citũ tire turamenya ndiraruta wira kwa muthenya wa hwaĩ mwanake ũgwĩtwo Gacuhi ni aranyitirikana gake na arũraga. Twamuhe ultimatum ya thikũ 3 okorwo mũtigũkorwo mũtũnengerete guns icio ciagũrire anake aitũ turoka tumarehe in your own compound nginya hĩndĩ ĩrĩa mũkaruta guns icio. Justice for James, justice for Zak, justice for Zak. Juga tigiko kia mbere kiu tuona mũndũrũme ũcio aikiritwo ngonia tutinakĩmũmenya no wako no nĩkũratuĩka no akorwo arĩ wa gĩtũgũ kana mũrĩmo ũyũ wa rwathia na twakiona ũrĩa kĩkĩtwo nginya kĩga nĩ gĩtinie na agakĩohwo nginya moko. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Muhia wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha. Ngero cia andũ kũragwo na mĩĩrĩ yao ĩgacoka gũikio rũĩ rwa Mathioya kũrĩa rwathia gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema Murang'a rĩu nĩ ihahũrĩte mũingĩ. Njũragano ya ica ikuhĩ na ya kũguoyohia makĩria ĩratũngirio mũndũrũme ũmwe na ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo wĩikĩtio ikũnia-inĩ na ũgateo maĩ-inĩ. Arĩa mareoneire mwĩrĩ ũcio merĩte Inoro rũcinĩ atĩ ũhoro wa kũmakania nĩ kuona mũtigairĩ ararĩ mũrenge ciĩga ciake cia ũndũrũme. Gĩkuũ kĩu kĩrakinyia 5 namba ya andũ arĩa moragĩtwo na mĩĩrĩ yao ĩgateo rũĩ-inĩ rũu rwa Mathioya. Tũrĩa rĩu tũramenyithio ũhoro ũyũ wa kĩeha nĩ Victor Kinothia. Rũĩ-inĩ rwa Mathioya ndaraca-inĩ ya kuma rwathia kũringa itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kanyanya-inĩ hatuĩkĩte gĩtumĩro kĩa andũ kũragwo na gũikio ho ta ũrĩa aikari maratarĩria. Haha harĩ mũndũ mũragire rũĩ kĩndũ 2 months ago haha kĩanda some 50 meters ningĩ nĩ hararĩ na ũngĩ na haha rũgongo nĩ hararĩ na ũngĩ ũguo rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũtũrigithĩtie mũno. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũndũrũme wonekete ũragĩtwo na agaikio ikonia thutha wa maabitha DCI kũmũruta onekete arambĩte gũthaywo wega moko na magũrũ na wakĩeha nĩ atĩ ona ciĩga ciake cia thiri irarĩ nenge. Mũndũ ũcio nĩ magũrũ na moko nĩcio watinio ciĩga. Njuge ti gĩko kĩa mbere kĩu tuona mũndũrũme ũcio aikĩrĩtwo ngonia ona tũtinakĩmũmenya no wako no nĩkũratuĩka no akorwo arĩ wa gĩtũgũ kana mũrĩmo ũyũ wa rwathia na twakĩona ũrĩa kĩkĩtwo nginya kĩga nĩ gĩtinie no agakĩohwo nginya moko. Nĩ ciĩko ikũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ ũkiuga ũraikara na guoya gũkũ makĩũria itawa rĩa Mulika Mwizi kũgathĩkwo haha. Haha rũĩ nĩ
maikĩtio andũ tangĩ atano kĩoguo twĩna kĩeha mũno na no tũrie thirikari ĩtĩkĩre gũtũhe security njega onokorwo no gĩtawa tũgwĩkĩrĩrwo haha twĩkĩrĩrwo nĩguo handũ haha hakorwo na security njega tondũ rĩu ona mũndũ wothe nĩ araigua kĩeha gũthiaga gũkũ rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩkaya mũno nĩ tũnyihĩrio nyamũ ici cia ibango tondũ ona ti njohi nĩgetha anake aitũ macoke wĩra-inĩ tũtigane twehererio ndũrĩrĩ ici tondũ tuna wacuku. Oroho nĩ morĩtie maabitha borithi kũgucagucia thogithi na kwambĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya arĩa mangĩkorwo magĩtabania ngero ici. Nĩ herĩgĩte kũrutwo o ũngĩ mũirĩtu na haha rũgongo ndacenge na haha ya kũringa kuma Kanyei-inĩ gũthikia Mbogo, koguo nĩ kĩndũ kĩna kĩeha mũno na no tũrie handũ haha tũngĩkĩrĩrwo na okorwo nĩ gĩtawa tondũ nĩ harĩ ona guoya mũno mũndũ akĩringa mũrĩmo ũyũ kũrĩ gũtuku agĩũka mũrĩmo ũyũ kana akiuma mwena wa gĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tukiuma kũu Rwathia tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Gatũndũ na kuo kũrĩa gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Kairi-inĩ kĩa Mworia Gatũndũ ya mũhuro Kĩambu thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mwana wake Kĩnyamũ. Gaburieli Gacuhi ũrĩa ũrarĩ na kana wokũrwo wa mĩaka 33 harekwĩrwo kũraga kahĩ kau ka mĩaka 3 na njĩra ya gũkarenga mũtwe akĩhũthĩra kahiũ. Aikari maugĩte thutha wa njũragano ĩyo Gacuhi nĩ aracokire aragerie kwĩruta muoyo no ĩndĩ arahonokio na rĩu ararigitwo rungu rwa ũrangĩri wa maabitha borithi. Na tũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ werũ wa Mwangi ũhoro-inĩ ũyũ wa kĩeha nĩ atĩ mũndũrũme ũcio kũrekwĩrwo aragerire ngero ĩyo thutha wa gũtigana na mũtumia wake mĩeri 6. Akangeana rũhiũ rĩu nake arecoka kũhana tarĩ gwĩtheca no ndarethecete biũ nĩgetha oneke nake nĩ etheca nyũmba ĩkĩhingũrwo rĩu nĩguo thirikari ĩragĩũkire ĩragĩkoya na marakua ithe. Nĩ kĩmako kĩrĩa gĩtũngĩte aikari a itũũra rĩa Kairi-inĩ kĩa Mworia Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũndũrũme ũmwe kũng'ea mwana wake wa kahĩĩ wa mĩaka 3 Tambũri. Kwa mũthenya wa hwaĩ mwanake ũgwĩtwo Gacuhi nĩ aranyitire kana gake na aroraga no kana gaka kagĩrĩtwo gwa cucu wao kwa mũthenya wa Sadi na nĩguka we watũmanĩte kana kau kagĩrwo nguka wa mwana nĩwe watũmanĩte kana kau kagĩrwo na rĩrĩa tũmanĩte kana kau kagĩrwo ngoke kamũgeithie tondũ nĩ morĩte na nyina rĩ moka ira na nguka wa mwana naraharĩria kana kau na arakamathĩra nginya mĩrigo nĩgetha gacoke kwa nyina kũrĩa nyina ciarĩtwo na hĩndĩ ĩrĩa araharĩirio ithe ararega arakarutire nduthi igũrũ karacoka na karatũmanwo chips nĩ guka wao kũingĩria nyũmba nĩguo aragakangeire ngiko nĩ ngiko kang'etwo. Nĩ gĩko kĩrĩa kĩinainie aikari a itũũra rĩrĩ makiuga matirĩ mona ũnyamũ wa gĩkĩro gĩkĩ. Rĩu njuge andũ aya nini okorwo he kĩndũ marahũthĩra gĩtagĩrĩire memenyerere mũno naguo nginya rĩngĩ nĩ haro cia kĩmũciĩ ona ithuĩ tũgerete o hau nĩ maikarage thĩ na aciari ao makamoria haha rĩ mũtumia nĩ ahĩtĩria ingĩka atĩ na nĩgetha ona akĩrakara rĩ ona nyona hata okorwo nĩ ta mũthuri wakwa to rĩngĩ tũkĩrĩa nyũmba nake rĩngĩ twahĩtania imega na hau bara agakinya na hau akunda gathubu gacoka. Agĩkĩra ũhoro wĩ mũkonde cibu wa location ya Kĩamũria Veronica Wamĩtĩ augĩte atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ marakoretwo matiganĩte na mũtumia wake akĩũria arĩa marĩ ihiko-inĩ kũhĩmbĩria kwĩyaria magũmĩrwo nĩ moritũ ma meciria. Mbeũ njĩthĩ ingĩmera mũndũ atigwo nĩ mũtumia wake kana mũtumia atigwo nĩ mũthuri maica nĩ mathiaga na mbere na handũ ha kũgera ngero kana kwĩgera ngero na andũ nĩ mekwendwo mũndũ amenya ena thĩna akeyaragia rĩu tũrora nĩ kĩndũ mathĩna maingĩ nĩ mokaga mathirĩte andũ a gũkira na thĩna ngoro ũcokage kũgera ngero teragerirwo hwaĩ. Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrageririe kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩtheca na kahiũ ngingo rĩu aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ arĩ hatĩka-inĩ rungu rwa ũgitĩri wa borithi. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Maingĩ wa Mũhĩa. Maũndũ maya maratũma andũ mahĩtanio no ngoro nĩ ma njohi rĩ andũ nĩ matigane na njohi tondũ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩraruta wĩra ũcio nĩ njohi. Ningĩ he kĩndũ kĩngĩ kĩretwo bangi matũũra maya nĩ ndĩrona ta andũ matuĩkĩte anyui a bangi aingĩ na karata gaka gothagwo maũndũ macio mothe nĩ maracũngĩrĩria maũndũ marĩa matarĩ mega tondũ wathiĩ karata kau warĩo mbia ũgũcoka ũinũke na rĩngĩ wĩ mũthuri ũgũcoka ũinũke ndũrĩ mbia rĩu mathĩna nĩ megũkĩingĩra mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nayo Inoro FM kuma Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũkĩamba gũtigana na ũhoro ũcio wa kĩeha tũmũrĩke ũteti rĩu na ateti a mwaho wa thirikari nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na merirwa kumana na matua mao makiuga ma kwĩhũra gĩthũri nĩ macũngĩrĩire mũingĩ kũmagĩra mwĩhoko maroiga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua kũrĩa thirikari ĩrahotirwo na njĩra nene thengia ya kũhũthĩra mabilioni ma mbeca nĩ kĩonereria mũingĩ nĩ ũnogete ũgakinya mũthia. Mũmbunge wa kũrĩa Murang'a Betty Maina haroiga nĩ makũranĩte kũna atĩ maũndũ nĩ macenjetie biũ matũũra-inĩ mwaka ũmwe mbere ya ithurano-inĩ. Na to Betty tu hona atongoria angĩ a kuma icigo ngũrani arĩa manyitaga mbaru thirikari moigĩte atongoria arĩa marĩ mwaho-inĩ ũcio ũrathana matagĩcenjia mĩgendere yao
nĩ magakorwo makĩonio rũkũngũ nĩ mũingĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Sam Njuguna. Kwa ihinda rĩu ateti gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo mambĩkĩte ũteti wa mwĩyambo, mwĩgatho oro ũndũ ũmwe na kwĩhũra gĩthũri, mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtumĩria marakara mao. Mũkire ki na mũtikarire. Waigua nĩ ũkũhiũkĩrwo ũkaina rwĩmbo. Macoka ũgeka atĩa? Gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua kiumia gĩthiru harĩ nĩkĩo kĩrarĩ gĩa gũthima harĩa rũrikĩire mwaho wa thirikari ona thengia ya kũigithia mamirioni ma mbeca maraunanĩirwo maita 7 nĩ aikia a kura. Through all Kalau, the people of Kenya have given you their reply. Here but no further. William Ruto, today marks the beginning of your retreat and it is a journey with only one destination, one term. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Tutakutana kwa kiwanja. Na nĩ kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, atongoria mĩahũ ĩtiganĩte nĩ mambĩtie gũtaũkwo nĩ marakara marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkirĩire. Rĩu makiuga nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũingĩ. Charles Kamuren nĩ mũmbunge wa Baringo ya mũhuro. Moses Kajwang' arĩ nĩ seneta wa Homa Bay. Ukiona raia wananyamaza, usidhanie kwamba hao ni wajinga. Wanajua utaratibu. Na raia leo wamejipanga kuliko viongozi. Raia wamejipanga na usitarajie kwamba ati utakuja kubatilisha raia. Pesa ibadilishi leo raia. Hii maneno ya kujipiga kifua tuachane nayo. Uchaguzi utashindwa kwa kura au utashindwa kwa lazima. We would not have lost all Kalau because one of the things that have been told is that we are taking the public for granted. We are very arrogant as leaders. We don't listen to people. Nĩ ũndũ ona ũcũngĩrĩirie amwe a atongoria kwambĩrĩria kũhoya ũrekeri nĩ harĩa mogomire. Salome Biako nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera. Isaac Mwaura arĩ nĩwe ũrarĩ mwaria wa thirikari. Mũtuohere mũtwĩre nĩkĩ mũngĩenda twĩke wega. Nĩtũcokie mbarangirio twaranĩrie harĩa twaterire rwĩ mũkaru twĩrĩndĩ kũhera. Gũthiĩ na mbere ateti makĩambĩrĩria kũiguithania na mũingĩ marĩ na mwĩhoko nĩ mekũhorererwo nĩ makũmbĩ. Betty Maina nĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a. Ũgĩkinya kũrĩa mũnjĩke ũrĩa andũ a Karama yekĩandũ. Akararenda nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tukiuma Nairobi tuthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Moro, na Akenya nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya minista wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa ũroiga thirikari ĩno ya ndagĩtarĩ William Ruto ndĩrĩ yagũmĩrwo nĩ ciĩko na irĩkũ cia ungumania kuma aiyũkia mathaga ma wathani mĩaka ĩna ĩrathiĩ gũthira. Mbadi augĩte gũkorwo nyũmba cia mohoro na atongoria mũng'ethanĩro mationanĩtie wĩira wothe nĩ kĩonereria atĩ thirikari ya gatano nĩ theru ta ira. Ĩndĩ matũũra-inĩ mũingĩ ũmenyithĩtie Inoro rũcinĩ atĩ ngukumio iria ciumbũranĩtio na itingĩtarĩka kumagia thũgũrĩ ya maguta ma kũruga, bataraitha, rũhonge rwa ũrigitani SHA, e-Citizen hamwe na ingĩ nyingĩ. Joel Kimani wa Njuguna ũrahinyia ũhoro ũyũ. And now we are in the 4th year of this administration. I don't think there is any administration that I can think of, from Kibaki's administration to Uhuru's administration and even Moi's administration, which has survived 2 years without a scandal. This government, this administration has survived it. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ theru ta baba. Ti mĩario yakwa ĩndĩ nĩ mĩario ya minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi ũrĩa augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna ĩrĩa thirikari ĩno ĩkoretwo wathani-inĩ rĩanekora ikuruhanĩtio na maũndũ ma ungumania warĩ kumana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩire ya kũhũrana na ndamathia ĩyo. And it is because we came up with a policy of zero fault audit. No thutha wa mĩario ĩyo Akenya matũũra-inĩ marĩ na mũrũgamo ngũrani na Minister Mbadi. Minister wa Health wĩtagwo Duale nĩ araugire ũhoro wa 11 billion theft. That is one. 2 nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Finance Bill 2024 ĩrĩa yoragire ciana nyingĩ mũno. 3 nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo e-Citizen ĩrĩa by itself nĩ scandal. 4 housing levy ĩrĩa nginya igoti rĩaregire. 5 nĩ atwarire ciana citũ Haiti igoti rĩregete. 6 and the most current kwĩna quarantine ĩkũrĩa Laikipia ya Ebola. Barabara ĩrĩa Magarironi ĩgoka nginya na gũkũ Pausameti rĩrĩa yakanjirwo ũgakora he mbia cirathiĩ cikarĩhwo extra, na icio no tuge atĩ nĩ maũndũ marĩa magĩhekĩte
thirikari ndoro undu uria ungi ni wigie maguta he maguta maria makureo manyitekanite magatuika mena thumu na maguta mau nginya umuthi uyu tutire twerwa kuria mathire ona tutingihota kukurikia kukuga uhoro wa magesha ma thirikari ino ni ci tutire turamenya ndiraruta wira tutire turamenya kuria turi ona wa registered wathie kwenda uteithio ndrona uteithio makomithitie Mbadi makiuga ni uhinga ari naguo na no njira retha ya gutetera thirikari riri kuruhanitio na mawaganu matiganite hamwe na mwari kwihiriria kwa ungumania na wagarari wa ihoto cia muingi gitumi kiria kiratuma amitherie ni tondu e thirikari-ini yo na nikio rona akimitheria ni tondu niho arona giake gia kuria na nikio arauga ati ni njega. Even as we speak mundu witagwo Ojwang ararutirwo kwanyu ni abduction and all that na ndungituika uri part of it ucoke tweterere ati niwo gusanitize thirikari ino tutingigutegemea orona hanini andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro rucini muhia wa Maina. Thirikari nĩ ĩteteire mũbango wa kwenderia Kenya nyũmba cia ngarama ya thĩ kiuga ndũrĩ hatĩka-inĩ ya kũharagana. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa Kenya arĩa maigithĩtie mũigana wa ciringi bilioni 5.4 kĩgĩna-inĩ kĩa Boma Yangu kũruta nuthu ya mbeca icio. Na nĩ ikinya rĩrĩa riumanĩte na amwe kwaga mwĩhoko na tabarĩra ĩyo na gwĩkururia kwa mĩako ya nyũmba. Ĩndĩ mwandĩki mũkaru Charles Ihinga aroiga matiũrĩte njĩra. Riboti ya Jathani Kamau nĩ ĩgũtũkinyĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tuthie ũhoro-inĩ wĩgiĩ njohi na nĩ atĩ atongoria a makanitha kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirie kĩeha kĩao kumana na hathara ya ikuũ iria ciumanĩte na njohi cia ndũgũgio. Moigĩte nĩ makoretwo magĩtabarĩra mathiko matangĩtarĩka ma andũ ethĩ arĩa maninĩtwo nĩ njohi njũragani. Na ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩiyũkĩtio na ũritũ mũno nĩ aciari atumia makiuga ciana ciao cia anake ona ingĩ ikĩrĩtie mĩaka 50 nĩ ciaremirwo nĩ kũhikania kana kũrũgamia mĩciĩ nĩ ũndũ wa kũnyarirwo nĩ ikeno cia ndũgũgio icio. Johnson Mũrĩithi agĩtũhingĩra na riboti ĩno. Mũico wa ũhoro nĩ kũgĩe injiri ĩhunjio kũrĩa njohi icio irĩ na andũ acio marĩrio personally individually mũndũ agĩthecagwo cindano na mehia make agĩcokaga kwa Ngai nĩgetha twamahũrĩrĩria kanitha Ngai anyite maigana ona nĩgetha mahote kũruta arĩa angĩ ndangũ. Nĩ aciari matũũra-inĩ magĩcakaya kuongerereka kwa njovi njũragani na makĩria gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa mugĩte njovi ciambagĩrĩria kũnyuo kuma mathaa-inĩ ma kĩroko nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa mbeũ njĩthĩ yonekanaga ĩtekũbota nginyagia gwĩtwara na ĩngĩ no ĩcukumĩrwo na moko. Ũndũ ithuĩ aciari twĩna thĩna nĩ ũndũ tũtirĩ na ũciaro rwa rũciũ. Akwaria nĩ kĩndũ itangĩigua na ndagera kũmoria ũranjĩra atĩa. Ndirĩ marahikania mĩaka 50 ndĩ na mũtumia na ndĩ na ciana. No wĩcirie no agĩe mwana ena mĩaka 50 na agathomithia. Ndanyuĩte akĩrigwo tondũ no ahota kũikia mũcini. Nĩndĩrona ndina gacũkũrũ. Ĩna ndĩra gũciarwo. Rĩu hana ũyũ mũtumia nĩ orire gũgĩciarwo nũ. Anyua njovi ici nĩrĩa makoragwo magĩciĩrokera tene mbere ya cai ũrugĩtwo nĩ mugĩte nĩ moĩ kũrĩa makoragwo magĩciona. Rĩu nongia kũbingũrĩra andũ menda kũruta lokoi. Nongia mageka atĩ ndĩmbĩkundu ĩtatũ. Rĩu mberanie haiya kũgũrĩrwo nĩ arata backdoor. Kũrĩa Mwea atuka nĩguo njovi na mũndũ akũnjĩra kũu mendagio 50 gũtũ ndagio 70 gĩcogo gĩgũthia bei ya njovi. Mũthenya wa ira kanitha-inĩ wa ACK wa Ng'atia mwena wa Kĩamĩcirĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, Reverend Oscar Ngai nĩ arakorirwo akiuga mathiĩte na mbere na gũthika mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiũragwo nĩ njovi ĩno njũragane. Ciana inyuire njovi gũkũ andũ anini mĩtũrĩre yao marakua tene tarĩu tũthikĩte andũ aingĩ mũno aba ciana nini mũno nĩ ũndũ wa ũrevi kũnyua njovi na maũndũ marĩa mangĩ. Tũrĩ akristiano na andũ acio othe nĩ akristiano tondũ mathikagwo no mũtungatĩri nĩ ũndũ rĩu wathi ũrarora andũ confused andũ mataramenya na kũmathiĩte and in all nĩ bĩndĩ twatuĩkire akristiano biũ. We are so much Christian. Aciari kwa ivinda rĩrĩ mugĩte matirĩ na wĩke na mathiĩte na mbere na kuona ciana ciao ikĩnyamario nĩ njovi ĩno njũragani gũkũ rĩu makĩeterera maboya kuma igoro. Njovi ici kwatuĩka ithondekagĩrwo Kĩrĩnyaga harĩa ithondekagwo chini ya maji ndũngĩmenya nũ ũthondekaga mũno nginya ona tũtakĩrĩ athu ona nasarĩti hakuhĩ kũhingwo nĩ kwaga ciana. We onawe ta njĩra njohi na cuba ya cuma kiuma ciringi 60 ĩyo nĩ njohi njega kĩndĩte njohi ya gũthũkia biũ. Mũtũũro ũmwe nĩ igana rĩmwe haũ njohi ĩkauma igana rĩmwe ũreciria arathiĩ gwĩka atĩa mwĩrĩ. Kamĩrongo ĩtano na ĩtandatũ me gũkũ na matirĩ atumia na mateo na nyũmba ciao nĩ ciĩgĩgĩ marĩaga kwa nyina. I've got a diploma in electrical engineering. Vote Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
riboti yetu hingire mohoro maitu maitha riri ria thaa 3 ni ukwamukira mohoro na njira ya matemo ona ciarikie kwihanda thaa 4 rucini na ni ihinda riu ria guthie kuria iharo-ini uringi na waini-ini wa Kamukwa. Uyu ni mucii wa Tuginotana Inoro FM, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhugure iharo-ini turia athaki marathie na mbere na kwigarika thiini wa mbitĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mbere michezo number 1 wainaina wa Kamukwa. Atwajia na ciĩgiĩ mahenya na kuria ona thengia wa kwĩgwatĩra ngoga cia thahabu na fedha macindano-inĩ ma mwaka muthiru ma ateng'eri matakĩrĩtie mĩaka 20 na Natasha Cheptoo na Mercy Chepng'eno marongoreirie gwĩka wega makĩria harĩ ikereka rĩa 21 rĩa mahenya ma thĩ kũrĩ ateng'eri matakĩrĩtie mĩaka 20. Mahenya maya makahanĩka mũciĩ-inĩ wa Oregon bũrũri-inĩ wa Amerika kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 9 mweri tũkĩte. Cheptoo mũteng'eri wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kuma kambĩ-inĩ ya kwĩnora ya Lemotit Lodiani kaunti-inĩ ya Kericho arĩ na mwĩhoko wa kwĩnũkana thahabu harĩ mahenya ma mita 3,000 kũrũga mĩgĩko na maĩ. Mimi nilikuwa naanzia Nigeria, nikaenda huko Nigeria nikaleta gold. Naona naendelea vizuri, nang'ang'ana kwa mazoezi. Ndio nikienda huko naenda kuleta medal na niweke pesta. Matanya arita macio kuma kuri Mercy Chepng'eno uria ni umwe wa ateng'eri 23 kuma bũrũri wa Kenya na arĩa magakorwo makinyita itemi macindano-inĩ macio. Nikaenda kwa kambi, kocha akaenda kunitrain, so sai niko well. So as we are preparing to go to Eugene, I promise that taenda kuleta whether gold, silver or bronze. Na tukitigana na icio president wa ngwatanĩro ya mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF Patrice Motsepe ni ateteire president wa FIFA Gianni Infantino akimugweta ta mũtongoria ũrongoreirie gũkũria mũbira wa magũrũ nginyagia gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Infantino akoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra kũrũmĩrĩra itua rĩa FIFA kũrĩ mũthaki wa bũrũri wa America Folarin Balogun hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa thĩ nĩkĩo World Cup hamwe na mũbango wa kwaramia timu cia mwana nginyagia 64. I want to thank Gianni Infantino for the excellent work that he's done. And thank FIFA, thank Matthias for hosting what was the most successful FIFA World Cup in the history of the competition. What Gianni has done is to contribute to us increasing the number of African national teams. Enormously important. We have to be smart in Africa. We need partners. We've got to work together with the other confederation. It's very important because at times when we need their votes. Infantino no ũrĩa wereire ũtongoria wa FIFA kuma kũrĩ Sepp Blatter mwaka-inĩ wa 2016 atanyĩtwo kũrũĩra gĩtĩ gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2027 ihenyanĩra kĩrĩa gwetha ikereka rĩa kana harĩ gũtongoria mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ. Ja wa bũrũri-inĩ ate Luis Suarez arabungire bao 2 gũkũ Preston Plumbeck agĩbunga bao ya gatatu na hotani dakika-inĩ cia mũico mbĩtĩka-inĩ ya kĩroko kĩa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka Inter Miami na Chicago Fire makiuma bao 3-2 arĩ mbĩtĩka ya mbere ya mũthaki Lewandowski ligi-inĩ ya MLS. Luis Suarez aratongoririe kĩrabu kĩa Miami arĩ ta captain kuona Messi na Rodrigo de Paul matirĩ maracokereria thutha wa mbĩtĩka cia World Cup. Lewandowski ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 37 araingĩrire ligi-inĩ ya MLS kuma kĩrabu-inĩ kia Barcelona thutha wa kuhotana ligi ya Spain. Shabiki Sport. Kwa majina naitwa Omar Batistuta, supporter mkubwa wa Argentina, fanzi mkubwa. Yaweza kuwa karibu ulimwengu mzima, sio hati Kenya nzima, ambaye anajulikana mwenye timu moja peke yake. Timu yake ni Argentina tu, hana Senegali, hana Afrika, hana Europe, hana Asia, hana kokote isipokuwa ni Argentina. Na nasikia changamoto nyingi sana kwa Argentina amekosa kikombe. Argentina amefight sana katika timu 48. Yeye ni defending champion na amerudi akafika finali na akaponea. Yule amefunga goli moja tu, la Mungu saidie. Unaona bwana, ni mambo tu yale. Sasa ni pongezi sana kupewa Argentina, kupewa Messi na kupewa mimi. Na lau utakuwa umefunga Argentina ndio umemfunga Batistuta. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-ini. Njĩta mwana michezo number 1 wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Inoro FM.
kuru ni marakohe umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea umane ati cithondeketwo na indo ciina mutukanio wina gikiro kia iguru riu ni ironeka Agrovet eri hau hanyu. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Toyota yaku irabatara utungata ukinyanirie ikiro. Cerera Sifao Mobility mweri wa July uthurimirwo ngari yaku tekurihio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hura thimu 0719029000 wigithie mweke waku. We murimi muhuri wa biashara ya ukui ona kana biashara ya muthemba ungi o wothe, riu we niwe turenda tutirithanie nawe o nginyagia biashara yaku ikinya haria wendaga. Tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Nice Choice Animal Feeds ririkana rithi tukwendageria mutu wihotaneire wa Nice Extra Premium na mushere wihotaneire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citu ndungiciatigithia ni kwagira. Wagurire Toyota yaku ku gutiramakania kuria wamigurire. Toyota ciothe ni nyiti ogeni. Sifao Mobility kenera ruthurimi utari na marihi mweri wa July. Hura thimu 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigirire ati mathabu mau ni maingira. Osio BM ndani ya Witstorm Studios. Ndani ya toleo itwiki mwendo rira twaria nini twe cukuru tutakumenyane kega twahithania tukiuga tugutura twi hamwe tonena neneha twamenya ni wendo tukihita ni tukahikania thakame citu na cikiiguana irio kigerira thetigawe nikio ndakuhe ciugo ici mwendo thikiriri ici ciumite ngoro ugikorwo kwi hindi gakinya cenjie ni ugacenjia wagirire makiria. Twinawe mwendwa ngugwete moko ndakurora wega ni nyonaga akamenya ombirwo ni tondu wakwa koguo ndire hindi ingigea kanja ndarora maitho maku makegi wega na tumagego twaku twairiria ngahoya muno muno ngoro-ini yakwa ndukanage no ngiundigirike nikio ndakuhe ciugo ici mwendwa thikiriri ici ciumite ngoro ugikorwo kwi hindi gakinya cenjie ni ugacenjia wagirire makiria. Ni maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia amake maingĩ itoĩ kana nĩ kona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari ũndũ ũcio wiki-inĩ ũnjiganĩte nokenage niĩ na ngaiganĩra nikio ndakuhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩri ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma na
na rimwe gukagĩa na mĩikũrũko na rimwe no kũrĩtenderaga no macio mothe matũkora twĩ hamwe ũhĩmbĩrie na niĩ ngũhĩmbĩrie ona manenehe kũrĩ kĩrĩma mwendo wakwa no tũrĩtoragia nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendo athikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria Auntie Maggie ithanĩria London mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbuthaga wendo ũyũ witũ rĩu ũrĩgũkũra ĩtĩkĩra mwenda tũhikanie tũthiĩ kũrĩa aciari akwa makũmenye nawe tũthiĩ kwanyu makamenye matũrathime na matũhe rũtha tũthiĩ tũmaciare meyonage nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendo athikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria 90k Gaithĩka baba Samuel Gĩcia Ithania US Wabogo wa Mwangi Thengiũ nĩ kũnyitĩra mwanake ũyũ Santa Tamu wa Rumba Ndĩreciria nĩ waigua rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ BM Wanjao. Mwanake ũyũ nĩ arorwo wega, nĩ arathiĩ wega na thaa cigũkinya hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ moja kwa moja gũkorwo ngĩkũririkania ndeto njega ciawe ũraruta biacara ndĩendaga ũmĩrute oro ũguo yendaga ũgakorwo wĩna kamũbango yendaga ũgakorwo wĩna ga plan na yendaga ũgakorwo wĩna mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na gũkinyũkithie ikinya gwa ikinya na nĩkĩo twĩna bengi ĩgwĩtwo Faulu Bank. Tufaulu leo nĩ kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩa gũteithĩka thĩinĩ wa mabiacara maitũ marĩa tũraruta wĩ mũikari wa Nairobi, Nyandarua, Kajiado, kũrĩa Murang'a na Nyeri na Kirinyaga ũthiĩte ũguo nginya Embu na kũrĩa kũngĩ. Tufaulu leo ta imagine muthikĩrĩria no nyende gũkũririkania atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩ ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu. Nĩ transactions kana nĩ mbeca iraingĩra ũkarĩhwo ikĩingĩraga nĩ maroni ma biacara ũrenda gũkomberwo nĩgetha ũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gũsave ũrenda gũkorwo ũgĩsave mbeca mũthikĩrĩria rĩu tathikĩrĩria bengi nĩ bengi ya Faulu nerauga Tufaulu leo tũrĩ ahũria biacara na nĩkĩo ngwenda angĩkorwo no wende gũkomberwo mbeca tondũ mbeca gũkũ nĩ nyingĩ wandĩke kiugo Faulu ũtũme kũrĩ 225 22506 ni ũkũhota gũkorwo kĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũgũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ na ũhote gũkorwo ũteithĩkĩte na njĩra njega na to ũguo tu mũthikĩrĩria nĩ biacara ya kwĩgũkorwo ĩgĩtherema na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkaigua wega. Mũthikĩrĩria ngwamba gũikĩria oro hanini na rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Salim Young na wona ndarĩkia rũrũ njũke nyingĩre moja kwa moja gũgũtwara kũrĩa mwena wa Salim Young Ile turina weshiko tukaranetie methemwe we monoronge na ndio yewe ukijariri angakira wirorire tu na maigo ne mainge dirikanaga mainge wananduria ngoro itutana kinya kwendana aneke wonaga remwe tukaga na ngoma ciako wandute gotingekera wandere irionga kianja isheshe kunga ina mania nganja gogota mokobo nikine mwere abatago tushukuru noti baby ora monako
tumbika muthuri naririkana hindi imwe tutona tunini ciko tunarata kwa rũĩ-inĩ magĩthamĩra mĩtaga naritho gwĩtwĩrĩtu ndaikarĩte kanyakinĩ nawe na kazini ciaku mũgĩũka na mĩtũngi natũrĩtwo mũno ciko mũikara thĩ kwĩrorera mwana magĩcanjamũka mũno ũrĩa mareka wega mametaga na marĩtwa nyakinĩ ngĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie ndathiaga kanitha ĩmwe yagemetio na kĩbiro nawe wathiaga ĩngĩ yairigĩtwo na Kayabau tukiwa kũrũgia mwaka gwitũ gũtiarĩ na kĩaca tũkire na rũciũ wanyu ndingĩrũgia mwaka toro ndagũcaririe na maitho ngĩkwaga na ndũkũingĩha hakinya na yuthi kũina ngĩkũona raini ya mbere ũrĩ mũrigainie nake Ngai hinya tendiaririe mũrĩkio kĩhoya rwĩmbo ũyũ kĩmwĩta mũine nake Eso chocha Yemoira Uje wanyu arugama oigire mokane mweru tũgeithĩre twarigainie nũrĩ kũhota mwagi ĩiguire kĩzunguzungu Bible yarĩ moko ngĩte ndona ũrĩa we wahuririo nũkĩhitho jaketi-inĩ wamũrũmirie na moko mũkĩnja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndona ũrĩa twariganĩtie ũyũ nake mũkũrinũ ngĩkĩmũnengera guoko na ndiamenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre ona maitĩ Yemoira Ire tũrĩ nawe ciko tũikaranĩtie metha ĩmwe we mwana ũrĩa ũngenani ũyũ ũkĩnjarĩria ngakira wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩo wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wanduta igoti ngakĩra wandehera irio ngaikia nja mbica ciaku Ngai na mania nganja gũgũta mũkũgo niki nĩ mwĩre awetagwo tũcukuru no ti baby Uje wanyu arugama oigire mokane mweru tũgeithĩre twarigainie nũrĩ kũhota mwagi ĩiguire kĩzunguzungu Bible yarĩ moko ngĩte ndona ũrĩa we wahuririo nũkĩhitho jaketi-inĩ wamũrũmirie na moko mũkĩnja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndona ũrĩa twariganĩtie ũyũ nake mũkũrinũ ngĩkĩmũnengera guoko na ndiamenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre Kitheria Sarafina Nena Hamis na kana gakwa kamwe Lionel Boka Salim Young rwĩmbo rwĩtagwo Shiko na rĩu nĩ thaa 3:38 nĩgwetha rũngĩ rwa rũinĩ tũrĩtagwo Magi rwamo rwĩtagwo Tony Young ĩndĩ mbere ndaya mũthikĩrĩria nĩ ndacokereria na ndaingĩra kũrĩa mudogo kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Tufaulu leo mũhũri wa biashara o wothe nĩoĩ faulu no customers aingĩ moe faulu gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ tondũ makoretwo marĩ microfinance enyitagĩrĩra andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa ikundi no rĩu maũndũ macio nĩ mathiĩte na mbere na magacenjia na rĩu faulu nĩ macenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na nĩ maraheana motungata mothe ma bengi
ugikorwo we customer ugikorwo muhori wa biashara ugikorwo no wende gukorwo gikinyukia ikinya thiini wa biashara yaku no ucarie Faulu ariwe muruna waku wa biashara to mundu wa gukombithia mbeca kana to fegi ya gukombithia mbeca ni fegi ya gukombithia na gukunyitirira thiini wa biashara yaku nikio twakuririkania oro ringi muthikiriria kana ukoragwo gikomba muthuru wa kwendia nguo kuria rivarori gwika printing na maundu maria mangi na we ni gwakabakaga Faulu ni kuroboetie muno na ni kunyitirire ariwe customer wao ona ugikorwo wina mushara muthikirira ni ukwenda gukorwo wina motungata ma fegi thie fegi no ya Faulu andika kiugo Faulu utume kuri namba 226 na ni kuhota gukorwo ukinyitana na fegi no ya Faulu uteithike andika kiugo Faulu kuri namba 22506 tuikirie na tugicokereria ri Tony Young Juma mweri ithatu muthenya ucio ndukariganira meciria-ini makwageragia gukweheria ukarema kavokia atirite wega wakwa wothe ndiigire ndugaturie ngoro yakwa iremwo ni kwendanaga ndeagĩire bato gĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ ndeagĩire bato gĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ ngeragia gũkoma ngarota magitũ gĩkisana ndageririe gũkũruta meciria-inĩ ngĩgũrũka mami nĩ atũragia kaĩtoni magiathire nako ngaconoka mũno tondũ ndiehota kuga gĩtũmi narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũ cokano Joseph Aiza kama sio princess Taki korwo he mahĩtia ndakuhĩtĩirie no twarĩrĩrie korwo nĩ mũndũ ndoragĩte no ndĩtware kamĩtĩ ndũ nĩ ndĩyũragia nĩkĩ gĩatũmire tũtigane ngeyũria kana arĩ ũrĩwe nĩ wĩcokagia narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũ cokano Jerry Beauty Salimia Philip wa Limits Aborugamiro uguo muthuri ogwetwo Tony Young twabe twari na mundu wetagwo Wero wa Mwangi Wero Ikoro ta Jeff dina uru kwero atia iba yo mwe we ehe maundu no mega no turatindika riu niki kurathie tondu njiguire watoroke muthenya wira ndaiguire watuhendeto cia kieha cia mwana kiucio ni wa ukuru wa miaka ni thate kana ni twendi ni wa ukuru wa miaka 33 years 33 years arutaga wira uriku mwana kioyo mwana kioyo dinamenya wira uria arakoretwo akiruta no gukihoka no mundu wa gukiruta maira kuri uguo icagine na kwa muthenya wa Tuesday mathaa ma thaa imwe yes mwanake ucio uretwo Gabriel Gashuhi Gabriel Gashuhi wa miaka 33 kuma kuria itura-ini rigwitwo Kairine location yake ya Muoria Gatondo ya Muro ni akorirwo agika giko kimwe kira gitigite andu mamakite muno nginyagia umuthi uyu kia ati baba no anyite mwana wake wa kahi wa miaka 3 yes na kamuthinja ta ng'ondu kumurenga mumero no ndatwĩria ndaria na relatives a family ona tarĩngĩ andũ itũra-rĩ marauga atĩ mwanake ũyũ nĩ akoretwo matiganĩte na mũtumia wake hihi nĩ ũndũ wa ngahĩha cia kĩmũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 months mĩeri 6 ona borithi noguo marauga kũrĩa gũkũ Gatũndũ
kete tugaka gakorirwo gitungio ngerwe nori gatumanirwo ni gukawe uria gatwitwo okay nona athuria ya riu athuria ya koru ni maugaga ni ndenda kuona mwana ucio agigatumanira we Sunday goke kamugeithie maikarange nako na rugo Tuesday guka kirekereria mwana na otogura igua andu acio aikaria haria kiamuria magitaririe ni ati ona ni agabangire tuindo fulani turega gwicoka na tu kwi mami wao kuri itura ria Kigongo no mwanake agikinyitwo ni matukoya akiuga mwana ndaguthie na agithie to next time ya kumushugura nginyagia nduthine iria yake mukuite nigetha agicokio kwi mami wao ala na ati hau agikiuga onake no akigere ngero riu nirio kioire mwana akigira nyumba nake na ehigira ri andu marauga ati nyiguire okana gakaya magiratu nyumba maigire kurora niki kirathi na mbere makorire mwana akomete hado matrizine na ile akomete ho mwena ini riu akiyurwo ni kiria thakame iyuire kuguothe nyumba no riu mwikuirwo mwana ni akihurukire na mwire wi kuria moshari-ini ya Gatundu thibitari nake mwikuirwo akirigitirwo kuria thibitari-ini ya Gatundu no ni akiragiritwo ni borithi nigetha immediately akorwo akicokereria undu agikinyo igoti-ini ri akorwo agitwarwo igoti-ini nigetha akorwo akihingũrirwo thitango cia njũragano no riu maundu macio magucanio cia kimucii mwanake taringi gukigua ndarakienda mwana acoke kwi mami wao maundu macio mothe nimo kuragituika macungiriirie akorwo agitungia mwana wake giko kio riu uguo ni kahe ni marikanitie na gukawe riu ha karacuhurirwo nduthi-ini ri nduthi mauma nao kahe gaka mena nyina gakunengeretwo mundu wa nduthi mundu wa nduthi niwe wina koru agacokie kwi mami wao itoni akiwe muciari na kuria muciari ucio ngiari itura ri hanene kiria Kigongo muni marahianiririe no ti uguo muno ikugo no magia gikinyire all right githi ucio ti undu moru muno mwanake uyu ni mwanake wi maundu arekaga kana hihi giki nikio kiundu giake kia mbere kuringana na hihi wakiororia kuu ni mwanake waneka gikota giki kana mwanake wa muthemba gani mwanake ukuratuika hihi maundu maya no makorwo mamurituhire thutha wa ndigano eno yake hanikire riu gukihoka gikorwo no ritu taringi wa meciria no wana kwitikira na kina gwitikira ni gwathire uguo riu agagikinya taringi mwisho kona aca riu mwana wakwa ndagugithie riu ningi gitigwo ngikireo ika maito wao ni ayumiritie kana ndayaronekana matiri marahota kwaria tondu ndeto yo ni tungitie andu iguthainene muno urauga mundu ucio athinjire mwana wake na kahiu na ruhiu ni ruhiu sword ni kahiu kama kawaida kahiu poleni sana tukihoka ni gwikinyukirio makinya make watho toguo onake ni kugera ageririe gwithesha na kahiu etheshaga ku ethecete ngingo aya ethecete ngingo onake igeririe ria kugeria kwiruta muoyo no riu agikorwo ni agitengerio ndaumukanite agitengerio thibitari na riu ni kuona agithie na mbere na gwika ati na gugitangikirwo thank you my brother na muke stay safe niguo Jeff na ukigeitha ni mwena ucio wa Gatundu otherwise kuragithia atia ku uteti ni muingi ku uteti guku ngitahitu koguo ndiraiguo andu makiuga ati ni maragithomire githomo kiao na andu a Olkalau
Riu magakiuga iyo erari lesson njega muno nao ni marakionire hihi no makihote kurehe mugaruruku maria meciragia no makinyanire no makaga kwĩtĩkia. Yes. Okay. Oguo Kagombe ni oirigete kumuona kuu? Mheshimiwa Kagombe kuhindia ndarakoretwo ekuo. Understanding ni arari nja wa bururi no ngwihoka riu ni acokete. Kimia giki no ngiragia ni acokete. Very good. Ndakena ni gukuigwa. Asante Jeff. Na ugeithanie mwena ucio. Thank you gena muthenya mwega. Asante sana. Thank you very much. Ucio ni mwandiki wa mohoro witagwo Wero. Nigwethera na kikunga tondu ni atuheaga uhoro indi ngwendaga tuhe ndeto cia kuria gugwitwo Kiambu County. Ari mundu nake orokiria rucini arathia arahura andu na iboi kumahura na iboi uhoro ucio ra igwa ndo itonga na ori numa mundu tuone uthukia muno. Na tukuririkanie wega ati umuthi ari muthenya wa Thursday tugukorwo tukirikiria ndeto ici cia kuria bengi-inĩ back later. Safaricom is for you. Hai. Tuna ndagika ithatu muthuri. Ukwenda twarie iriku? Kuria urariri niki kurathie mundu arahura andu na nyundo. Ni nako nako. Ni Kiambu town ni haria hakuhi Kisti. Haria hakuhi Kisti. Niki kurathire? Ni woiru ariri. Ngandeo irari kiateka. Nekaro ekane yo musiro gamirire hau. Riu yana yo rugamirire ri. Gwiciria gikorwo na gathina gifutwo wira. No ni akoretwo yarehe brother iniru. Brother ya Siria mutumia wake. Ndio. Uri ugikiona kibarua handu ugire andu agicagi ugiuke ukimera kai turemie haha orire amarehe. Yes. Ucio nake afutwo. Riu afutwo gwiciria kiigua woiru na akiona ya tamego mate cover wira wake. Uri atuire arutite miaka miingi. Riu gwiciria niho eciririe gucoka na thutha tondu akoretwo afutwo only 4 days. Yes. Agioka akimatharikira. Akimakora orocini matari marokira. Agitema umwe ngingo akiruta mutwe. Gutema? Ucio guthinja. Na ki? Guthinja na banga. Mwathani mwega. Ngai. Akimutinia ngingo. Oi. Ucio nake akiguthwo na nyundo eno ya fundi wa mahiga. Akimondwo mutwe ucio agikua hau. Ucio nake akigita. Koguo ofango yo watemete oyo ngire akigita na consider unfortunately ona kene arakuire koguo ru aramoragire othe atatu ni mahurukite. Uria nguraro ndonire nayo thibitari kuria kia ucio ni ari hatikaini njuru koguo ni nderirwo ni ndagitari ndahotire gu survive rucini ni okorirwo kwite gukiroka gukia. Oh Lord. Uyu ungi umwe niwe wahotire gwitharariria onire tondu mari arume ana nyumba. Koguo uyu ungi umwe ni atharire na tahutio. Niwe wahotire kuguthuka Kiambu police station na akihura riboti. Riu ahura riboti borithi magikiikira magithie mucio ucio niguo makorire gukire na miri yo riu iri na kio uyu ungi magikimwe makimutwara thibitari ru racokire arakua. Na ni mundu rakimenyeka na ni andu related guciria kwao ni kuria Nyeri ni twaheirwo mbica yake na maritwa make. Na no aragetha no nake tondu ndari arakinyitwo no ni ngwaria na commander wa borithi wa kuku Kiambu. Kwina ofitha ega muno ni maracenjanirio actually Jeff Kiambu ofitha ingine macenjetio na gukareho arugamiriri amwe eru na ofitha ya nyinyi no ingi magacenjanio koguo Kiambu ndoni kurehetwo ofitha agikorwo uguo marokire makwanjiriria kuruta wira oguo ri ni ukuruteka ni andu friendly ni andu marathikiriria raia ni andu marenda kejuge gwathikira muuge wa raia. Okay. Yes. Riu nigu gwita tukiaragie cia Kiambu muthenya umwe ukijirora kurathie. Niĩ ndire na thĩna wa njata nĩ ngũka no haha ũguo ni haha na no njuke magũrũ ingĩaga tigiti. Atiri ũndũ ũngĩ. Nĩ hakuhĩ mũno kuma Kiambu gũkĩra ũguo njũkĩte Nairobi. Aya na wagĩthiĩ harĩa Thamanda rĩ. Ũngĩnyonera andũ acio itũ ũkĩrorekana nĩ maikaire wega.
Thengio muno, happy birthday na keki ndonagitutumira na guku guo matura-ini turagitire tukiorio keki turonire mukiria ureta andu Karau na andu acio ni umacokerie ngatho muno reporters itu akuria Nyandarua ni marekire wega riu gwekire atiriri marekire makavite kaundu kau wega muno macokerie ngatho na ni murekire wega muno ni kumatuga kurathire atiriri mokaga guku kuonana na nene riu magigicemania na keki tugikiuga atiriri marugamirire giceceni mwena ucio au nega muno jamba icio ni irahuranire na wira ucio mieri 3 ya campaign mieri ya wiki ya githurano ni iraruire na iratigirira mwira muthikiririe witu yes niguo ni akinyirwo ni uhoro wa Karau wi mwega na wi muthaka na utari gutokuga atia utari muhake ndoro niguo asante sana. Thank you very much. Thank you brother. Asante sana. Nä tha ithatå kana tha inya itigarä ndagä ithano muthikiriria twari horo wigie bengi we muhori wa biashara kuria Gikomba Muthurwa Rifarori hihi ona kuria kurigiceirie kuria kurutagwo mawira na njira nene muno we mama mboga we mundu wa boda we mwene nduka urabatara gukorwo wina stoko jiganu muthikiriria no reyuria ni bengi ri kunyitira nigetha hote gukorwo ugitukinyukithia ikinya kana ugikinyukia ikinya riu ringi bengi ni imwe tu bengi ri nyitaga mathina maku kiria wendagia customers aria koragwo winao kana ni transaction kana ni maloni kana ni go save muthikiriria bengi ni gwitwo Faulu Bank Faulu fegi jaga anikio turakuririkania tu Faulu leo agikorwo we Nairobi na icigirira ciakuo tu Faulu leo Murangana kuria kurigiceirie tu Faulu leo noguo ni kuga maundu maku ni mekwagira horo makiria andika kiugo Faulu kuri namba 22506 kiugo Faulu kuri 22506 uhote gukorwo ugikara wega na mundu gwitwo Simeon Kamode ni arikitie guka moja kwa moja riu ni tha inya etigetie ndagika inya. Good morning. How are you? I'm very fine. Tigo gioka karibu sana. Ndire na uru. Okay. Niki munene ni mata ni gwitwo ni mata kuria nyama maunu meta kuria acha digwiciria no ni nyama ta kuria mata digwiciria hari kindu takiwe kuhanika ndire na uru enewe kworote kuria gwitagwo tene pipeline kana na sadika na pipeline jikara mwene rucio wake ndo baitonga gwitagwo utawala turigiceirio ni jeshi tuhakanite na jeshi na AP na GSU hede gakari gaitu gathukire na hau utuko we tugithi kuhora kundu tuhoe mai ukimira ngui cigana andu ku security arahu twathire ndio tukihituka ngari itu tukihituka ngari yanyu Mito kona security by the way twathiete na mundu ngira ni athua kana ari thina wa guthua no reke ngwire atutigire tukia gwitikia igwira mauga ate Nyakairo sasa Nyakairo mathire kono ne kala mwathiete twathiete kundu gwitagwo riri kuria Kieni wika campaign tukihorwo na mahiga cucu Nyakairo akirungara ta muna wake agite cucu akiba ku ahanaga mundu witagwo Mbogua guthii Kenya ahari ya tajeti iro tire na uru yes ni twakinya twina kihiki haha kihiki understanding ndo agekiona ni kihiki muthe ni kiuga ngemi Wednesday muthe ni rekaga andu haha yakoko he muthe boss acha ndikwenda ni ndesa Ndaigwire ate kora arario na karagithia kihea akiciururagia cio araciururia ni akireo wa idea ko make sure everyone will be fine very good na iroka wega i no we digetie no problem ni ukumugutha yake wega ende sawa asaje ndukimuria uria uragia mundu do you need a hug Jeff niko salama ni ngiuma gwakwa ni guthondeketwo ndo ndira guthondeka ta mutumia ndira guthondeka hagi ta colleague ni sawa ni tugukiona ni atia kajuke aborde era ndahara ivonea acha gutire wewe chuka sana gutire turarikia show ya nyundo irambiriria ni ekire gwethete ekire wewe uraumagara ona turikitie kumake rugama Jeff gutire bagi baadaye ni uthie nja we rugama
Ugothie nja. Amukira hagia colleague. Everything will be all right. Tondu tajira atiriri kondu ni kuforce muna force. Asa ni turu. Ni rucio okarucio. Dikwanda. Dikwanda hagicio. Ndazikwaje. Rucio. Ewe, umuthe mwena munene. Nani ke trona torafa tarahagi. Ni sawa. Ni mwega. Bado thini wakwa. Tia ko ningereria. Anyway. Kimia you need a hug. Dakora ni do. Kuma uguo mothe nä okä arute wä ra hatirä handå thä inä wa matå maromane ndakucaindä rä hatirä handå aigire atä hugging people wä å mä tie gå tirä he gabica kwanja kanyu ndä nako ndä nako gabica kanyu ndä ratemä irwo nä må ndå å kä må hagi ngenete å rarangä coka å kangå he hagä ndå karakare titha ici ithiore Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Etagwo Gĩtũngũrũ kuma Mombasa nĩ chairman wa Inoro fans kuma radio Inoro yanjie gũkinya Mombasa nĩ tũmĩthikagĩrĩria na njĩra njega mũno. Inoro nĩ radio ya bata mũno tũthikagĩrĩria ĩgatũtara ĩgatũhĩgia tũgathoma maũndũ maingĩ tũkamenya maũndũ maingĩ. Radio ya bata mũno. Happy birthday 23 years. Inoro Mogene Mutare Gitagwo John Njagi kana kada ya Kanunga nini kuinire rwimbo ta mutumia wakwa mutumia nyendete nindathire kuria Mang'u imwe na wa Naikuru gitokana na kairetu ndi mithere ya mbia korwo ni ndakuitene ruce murina ng'ombe ingioete ngacireheo kwanyu gikeno kia wendo witu ni kironeka na maitho icio na ingĩ nyingĩ. Kanda nĩno ya Kanunga wega ũyũ wothe naguo ũiguaga kũhĩtũkĩra Inoro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ hĩndĩ marakũngũĩra mĩaka 23 ona niĩ ngerahĩra ndĩ John Njagi ngĩkũngũĩra hamwe nao. Ngai arathime Inoro atũũrie Inoro na rĩthiĩ na mbere na kũiguĩka. God bless Inoro, God bless wasanii. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ ĩteteire mũbango wa kwenderia Kenya nyũmba cia ngarama ya thĩ kiuga ndũrĩ hatĩka-inĩ ya kũharagana. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa Kenya arĩa maraigithĩtie makĩria ma ciringi birioni 5.4 kĩgĩna-inĩ kĩa Boma Yangu kuruta nuthu ya mbeca icio na nĩ ikinya riumanĩte na amwe kwaga mwĩhoko na tabarĩra ĩyo. Ĩndĩ mwandĩki mũkaru Charles Hinga aroiga matiũrĩte njĩra. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau nĩwe ũratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Thutha wa mũhuhu gũtherema na njĩra nene atĩ Akenya nĩ maheretie ciringi birioni 2.7 kuma kĩgĩna kĩa Boma Yangu, nĩ wagagu wa kwaga mwĩhoko na tabarĩra ĩyo, thirikari nĩ yumĩrĩtie gwĩtetera. Charles Hinga mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩako augĩte no ciringi birioni 803 cirutĩtwo kuma tabarĩra-inĩ ĩyo, ciringi birioni 1.76 cikaigwo mũbango-inĩ wa kũgũra nyũmba na ciringi birioni 1.8
nĩ cia kũgũra nyũmba iria ci mwena wa Park Road Ngara gũkũ Nairobi. 63% of that 2.5 billion money that they're calling a refunded is savings that were applied to people that bought the first housing scheme in Park Road. So those who allocated money in Park Road, they took the money from their savings wallet and put it in the deposit. They were allocated and then that money is gone. Then there is another 139 million, which is 5.5%, that has gone for other units now outside Park Road. Higanete terithitie kuri muingi aria maigite mbeca cia uruguro mubango ucio ati moko-ini mega akiotira makari ne thirikari iriku iguka ukorwo wathani-ini miario yake kenyitwo mbaru ni Joe Mutugu murugamiri munene wa Boma Yangu. And we are working very hard to make sure that by the time the house is ready, you will have your own sectional title. A sectional title is just like a title deed. Once it is in your name, even if a government changes, you continue owning that home. Ni macokete maokirira na njira nene atongoria akiuteti aria maratungia uregani tafarira iyo. It's only bankruptcy of idea where 1 minute it's like a slogan, all affordable housing because it is popular when you're looking for votes. Then you come back and you say, no, if I can get my chicken up there, then affordable housing is not for us. We are going to complete 45,000 units between now and December, and another 15,000 between January and June next year. For the Mukuru housing estate, the demand is extremely high. We've had 24,000 applicants for about 13,000 units. Hadi Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno Jathani Kamau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũmũrĩkie ũhoro ũngĩ rĩu wĩgiĩ ũteti, na nĩ atĩ aikaria amwe kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki na mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua macokanie ndundu na manine ngũrani ciao cia kĩũteti. Maraiga mĩario ya thikũ nini hĩtũku ya atongoria acio, Rigathi akĩũria arũmĩrĩri ake na thiriti yake matige gũkorwo makĩerekera Kindiki rĩngĩ, ĩronania harĩ mweneni wao gũcokia ndũgũ yao nĩguo kũiguithania mũingĩ wa kĩrĩma. Kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ, ũyũ nĩ Francis Madi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Aikaria ya maroiga Rigathi wa Gachagua hamwe na munini wa mutongoria wa bũrũri nĩwe Kithure Kindiki nĩ amwe na mabatie kwaria na mũgambo ũmwe. Hamarĩtwo njĩtagwo Anton Kindiki nĩ mũndũ witũ na onake nĩ arona kũrathiĩ. Koguo Kindiki akoni akinyĩrĩirwo marie na ndugu yake wa Munyoro macokererie maũndũ maitũ mũciĩ nĩ tũgũkena mũno na maũndũ macio makorwo me sawa. Koguo nĩ tũkwenda makinyĩre hau na nĩ tũĩ kĩrĩma tũrabatara gĩkorwo gĩ kĩmwe tondũ ona ũguo maratuĩkĩte atĩ no mahote kugayania makiugaga Mount Kenya East na Mount Kenya West macio mothe marario matuhuhu. Hamwe noguo marathiĩ na mbere na kuuga atongoria nĩ makoretwo makĩruta wĩra hamwe thirikari-inĩ makiuga ti ũndũ mũnene atongoria ya gũcokia ndũgũ yao ya gĩũteti. Atongoria ti atĩ nĩ andũ matowaine, nĩ andũ marutĩte wĩra hamwe hau gabere, nĩ andũ marahũraga siasa hau rĩmwe gabere, nĩ andũ marakoragwo thirikari-inĩ hau gabere, koguo nĩ andũ mowaine na nĩ andũ maimĩte gĩcigo kĩmwe gĩa gĩsiasa na nĩ gĩcigo gĩkoragwo na ũrũme mũno na hinya mũno hĩndĩ ya siasa nĩ ũndũ wa kura nyingĩ iria ikoragwo Mount Kenya. Koguo andũ matikamake mũno monete athuri aya ta siasa makĩaria makĩrĩanĩra thikũ ci haha gabere. Mathiĩte na mbere na kũria minista wa ũtungata wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Geoffrey Ruku atige kũgayania mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mũndũ ũrĩa tũkwenda gũkania na tũmũkanie na mĩario mĩritũ o ũrĩa tũngĩhota nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruku amenyerere mũno na ndangĩhota gũkorwo we kingpin wa Mount Kenya. Ndarĩ ũndũ angĩtwĩra tũigue tondũ nĩ tũmenyete we nĩ mũndũ ũngĩhũthĩka na njĩra njũru mũno na nĩ mũndũ ona ũtarĩ na wĩcirio tondũ ndoĩ kwĩna ũmũthĩ na kwĩna rũciũ tondũ ndigwĩciria gũkorwo CS peke yake nĩ kũiganu atĩ akorwo no ahote gũkorwo akĩhũthĩka kũgayania kĩrĩma. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi, riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Nĩ ĩrahĩtũkia ro ndagĩka 7 mohoro mangĩ na njĩra ya matemo na ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũingĩre kũrĩa rĩu thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya
ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari iragacĩrithia ũkũria wa mĩmera ĩtiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana cina ũguni mĩĩrĩ-inĩ na ciretiria ũcenjia wa rĩera. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa gatatũ kĩa National Agroecology Symposium, mwandĩki thĩinĩ wa Ministry ya ũrĩmi nĩwe Peter Owoko augĩte ikinya rĩa arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte kũramateithia gũkũria mĩmera ĩretiria ũcenjia wa rĩera na kũhe mĩciĩ yao irio. Crops respond differently to ecological conditions. There are crops that require a lot of water, there are crops that require a little water. They perform differently, and this is why we want a lot of diversification, so that in case of failure of one crop, the other one would succeed. Also, from the point of nutrition, the various crops of different characteristics offer different nutritional support to the human health. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Pelham Kenya nĩwe Rosina Mbenya nĩ athingatĩte atumia na mbeũ njĩthĩ gũkuruhania ũrĩmi-inĩ ũrathaitĩra marĩa matũrigicĩirie kuona nĩ gũkũhotithia bũrũri gũkorwo na irio cia kũigana. Tumeona kwamba wakati climate inabadilika, kuna chakula ambazo zinakuwa zinaathirika na zinakosa kufanya vizuri, na zingine zinaweza kustahimili. Tuseme kuna janga ama drought, kuna chakula zile ambazo zitashindwa na hiyo janga, lakini kuna zingine zinaistahimili. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a kahũa kuma kaunti ya Murang'a nĩ mathiĩte na mbere gũcakaya ciĩko cia ũici wa kahũa ithĩ-inĩ iria maugĩte iramatũngi hamwe na society ciao hathara nene. Na tũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria maririkanĩtie thirikari nĩ ĩrĩga kuga nĩ kũmba ikundi mwanya kĩa maabitha a borithi arĩa mangĩtũmwo society-inĩ kũhũrana ciĩko icio. Nĩ arĩmi a kahũa arĩa mathiĩte na mbere gũcakaya ciĩko cia ũici wa kahũa kuongerereka, makiuga rĩrĩa kaiywo matũngagio hathara nene. Gũkũ nĩ kaiyĩtwo maita merĩ, ta rĩu last year bati wanu core ĩno ĩ njerũ gokire gakĩrutwo gũkũ gothe, mĩnanda ĩno yothe gakĩrutwo gothe, gatiagĩtwo ta hakuhĩ mirioni 5 na gatiamenyekire nĩ kũgathire. Ũguo arĩmi no mende indo ciao igitĩrwo nĩ thirikari. Marauga thirikari nĩ yerĩire arĩmi kũmba rũhonge mwanya rwa maabitha a borithi arĩa magĩrĩire gũtũmwo ithĩ-inĩ cia kahũa nĩguo kũrangĩra kahũa kau gatikaiywo. Hau hangĩ ingiuga nĩ mwena wa security, thirikari kwĩ hĩndĩ yaugĩte nĩ gũthondeka gĩkundi wakati ũrĩa season ya kahũa kaumĩra, kikosi gĩa kũhũrana na icia cia kahũa. No ũndũ ũcio mekĩrĩre magatũtũmagĩra thigari nĩgetha igatũrangĩrĩra indo citũ. Arĩmi aya kahũa morĩtie thirikari ĩhingie kĩĩranĩro kĩu nĩguo kũhũrana na ekinaĩ arĩa matwarithagia na mbere ũici ũyũ. Gĩcicio gĩa kahũa-rĩ, thirikari nĩ ĩgerie kũgitĩra kahũa o bũrũri ũrĩ wothe, tondũ nĩ gakinyaga handũ nĩ kaiyo na gatimenyekaga na kũrĩa gathiaga, ona gakinyĩrwo gationekaga, no thirikari no ĩhote gũkinyĩra na ĩkone. Metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na macio no matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani, twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte irai mũheani
mutugani yejetagwo Sami Irongo ni ngwenda kuruta ngatho ciakwa cia mwanya ndaigua ni wega njuge ni thengio hindi no Inoro irakungwira miaka 23 kuma riria yahingurirwo ni tondu uria manderire kiheo giakwa gikinini makindera ni njugaga Inoro ni ta my mom ni tondu niyo inderete nginya ngakinya hau ndi njoe mweke uyu njire Inoro makoro na ihinda riega ria gukungwira miaka 23 na inywe athikiriria a Inoro FM murathimo ni Ngai na ndamwendithĩria wega o kuria guothe muri. Thank you. Inoro muciĩ wa Tuginotana anoyo seseni eri hakuhĩ nawe Inoro ene Inoro muciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhuro kairĩte Inoro ene Inoro muciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Thirĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro Ũthiĩ mũthuri mwega Ũthiĩ no woneke atĩrĩrĩ no aruta wĩira mũmbũthũko mwĩtotoro twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩa ũtu muoyo mumo mumuko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kwega gakarĩti ĩra toria andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo kĩrawe ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki Inoro ceceni hakuhĩ nawe muthenya nogakĩa baba anyambararie muno njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thirĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde Coco ndume one kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairĩtu gũthakara kumbwo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thirĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM Thirĩrĩka wa Karĩndĩ Simon Kamonde mũrĩo mũtheri nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka ikinya gwa ikinya rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress gũproceserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre Faulu Bank tufaulu leo SMS kiugo faulu kuri 22506 Toyota ikoretwo gĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ biacara-inĩ mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret Mombasa Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 nĩ ũndũ wa spare parts na service oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra in-service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900 hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347 Sifao Mobility huduma halisi kwa kila Toyota wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩ twagwĩta Ebeneza
amokera ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Yeni mugate ongerea na cai urie na iria urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitandra nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii, afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii, na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, checkups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Nĩotikĩte wega ndĩmũkenue ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Uhingereire kanero na merireria magoreno negwadikane oke aria magodhuire naria magosabithagia nyoneirio cia mwiri uyu we muragiri ragira todo arageri marutaga watu we mwaki wa nyoba ndakuhoya jakireno todo cia kweakera noire momoka. Kwehang'era rigi nedakinya mwisho yekegethima doiga dikwetera rigi we muthunduri wa ithima werũ-inĩ nyetera gĩaku tondũ cia kwĩyetera irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri
jakireno tondu cia kwĩakĩra no ire momoka kĩheo gĩkĩ mwathani reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Elohinu ngũrutĩre ta igongona ndikanekore tidũ-inĩ cia Filisti ngĩmakenia na kũmathĩra ngano nĩguo mandĩhĩre nyũmba we mũrangĩri rangĩra ngoro yaku ũndirikane tondũ arangĩri acio monagwo marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno ũndirikane tondũ cia kwĩakĩra no ire momoka mũrangĩri we mũrangĩri we mũrũmbũiya wa ngoro ĩno yakwa ndigathekwo nĩ thũ nĩndakũhoya Ngai gitĩra ngoro yakwa nĩguo ndikanarũmwo nĩ nyoka cia werũ-ũyũ ndigathekwo nĩ thũ ciakwa na arĩa mendaga thire njage muoyo ndiganĩre njoke ndegwo nĩwe mũnyũmbi we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩakĩra no ire momoka rĩu ota Danieli ndũiga ndigwĩtukania ici nyama ndikũrĩa ona cianora ndathura ndiage mboga na nĩnjũĩ nĩngũtũra ikeno ici na mĩago When it comes to your kaba ikare ũnjigane we mũrangĩri wa ngoro rangĩra ngoro yakwa ndũitarĩ nawe tondũ arangĩri marutaga watu acio monagwo marĩ mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩakĩra no ire momoka tondũ itarĩ we mũrangĩri rangĩra ngoro yaku ũririkane ona mũciĩ tondũ arangĩri marutaga watu we mũnene mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩakĩra no ire momoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa ũririkane tondũ arangĩri marutaga watu ndũre nyũmba-inĩ mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno wenda ũnjakĩre
Thank you. Etagwo Reverend Paul Mwai. Roro etagwo muragiri ithaa-inya muthikiriria ikihete wega na ndagika 46 mucio tukinotana Ino FM umuthi ni Thursday kani wa kana ari Thursday ya tariki 43 mweri wa mugwanja mwaka ni wa 2026 ari ho theory gatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutwa Ino FM mashashani yaku kona. Karibu sana riu githaa gia thirika ni kiambiriria mathani matatu mega makumatha guthukuma gutukura wira tuga githaa giki ni kia muthukumi githaa giki ni gio cio witumaga ucio ui gutire wira akawira kana kiwira ucio ui wira ni wira giki ni githaa gitu ni mathaa matatu mega kuma thaa ici nginya thaa mugwanja cia miaraho. Karibu sana haria hothiore. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairia mwaki ni urokire kumatha itionago ni ithayo eci na iko twasimatha tucione irumie moko ciarumie moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Yamenya thauti yakwa nikireka to live Facebook page yetu Ino FM, to live YouTube Ino FM, X Ino Roke, TikTok Ino FM 22989 na kuna kwa muthikiriria ni mwena wa SMS ogithie mwena ucio ni gutuona reka tumenye we muthenya waku hana atia reka tumenye we kurokire kumatha kuhana atia reka tumenye we kana kwanyu gwe thayo itagwo throwback Thursday kana TBT haria hothe ni urokire kumatha aitionago ni ithayo ici na iko twasimatha tucione irumie moko nake Ngai atuteithie gucira mata uga amen. Karibu sana muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwera Ngai ni thengio tuga wake rucini wakora wina hinya waku magara ona kuragithia magoro maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari ndu wa kawaida ati kwagira ca wa matha ona tiguthinga ni tha no tukiwa Jehova na iria aturokagire o rucini na nikio tumucokagiria ngatho tucoke tuhe favor ya Ngai etidanie na ithue kou turokire kou turaroka tutikainoke moko matheri reke gwito kunuga gitunguru reke tuthomithie ciana tugie bithi reke twoke manyumba manene reke turihe nginya nyumba biacara citu reke ithereme makari macio manene tuonaga magitwarithio ona ithue reke tugie namo micio minene miega tuonaga igeikarwo ona ithue reke tugie nayo uga amen. Karibu sana riwera murata Kenya na Korea na Kenya atigithaa gia kumatha na kiambiriria na karibu once more jetagwo wakaresh tabatie wairo yes na rurwe tuthie rugura metha igetha andu mamenye ni murangiri wega so nego thuna shati yes turike wira-ini wega mundu wi handu ngari-ini yake ni taxi kana ngari yaku kiumbe ugithie handu wikirite Ino good morning ucio wi thoko-ini ucio wi handu muthuru oguo kuta Gikomba Kenyatta market Uhuru market Githurai thoko-ini mwena wa Thika Makongeni kuguo the nginya Kangemi thoko-ini magaitheke sana Dagoretti mwena wa Rwaka thoko-ini Wangige na Gacie. How are you? Good morning. Kahawa West, Kahawa Wendani, Kahawa Sukari kuguo the igira Kirinyaga County thoko ya Kagio kuria mwena wa Mwea mwena wa Mutithi na mwena wa Grufani uthiete oguo we Samson Corner ukiingira Embu County mwena wa Nyeri mwena wa Nyandarua Nakuru City Eldoret Kericho kuguo the mundu we gicua-ini we Mombatha we Lamu giki ni githaa gitu no cio nginya rathie na nduthi ucio wina matatu ucio wina bathi ucio wina kirori ucio wina ngari ya ng'ombe ucio nginya kuaga na bunda ucio wina mbege yake ucio we mwako-ini ni bundi ona kana ni kanda ya moko ona kana ni foreman nginya we mahete wira giki ni githaa gitu ni gwituma wa matha reka indo irumie moko reke twabatie woiro twite murangiri uyu arangire ngoro citu tondu arangiria guku thi marutaga watu. Good morning. Ndoka harewe Jesu wetu nawe ngoro yakwa
Ebeneze suderirie Uhingereire kanero Na meriria magoreno Negwadi kaneoke Aria magothuire Naria magosabithagia Nyone irio cia mwiri uyu Ragira ngoro yakwa tondu arageri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakireno tondu cia kwĩakĩra no ire momoka yana urigo kayendaga atia ane kuigwa igwa tatwarikira muno makiria igua ena tuhana huwa riu twetiare kumatha reka indo irumie moko njitagwo wakariti wa Ndeithi na nie ndete nje muthikiriria kurara thayo gukira na kinya koroka kumatha riu ando gija twike wa dos wega. How are you? Good morning. I'm very fine. Umothe ni Thursday. Itagwo throwback Thursday. Ni maundu ma before. Riu umothe tukoragwo na memories. Bara wana hurwo nene muno takariganirwo. Wega. Maundu maria wanekwo maritu. Ende ndahuritwo ni Uzai kakoma mucii wiki igiri. Nguraga. Darigiri. Niki wekite. Asa nduri wajire yo. Gidakwira. Oh ni ndira werete mamu wanyu. Ndire wari kare. Estamos con un llevar y care. Ngwirire. Ari class 3. Ego ni nani ona nahire. Mutire arika. Ari class 3. Niki akieta ni gethomire nduri wari kare yake. Kujira ndigathake. Ciana iria ingĩ nĩ irathaka rĩu niĩ njikare hau thome mũkũrũ akora ngĩthaka rĩ akĩoya kamũikwa ningĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ warĩka rĩake madahũrirwo na ikarire mũciĩ narĩ wondi ũgakĩhũrwo akwĩraga atĩa mũkũrũ atakĩhũrire agĩteire general akinye general Mzai ĩni rĩu mzee akũhera agĩkwĩra atĩa ĩrĩa ngimarĩte nginya ndione mũtumia wake ndũratambũra mũka Ruthu nĩ maitũ guokwĩra ti warika rĩaku nawe ũkauga atĩa aca ndadi ndikugaga ũguo ndirĩ warika rĩa rĩu ũgetĩkĩra ndũrĩ warika rĩake tondũ nĩ mũkũrũ no rĩu ndũrana tarĩ nĩ mũkũrũ kũngĩra nĩkĩ itarĩ warika rĩake ni ndĩ mũnini kũmũkĩra nawe warĩthĩte kĩmburi kĩu ndahũrirwo ngĩimba na gũkũ yani ona ngĩnaga tarĩ ho itarĩ ndaibũka ari wathe bara nĩ atũteithirie bara ĩyo nĩyo anyitĩire mũgiri arumirio bara nĩyo yatũma andũ othe moke kuona TV okeraga rũcinĩ kwĩra mam sorry ndirarĩ serious we nĩ bara we niĩ nĩ ndekĩte atĩrĩrĩ niĩ ndaiyĩte handũ ha kũgũtha nyau rĩ yokaga kũrĩa tũcui rĩ ngĩgũtha ngũkũ yakomereirie igĩthĩnjwo rĩu igĩthĩnjwo rĩ rĩu yatherũkagio no na nĩ ngũkũ ĩkomereirie nĩ ĩkoragwo ĩhĩnju mũno na nĩ yekĩragwo thubu mũingĩ biũ rĩu ĩgĩtherũka rĩ nĩ wonaga kau nĩ kangingo nĩ kaumĩra gacoka thubu-inĩ ĩngĩkona ningĩ kũgũrũ nĩ kwaumĩra ũgacoka tondũ nginya mũtwe nĩ wekaga atĩ rĩu twĩ hau riko niĩ ndekagĩra mathabu rĩngĩ karĩa kangĩrũga hetũke no karĩa thubu-inĩ rĩu rĩ twĩ na mami hau rĩ mami nake nĩ ainaga na ainaga hingĩte maitho aina na hinya no nyama tũrakĩrĩ na ngũkũ nĩ yaikaraga riko ngũkũ ya tene ndiũĩ kana nĩ kũma ciomaga nĩ yatherũkaga ta mathaa matatũ ndona
gatheruka ngona ngai Umeikaretie mathaa matatu. Ni kiero gikaruga uguo gigacoka thubu-ini. Mami no no hikete maitho. Ni ukuona he undu wathio no ko nduri cua. Ni ndekire. Okeina. Okeina na ni ngai na ihitia hiaga. Kigapia hua. Riu kare gakorirwo ka batari. Ka wari mutwe. Wa gicogo. Ngiona mami ahingure maitho. Riu ndari cua ni kindeka. Na ni uraciria ndaikia ku. Rehio. Ikia nyama ya kwa bururi. Rehio. Ni vio. Ingiaruire hindi iyo. Ingiaruire day 6. Ndahihitie. Mami ndari cua. Ni njikarite. Ona by the way kinyo muthi ndiamenyire kuria mutwe ucio wathire. To ndiawonire. Ndaikiria bururi. Agikira. Ite ideo mami akiuria niki ndeka tondu ahingura no hingite maitho ni ukuona hena ki movement no ni warigwo niki giukira mami akinjira njukire ndaruga mari ndirahota guthiite no mutwe ndironeka ndiamenyire nginya muthi kuria mutwe ucio wathire wa nguku no ndatigire ndaunyita ndahurirwo bara no mami ire umenye ndararuta kinya thamenya atiri ona arahura mundu bataire gutwarwo thibitari ndakomaga no mundu riu uhita ni mwa ni kindu kihiu ri ndungihumbira ndararira njoete maguru iguru mami Rose ni ayoka gutwita tuthi cukuru akorire ndi yambite o ihete ndo ti kitonyita natigiri hani bogi Mario day 6 ndonegete ndingihona no bara ĩrĩa ndahurirwo ndikarigana mwayaga irio i ni irio kuiya wakiri undu wa kawaida kuu kwene umenya irio ni kwene ithuĩ twagĩthiaga tukahingũra na tukaria ithuĩ by the way tũtingĩire mbia tũtingĩire kĩndũ kĩngĩ ithuĩ kwĩra kwa nyina Nyambura nĩkuo twathiaga nĩ ũndũ tondũ irio nĩcio ciarĩ achievement ĩrĩa nene biũ na nĩ ciaimanagwo ona kwene nĩ ũngĩathire ona irio matirateng'ũra tondũ wĩ kũu nitwathiaga kwa nyina Nyambura tukiona TV ri no irio ciao nĩ ciheire ciahĩa ri tũgĩtua kũheo ri rĩu tukona nĩ tũbatie kũheo na tondũ gwitũ tũtiarĩ TV ri ukaigua nyina Nyambura atwĩra atĩrĩrĩ ino kai ukahoria TV akauga atĩrĩrĩ andũ acio reke manogoke okorwo nĩ movie tũkuonaga ya mbara okorwo nĩ movie ya mbara akauga hĩ rekei tũhorie ambe atwarwo thibitarĩ ino kai nĩ mũgwĩtwo auma thibitarĩ by the way na tugathiĩ na tukauga hi rĩu twathiaga tukĩrĩa story auma thibitarĩ gũka kũrũa ekora okorwo nĩ rwĩmbo okorwo nĩ ta Ciro wa GP ũkũinaga tukerwo nĩ mainire mũno rekei manogoke ndio marenda kũrĩa TV ĩkahorio atĩ andũ acio me hau TV nĩ manogoke na Ciro wa GP ina giginya ni ni no tuona ũrĩa dancire rĩ Nyambura magatwĩra atĩrĩ ndio nĩ irio ciahĩa rĩu twamenyire baadaye nĩ andũ acio matinogaga nĩ irio toimago cio mũirĩtu nĩ aina rekei anogoke ikahorio nĩ mũgwĩtwo anogoka rĩu tũkainũka na nĩ twahũra Nyambura nĩ anogokire nĩ maumire thibitarĩ Jackie Norris nĩ aumire thibitarĩ Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyera ho Jehova ũkamahiga Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ rĩthiaga bara mĩtino
kwĩgita kana kwĩmenyerera nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jate dituraga de okoria kurwarago no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ rĩrĩa ngũrĩa ngahũna na ngonagia kwĩhumba na kũrĩ mararĩire na ngĩmagathiĩ njaga ti gũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ arwaru makahona ngatho nĩ ciaku Ngai tondũ wa ũhoti wakwa na kana kũina mũno no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ etagwo Jane Muthoni rwĩtagwo ndoiga nĩ wega good morning agĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka thaa ithano mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka 13 nĩ mũcio tukinotana Inoro FM njĩtagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde mwenyewe nĩ wagaithio nĩ mũcina wa Q Mr Water ndagĩthĩka sana chairman nĩ ithuĩ athikĩrĩirie nĩ wagaithio nĩ John Magi Sakara Jariro gwa Kairo kũndũ gwĩtagwo Rũthĩgĩtĩ nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie ũcio nĩ mũtherũ ĩgĩ mũini kuma Kiambogo mwena wa Naikuru arauga chonjo kabisa Honorable Safina Kenya Junior kũgeithia Mr Dora waka nĩ Dora wa Mr Kamau kũndũ gwĩtagwo Kenare mwĩtagwo Joeli wa kwa Mathore mũtambo-inĩ Samuel Maina Mataiga ona Dr Morris awasheke kuma Kikuyu arauga kũndũ gwĩtagwo Kikuyu kũu no Inoro rĩrathamaka wega tunasema nyingĩ mũno tũgũthiĩ tũgĩcing'etagia no nyona Olivia Kefas nĩndĩramuona Mere Cyrus nĩ Mere Cyrus na mũndũ ũngĩ
gwitwo Esther Karanja Ruga Kaire. Thank you. Na mundu ungi gwitwo riri Mwatha Bobu wa Makomboki. Thank you. Na uyu ungi gwitwo Michael Njogu wa Kibirigwe. Na Esther Dudi kuri athi. Esther Du Esther Du ni acaria wira. Oh wa. By the way. Ndia nuranjirite. Aracaria ko. Aragucaria mundu ungi mwe wira. Oh azina ko jobless na tafuta mtu atapatia job. Aracaria reko. Esther Du. I think no to tuge haha na ko he mundu enda wira kana mundu urenda mundu ungi uta wira to cio arenda. Esther Du natafuta job gani? Si ndio? Eni. Tondu riri ucio ni mundu na ni akirite muno ndireragwo tikwega. Eni. Na reke atwaririe wageithio ni Steve Touch. Ni ndageithika. Mutambo-ini na ni rageithio ni riri. Enjoy wa Macharia. Kwenda icio arauga atia no ngeithi no ngeithi dai na tukwaria ciake thaithana uguo ngeithi kafka ngetwaria uhoro wake githaini gia thaithana turia story reka ici kumitigarite tuthie kwi ng'ano cia Kamode wega itigwo wega kurema story yakeige unamenya ni mathaa makiri no menya ni matuko ma siasa ni urwagio ne nyenje eni kwani wako ni kule gogoni Wakarede wa Davy na Simon Kamode tukithiririka. Ici ni ng'ano cia Simon Kamode. Gogoni ni heo giteo giacio Gogoni wakarede ta ni ciheo giteo cititengura gugu racitengura citietagwo gogoni to kana cigwete uguo cietagwo Land Cruiser. Cietagwo gogoni cietana retwa ria giteo Land Cruiser tondu ihenya gogoni wakarede ihenya riayo ndungirimenya uhoro wayo nona ungithie nyumba ng'eni gukone kwari na mundu wari na gogoni kou citionekaga ikaraga karuthingo-ini ona ukoe karuthingo-ini ndungimiuria so nyumba no ikare vacant mieri 6 ona mwaka na irio kou handu uguo ni omire ona ni omenereire hau no geciria ni yakuire na ni oiga kuiga itha gogoni ni iga matha wakoma ukamiaga no na ukomerete ukamiaga yokire ya gai ita Land Cruiser na kinyaga handu ikamenyera thakame ya aria meku ni ndiri ya enyeji ni kinya handu kuria enyeji ndauma Jabi ni ndathi mai mahiuri Jabi ni gutire gogoni ni heo ndathi mai ona ndioi no ndaigua uhoro wa gogoni ni kindu ndoi ni ndutu to ni ciokaga na andu ona guku magoka gwitu Jabi-ini ndathi mai mahiuri nginyitwo gani ndekandetagwo Macharia iri Macharia tu twikaraga nake niwe wani hostire ndathie gutura thimu twathie ri no riu ri ciambirie kundiagira haha wira-ini handaigite tuthimu tondu twikaranagia na andu a muthanga hafundi wa thimu no handiramenya nicio muthenya ucio wa mbere ndathie ri ngirwo ni riu ngithi ngikara kwa Macharia utuku tukiruga kamucere na gathitofu tukiria no ndirethwa kuguru ni kamwithwa biu ni kamwithwa mundu athwa ungirumwo ni gogoni ona ni urutaga kanyama uthwaga ukaruta nyama ugatigwo riu na kironda ni uri tukiuga atiri tigo gikinya ihinda ria gukoma ngikihoria gathitofu ngikaiga nja nikaigagwo nja kanunguke mutigani na thitofu gikurugite ngimiiga nja tugiuka tugikoma twakoma ri ngiambia kuigua hai ngegarura uguo ngarigwo kana ni undu ni kugeni ni kundu kugeni ndarora Macharia komire Macharia ni korota ararota angauga ni undu ni kugeni mundu utamenyerete gukoma kwene ni undu komaga gikoma ngiciria atiriri kana njakie toci nyone kana ni ndina wana tondu angi uyu ataragire nona gwakia toci ndonire gai ona tekere igana rimwe ciumbanire mugeni ngira Macharia gai ne ndu ici Macharia na ndaraigua ni akomire ngimukiria niki Macharia ndu ici Macharia cietagwo mifugo
nĩ mahiũ ma gũkũ matiũragia mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ we koma wanyitwo nĩ toro ndũngĩcigua ngĩkoma rĩngĩ na ngĩhoria thitima itikanyone no na ngĩũkĩra ndokĩrire ngĩthamba na maguta ma tawa mũtwe nĩ kũrĩo ngai nyamũ icio nĩ njũru wakari ndĩ nyamũ ĩyo na ngĩingĩra ĩmwe gwaku nĩ ũguo nĩ kĩraro nĩ wa thamaka nĩ cia thamaka na iciaranaga na rĩti njũru timenya nĩ atĩa cihũragwo mũciĩ cingĩtua gũka no mũndũ na mũndũ nĩ acinaga nginya itĩ no cinio rĩrĩ tondũ rĩu no nĩcio eni ũgĩcemanagia na mũndũ ũrothiĩ rĩu rĩ ngĩcoka ngiuma hau menye nyamũ icio nĩ njũru cingĩtua gũkũrĩa ngĩkombora nyũmba rĩu yakwa ndikarĩte wega rĩu ndakombora nyũmba njerũ tondũ ndirenda handũ mũngĩkuruhana nacio nguo ciakwa ngĩhũra ĩmwe kwa ĩmwe ngĩingĩra nyũmba ndaingĩra nyũmba rĩ ngĩona ndirĩ ũrĩrĩ thiĩ kũgũra second hand ngĩgũra kaũrĩrĩ second hand na tondũ nĩ ndamenyaga nĩ irĩaga mũndũ rĩ ona na ndũngĩciona ũngĩthiĩ gũcicaria na maitho atĩ uge atĩ reke ndore nĩgetha ngũre ndũciona ngiuga ngũthambia na maĩ matherũku gĩtanda gĩkĩ ngĩgĩthambia ngĩmenya haha no korwo nĩ itumbĩ tiga iria ciĩ muoyo na itumbĩ hatirĩ ngĩthiĩ ũtukũ ngĩkoma ndokĩrire ngĩthiĩ wĩra kwa mũcaina rĩ ndekĩrete cati ya white twĩkĩrori-inĩ to twakuona kĩrori rĩ ngĩona ũrĩa twariga-inĩ akĩnduta igĩrĩ njĩra onawe nĩ ũrarĩithirie ngũngũni no ĩtũme ũre mũndũ oraga agatiga indo ciake ciothe nyũmba ũgathiĩ we nĩ ũrarĩa nĩ ngũngũni ethegete mbathi ciana gũkũ gwete uga nĩ itũra tukauge tũkũmenya ciĩtagwo forward ona ndanarĩo ndĩngĩũka gũkũ icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde matatu-inĩ no mthiriri thoko-inĩ no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka ngũngũ nĩ rĩu kũrĩa ciregeire rĩu kũrĩa rĩu ciakĩte na rĩu kũrĩa cikoretwo cina maburoti nĩ pipeline pipeline nĩ ũthiĩ ona warora thĩ ũgacemania nayo tĩri-inĩ pipeline ũcemanagia nayo ĩtarĩ rĩu mũndũ-inĩ mĩhang'o ya o mũthenya kũu thĩ tĩri warora thĩ tĩri-inĩ ũrĩa thuraku ikoragwo ũcemanagia ngũngũ nĩ rĩu ũmenya atĩ nĩ ti thuraku nĩ ũrĩa ĩrathiĩ ĩgampaga ngũngũ nĩ ĩmwe no ĩkũrĩe wĩcirie nĩ bote irakũrĩa kũnyamaria ĩrakũrũma mũtwe kaira ũmĩhure mũtwe ĩgakũrũma na gũkũ thutha aca endaga kũrĩa kwĩhithĩte nĩ njũru ngũngũ nĩ na ndutu ndutu nayo mũndũ ũrĩaga mũndũ ũkarigwo nĩ atĩa ndutu ĩngĩkũrĩa wega na ĩ rugarĩ hau yaka no ĩingĩraga na thĩiniĩ thiginaga okorwo nĩ haha rũhĩ ũgathiginaga hakauma thigino hau ĩkũrũmĩte ũhiũhaga mwĩrĩ ngũngũ nĩ kĩrĩa nyamũ ĩno gwĩtwo ndutu nĩ ĩrĩ fiba nĩ ĩrĩ fiba ũndũ ĩkĩra mũndũ kĩrugarĩ kĩho na kamwĩthũa keho tindaga ũũ na wamĩruta ũngĩmĩruta wage ningĩ gwĩka atĩ wega nĩ ĩcokaga ho ũngĩmĩruta wage gũitĩrĩria mũndũ ithe twarutagwo tũgaitĩrĩrio maguta ma tawa nĩ ĩrutagwo nĩ maguta ma tawa na nĩ ĩkĩraga mũndũ mbogoro magũrũ ndũngĩrũmĩrĩrwo kũrĩa ũgũthiaga tondũ menyeka ũkumĩte ũgĩthiĩ kana ũgĩcoka ero ngũngũ niĩ kĩũragwo nĩ nungaga ngai Steve tacio ranjĩra ngũngũ nĩ nona wĩ ngari-inĩ ĩngĩkũrũma ũmĩrute ũngĩmĩruta rĩ ndũbatiĩ kũmĩũragĩra hau no ũkũmenyeka nĩ wauma nayo matatu-inĩ mũndũ amĩteaga
Dais wa miuraga na mahigura icio. Ngongoni. Kanukaga. Kanukaga. Oru kakogoni. Okay. Na ketha kame nyingi gakware. Nyomba imenyekaga ndiri ngongoni ni guku. Tondu ethe kuo matindaga. Thingo cindune. Thingo yana ta ina mahua. Ekate. Enugaga. Niĩ ndarĩ nginya na kĩnuhanu ya ũndũ ya ũndũ niĩ ndamĩmenyete mũciĩ ndaingĩ nyũmba ndaingĩra ngamenya ĩno ĩna ngũngũni atmosphere nĩ ya kwĩra kũndũ mũtirĩ aika. Fidelis Wang'ang'a eha mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa ithano. Rwĩmbo rũrũ rwa Ting'ang'a Catholic Choir tũgũthakĩre wega gĩthai-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tondũ thaa ithano ikirie kwĩhanda. Twarĩkia mohoro ma thaa ithano ũmũthĩ nĩ Thursday, ũguo nĩ kuga tũkũingĩra thĩinĩ wa session ya wĩra nĩ wĩra na ũmũthĩ twĩna Damaris Waiganjo othe wĩ kuma Kiambaa kũrĩ Kiambu County. Nĩ akwaragia na ithuĩ kidogo cokiarĩria atumia arĩa me thĩinĩ wa wonjoria amenya ũrĩa mũndũ angĩruta biacara na akorwo bado family woman na akorwo maũndũ make ma ũtumia no arahingia na nginya kaingĩra ni si rahisi kũbalance macio mothe si rahisi mũno inyuĩ mũpreferga wĩra mũgatiga maũndũ ma atumia rĩu ũngĩona mũndũ ũranyitanĩria mothe rĩu nĩona we tuthomera mohoro uga tari we wakĩhĩmbĩirie wĩra maũndũ ma atumia ũgĩtiga ma family man. Inoro Mogene Montare no necessity ya utugino tana inoro osiwa de inoro no tuhagia toyo isiti kudini ole akore no tore inoro osiwa de inoro no tuhagia toyo inoro oroshine amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa ithano tukwambiriria na kuria mwena wa Karau kaunti-ini ya Nyandarua na igongona ria andu eri aria moragirwo hindi ya ngahiha ithurano-ini nini cia gicigo kia Olkalau ni hindi rirathie na mbere kiharo-ini kia Boreta mwena ucio wa Karau. Njetekeria riu tunyitanie na mwandiki witu Simon Ngure uria uri mwena ucio na nigetha tumenyithie maingi megie igongona riri ona maria matanyitwo gukorwo makirumirira. Ngure Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũguo watarĩria ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Olkalau Arboretum kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩa James o hamwe na Zakaria rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩambĩrĩria kuona thaa ici mĩĩrĩ yao nĩ yarĩkia gũkinyio mwena ũyũ na mũmbunge mũthure gũkũ thĩinĩ wa Olkalau Sami Kamau Douglas Wawerũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia na ihinda rĩrĩ twetereire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua uria turĩkĩtie kũmenyithio nĩ arĩkĩtie gũkinya mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ thĩinĩ wa Olkalau makorwo magĩkinya na ateti angĩ kĩhĩri nĩgetha igongona rĩu rĩkorwo rĩkĩambĩrĩria na anake aya mararĩ atwarithia a nduthi na kũratuĩka kũrekũĩrwo maabitha a borithi arĩa mehithanĩtio thio nĩo manyitire itemi harĩ gũkorwo makĩũraga nyanake ici hĩndĩ ya ithurano nini cia Olkalau na ũrĩa kũhana gũkũ nĩ atĩ mũgarũ na ũrĩa kũrerĩtwo atĩ mũingĩ ndũgwĩtĩkĩrio gũkorwo gĩkinyia gũkũ kana igongona rĩrĩ tigwĩtĩkĩrio gũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũtirĩ na maabitha a borithi gũkũ na mũingĩ nĩ wĩkinyĩtie kwa wĩingĩ mũno na ũrĩa kũhana nĩ atĩ tigo ageni acio metereirio makorwo magĩkinyia igongona rĩrĩ rĩambĩrĩrie gũtironekana kũrĩ na wagagu o wothe nĩngũthiĩ na mbere gũkorwo hũrĩte kambĩ gũkũ nĩgetha ngorwo ngĩmenyithia muthikĩrĩria wa Inoro FM marĩa mareyumĩria o ũrĩa mahinda marathiĩ na mbere gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro Studio Fidelis kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Olkalau Arboretum kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon
Ngure nĩ ngatho mũno Ngure ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na icio cia kĩeha ciĩgiĩ igongona rĩa mathiko ma Zakaria Gakinya Mũkora ũrĩa ũrarĩ wa mĩaka 45 na ũrĩa ũtuĩkaga ahũrĩirwo mbara nja ya ceceni ya Huho-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Rũriĩ, ũndũ ũmwe na James Muigai Mwathi ũrĩa nake ũtuĩkaga atũngirio mbara ya gĩkuũ nja ya ceceni ya Mũmbi Primary thĩinĩ wa wodi ya Kaimbaga, na hatarĩ nganja mũthikĩrĩria no tũgũkũmenyithia maingĩ marĩa mekũyumĩria kuma mwena ũcio wa Karau. Tuthi mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu na ikari kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ mathingatĩte mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua macokanie ndundu na manine ngũrani ciao cia kĩũteti. Maugĩte mĩario ica ikuhĩ kũrĩa Rigathĩ araheanire mwerekera kũrĩa thiriti yake matige gũkũmithia Kindiki ironania kũrĩ ũhũthũ no maiguithanie na macokanĩrĩrie mũingĩ wa kĩrĩma. Marikito gĩcũa-inĩ Francis Madi agĩtarĩria. Aikaria ya maroiga Rigathĩ wa Gachagua hamwe na mũnini wa mũtongoria bũrũri-inĩ wa Kithure Kindiki nĩ amwe na mabatie kwaria na mũgambo ũmwe. Hamarĩtwo njĩtagwo Anton Kindiki nĩ mũndũ witũ na onake nĩ arona kũrathi. Koguo Kindiki akoni akinyĩrĩirwo marie na ndugu yake wa Munyoro macokererie maũndũ maitũ mũciĩ nĩ tũgũkena mũno na maũndũ macio makorwo me sawa. Koguo nĩ tũkwenda makinyĩre hau na nĩ tũĩ kĩrĩma tũrabatara gĩkorwo gĩ kĩmwe tondũ onoguo maratuĩkĩte atĩ no mahote kũgayania makiugaga Mount Kenya East na Mount Kenya West macio mothe mararĩo matũhũhũ. Hamwe noguo marathiĩ na mbere na kuuga atongoria nĩ makoretwo makĩruta wĩra hamwe thirikari-inĩ makiuga ti ũndũ mũnene atongoria ya gũcokia ndũgũ yao ya gĩũteti. Atongoria ti atĩ nĩ andũ matowaine, nĩ andũ marutĩte wĩra hamwe hau gabere, nĩ andũ marahũraga siasa hau rĩmwe gabere, nĩ andũ marakoragwo thirikari-inĩ hau gabere, koguo nĩ andũ mowaine na nĩ andũ maimĩte gĩcigo kĩmwe gĩa gĩsiasa na nĩ gĩcigo gĩkoragwo na ũrũme mũno na hinya mũno hĩndĩ ya siasa nĩ ũndũ wa kura nyingĩ iria ikoragwo Mount Kenya. Koguo andũ matikamake mũno monete athuri aya ta siasa makĩaria makĩrĩanĩra thikũ ci haha gabere. Mathiĩte na mbere na kũria minista wa ũtungata wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Geoffrey Ruku atige kũgayania mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mũndũ ũrĩa tũkwenda gũkania na tũmũkanie na mĩario mĩritũ o ũrĩa tũngĩhota nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruku amenyerere mũno na ndangĩhota gũkorwo we kingpin wa Mount Kenya. Ndarĩ ũndũ angĩtwĩra tũigue tondũ nĩ tũmenyete we nĩ mũndũ ũngĩhũthĩka na njĩra njũru mũno na nĩ mũndũ ona ũtarĩ na wĩcirio tondũ ndoĩ kwĩna ũmũthĩ na kwĩna rũciũ tondũ ndigwĩciria gũkorwo CS peke yake nĩ kũiganu atĩ akorwo no ahote gũkorwo akĩhũthĩka kũgayania kĩrĩma. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Karibu sana muthikĩrĩria tũhũngũre iharo-inĩ tũnũrĩa athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Kwa mĩaka mĩingĩ ligi nene ya airĩtu ya volleyball gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yagĩte gũkorwo na ũcindani mũnene. Timu inya tu ikinyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ligi ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ. Irabu cia Pipeline, KCB, Kenya Prisons na DCI igĩthamaka thĩinĩ wa ligi ĩno. Mũthaki wa tene wa Malkia Strikers Gaudensia Makoha akiuga mĩthingi mĩũru nĩyo ĩcũngĩrĩire mathĩna marĩa magomire mũthako ũyũ bũrũri-inĩ. Ukianza team lazima utafute good players and you unaweka hiyo msingi. Usipoweka msingi inakuwa ngumu na usipo motivate players pia inakuwa ngumu. Like now in this era, maisha imekuwa expensive. So you need to improve the salary of the players first. But usipopunguza, players wana move. You see what happened to Equity Bank. Players walimove wakaenda Shema because Shema came on board na wanalipa wachezaji vizuri. To maintain a team, you have to motivate players. Kocha wa KCB Jafeth Munala agĩkĩra hinya ciugo ici oretie honge ingĩ cia gĩthirikari na cia andũ kĩũmbe kwĩyumĩria na kũmba irabu ingĩ nĩgetha gwĩkĩra hinya mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Tunaona timu kama A+ ambayo iliingia kwa ligi individual sponsor. Sasa unapata mahitaji ya wachezaji ama ile shahara hakuna nini, sasa inakuwa ni challenge. So ukipata timu kama maybe Sima, Kenya Power itoe timu
tupate banki ingine pia kama Equity Bank ama any bank that inaweza kuchukua the ladies team na ilete zile offers zitakuwa tu challenge itakuwa kubwa. Naja wa Florinete Luis Suarez arafugire bao igire goko Preston Plumbeck agifuga ya gatatu na ya hotani dakika-ini cia mwisho hindi ya betika ya kiroko kia umuthi gatagati-ini ka Inter Miami na Chicago Fire. Inter Miami makiyukia hotani wa bao 3-2 ari betika ya mbere ya muthaki Robert Lewandowski ligini ya MLS. Luis Suarez aratongoririe kirafu kia Miami arita captain kuona athaki Lionel Messi na Rodrigo de Paul matire manacokereria thutha wa kuhotwo betika-ini ya final ya gikombe kia World Cup. Lewandowski uria uri no kurwa miaka 37 riu anathaka ligini ya MLS thutha wa kuma kirafu-ini kia Barcelona ayukitie hotani wa ligini ya Spain kimera githiru. Na muthiarete muthaki wa tene wa Netherlands Mark van Bommel ni wotanyetwo gutuika kocha munene wa timu ya Flori ya Belgium akurumirira kwehera gwa kocha Rudi Garcia. Kuringana na riboti cia nyumba cia mohoro, Van Bommel hamwe na kiama kia mubira wa maguru Flori-ini ucio matafanetie miario na kuria kocha ucio gukuru wa miaka 49 agwikira kirore kandarathi thiku ciukite aneria kunyitirira nginyagia ngucanio cia Euro cia mwaka wa 2028 thutha wa gucuria iratu mwaka-ini wa 2013. Van Bommel akoretwo agithondekera umenyeru wa urutani kuma kuri timu cia PSV Eindhoven, Wolfsburg na Antwerp ya Belgium. Shabiki Sport. Kwa majina naitwa Omar Batistuta, supporter mkubwa wa Argentina, fanzi mkubwa. Yaweza kuwa karibu ulimwengu mzima, sio hati Kenya nzima, ambaye anajulikana mwenye timu moja peke yake. Timu yake ni Argentina tu, hana Senegali, hana Afrika, hana Europe, hana Asia, hana kokote isipokuwa ni Argentina. Na nasikia changamoto nyingi sana kwa Argentina amekosa kikombe. Argentina amefight sana katika timu 48. Yeye ni defending champion na amerudi akafika finali na akaponea yule amefunga goli moja tu. La Mungu saidie. Unaona bwana, ni mambo tu yale. Sasa ni pongezi sana kupewa Argentina, kupewa Messi na kupewa mimi. Na lau utakuwa umefunga Argentina ndio umemfunga Batistuta. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-ini njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Inoro FM. Mogene motare Inoro urushine Nudu wa mohoro maina mangi maiki. Ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 13 mucio tukinotana Inoro FM haria hothe. Thank you and twigira thini wa ikireka ria keri ria githaa gia thiririka tugane githaa gia kumatha githaa gia guthukuma githaa gia gwituma githaa gia gutukura wira na thini wa githaa gia thiririka tugaga wira ni wira gutire wira kawira kana kewira wega fatane gitongoro kenunge reka ciringi irumie moko tumatha indo ici twacimatha tucione twaciona irumie moko ciarumie moko nake Ngai atuteithie gucira matatimu ya Facebook. Asante sana timu ya YouTube 22989 na mwena ucio kwena SMS nyingi muno andu ngurani makiuga methe-ini wa mucerere wega ta wega na Kamonde au kutupea ile story ulikuwa utupee leo tukomeria rore witigo wega Michael wa gatheti na atumia yake ataturi ni ithio mathikireirie sawa kabisa. Karibu wa Kariri na Kamonde, good morning. Negatira nguka wa Njohi ni akugeithia sana wa Karindi na Kamonde, good morning. Salimia Kamonde hapo etagwo Ngige kuma kwa John Martina Anyadudu, asante sana kabisa. Kamonde tupe ile story Red Cross kana Road Cruiser wamsheta do zita Red Cruiser hizo yale leo sie kodo wetagwo Narok siekwa fatane rugari sieta rugari ngana ile thina wage ni ile thina wage ile thina wage stika kodo take na ngo itago ni limonia ni na ne deiti ona ngware na irekagia matumbe maike ciatio gutheka ya citheke ya na 1 week cio oinukaga na emwe wiki emwe citimenyekaga kuu ageithia na gicoke GM ni ndageithika na Fwa Njoro ni akugeithia sana John Muthoga wake amatheria komitomboni Kariuki Mucovi wa Gathambe Steve Tata thank you muno na ni wageithio ni Jenga OCPD ni ndageithika auga geithia Kamonde no heane pole kuri family ya riri ke gororero riu nyu ndo wa message ya Jenga naambiwa sisikiki
ndiraiguika naigua ndi ndirakuigua wega ni anga ndiraiguika niwe Steve Thatcher auga atiriri hausikiki kaiwirungu tangarurira nyamu ino kama niko na uko rungu kumaanisha hii mic bado iko na ta switch iko wanting na sasa mimi nakusikia bado sasa nasikikana vizuri mimi sasa unajua hata hiyo wakati sasa labda watu waambie Steve Thatcher wino ni agera nigetha riri ndigake kuhe ohoro na makirano na niwe orehe na nindirehe andu marigagwo kawathire athire ku uko sawa sasa so hii iko sawa ile ndio mtu anasikika ni kama ako na uko na uko rungu ni underneath no ageithio ni riri ndageithika ni kuhora wa muya thengio kuhora wa muya na no ageithio ni mundu gwitwo Wangigi wa Gitau thank you Macharia Ngugi asanta John T thank you Wango wa Pasenga Wajiro Maina na Gicuke Maina GM thank you Vesveshi Chris Munyi thank you all the manager wako Dani sana na Monica Watere mundu witwo John Shikego mamake Tarajuini Solomon Cecilia Githua David Thoita mundu witwo Priscilla Kemani othe manager we thiini wa Mserere thank you Muraithi Shema guka digital wake amutwira Massive salimia waru Eluse wake Renyaga Nduro wa Njogu washuka wake Aduma na JMege maikare mitambo-ini wega ta wega na ni urageithio sana bado no kundu gwitagwo mai mahiu ri ndirero maniriirie Inoro esathika na Rasta Gala Santa sana tunde from Nyeri kundu gwitagwo Gagarithi etagwo Wambo akimina kumbuka nilichapwa vibaya na kazini yangu ati nimemwibia dawa ya meno oye ati nilitoka Siaka nikaenda na nikaolewa na matanda magego ni aumire kihiko ai Wambo-ine wabatarite ni wabatarite ni gitumi utari na gia kuma mucii riu ahikire ndawa magego we ati ndu akorwo ni kuzu tagithia kihika ati kuma 2020 ni kugana ni waigite muthuri stand by we aria mubataru na no akire na mundu wa US andoreka ngimathengio na mama Kejeida ni ranjira ni kwega Daniel mucioke kundu gwitagwo Mathioya na Kamau wa Mwangi ona kianjire guku ugika ati tondu wa huru ciane mundu wendaga kuhika ciare na batana kio maina nyako geithia kundu gwitagwo Narok ni ndageithika wakari na Kamode good morning asante sana na ni wageithio ni Reverend Father Patrick wa Weru Njoroge wa MCK ni ndageithika mwikari wa Kirinyaga ni ithuathikireirie yes so mundu wothe wi Kirinyaga county na njarato igua amukira ngeithi cia kuma kwa Inoro FM Njega CPD ri arauga tuyane pole kuri family ya Bukinya akuma mwena wali Muru mamukire ndumire ya Mashakaya kabisa na nirageithia ni Jose KDF Jose KDF asante sana ya mai mahiu KDF ino ti ya thigari ni akuria ni ya aruga KDF isi cia kuria ati murogire mundu uyu wa na gukuruiro aramboeka utukwa kauga atia ithari uri kengari andu ithari gari aria kinya tara kaikara haki akauma hau nja kau hihi kengari andu aigua kuria ehotire nguria mundu ehotire mundu no kinya ndi goka kuruma ikai kuiga maro mothe kinyete aria kinyete no kinya ndi andu turacokereria rari
waimagaraga aratakwa hawe cia nyina no cio sama roitogito nĩ bũrũri mwega rĩera rĩo rĩringa ndwatana twakundaga kamwe kawainĩ twĩroragĩre Kilimanjaro twakundaga kamwe kawainĩ twĩroragĩre Kilimanjaro twĩna gathu wa mĩcwe no ririkane moto kubwa wagatete ugoka gagutwara kaboro kamaito mena ngoge na jeni nyina wako igakwa naiguire makihe anerera na kabuna karo na Fatuma maigaga guko ithuĩ tũtiroima matatũ twarĩte Amboseli maigaga guko ithuĩ tũtiroima matatũ twarĩte Amboseli tuone nyamũ Thank you. Etagwo atia? MK0. Akimira mitambo-ini etagwo MK0 ri ni ithaa ria thiriri kana wa kariri kamode na gabugwa. Atwamukira wi mwena uriku. Thikia tada Steve Touch na muretagwo Coke GM maikio iraria na kabugwa. Ni muraigwa kabugwa. Ndenda munjire kana iraigwika wega kana iraigwika ina kuria rungu. Tamageithia ringi. Ati ndere muthiniri nikitureka uguo niguo maigue mic testing muthikiriria wa Inoro FM guku ni kwa Inoro FM ringi neno ni tabarira ya thiririka iri gukinyagira muthenya wa mande nginya wa gatano ukireherwo ni wa karidi kamode na gabugwa tutekuriganirwo na muini mweru kuri tukurehagira ageni mwaki no muthi tukwarireirie taikara hau nitugukuonia ni Aragia nini mere kwa ni murajigua mere kanyura igwe kata wirungu iko clear ni murajigua ahiki mwena ucio ungi ni murajigua aria makurehire aria mwande aria mandegire mamenye atia niwe ucio raria ni ucio nako matirajigua majire thame haha jari na kangi Steve Touch rajira is sawa kabisa iko sawa ni kama imerudi fiti mundu ngirato igwa no atwire kana nini maraigwo toko matirakutoka asa ni sawa no marajigwa nie ni ndenda mundu raigwa gafugu ati nie mundu raigwa gafugu kana no majigwe mage gukuigwa asa ni marajigwa ti ugu mage gukuigwa neno ndungeteithika we anake yani ni magutugia Agaithia ni mwetagwo Helen Magnesius. Ndageithika. Umesalimiwa na Masi. Muthuriti koigi wa Duhu. Mugo wa Bida ni amugeithia sana. Mutambo-ini. Gushire yo manafikiri yo mic iko sawa. Sawa. Iko sawa sawa. Ginya online ramyo na wega sawa. Very good. Thank you technical team. Ni makuroraga mic iyo. Acio tukikara guko tutari nao ri. Brumatigari arauga Nyeri ni muraigwika wega. Bas na Helen Magnesius na mwira very nice. Riu ri. Githaa gitigithiete wega. Tondu ni thaa 5 na dakika 24 mucii watu ginotana. Ndaririkana riri. Ni twe musimu wa siasa. Na ndakura ndari mobilizer. Nyandarua. Kina ngofu. Nyandarua. Ndari mobilizer na ni ngoretwo ngĩiguĩka. Ona oguo ndacokanagĩrĩria andũ ndahoyagira tohoyagira Wanjiku wa Muhia. Niwe twahangagira Jafi mwena wa Kina Ngofu. Atwekeke. Atwikaga women rep. So ni 2017. 2017. Ni ndamu mobilizagira andũ. Twina muthuri ngitagwo Nguru.
na Ayufu Dia riu ni twaingira kugu gutukaria na andu githurano riu macindanaga na riri na Faith gitao mami mwega riu ri mami mwega na agithike sana by the way mami mwega riu ri ni twahotirwo mahotirwo ni Faith twahotirwo tukiuga nä kä iyo tukira anjikwa mwe kå ringana na å rä a tå racarä kura icio nä kå iyo ciio nake agä tå thikä rä ria agä tiara no akä imwo rä u Faith rä u nä twarå ire andå a Faith na andå a Wanjikå tukirwa Faith agä å ka Faith gitao Faith gitao nä wokire agä twä ra atä rä rä u mwarå warä na githurano giathira tugutigwo turi o Agikuyu-ri mutireke athie kuria na ndiguthutukania ngumuhangira inyuothe hau ni kwambirie aiteire mami mwega ria mbere na agitubanga ategutinda akirora riri turasupport kana rari wa Wanjiku kana rari wake riu ri thina wokiire riri haria riu twakinyire riu matangatho riu hindi ni nä twaimorano na rä u nä gwatuä rä u rä no kinya ehätithie soyaringi-inä ya Faith rä u tondå mwena å ngä nä twereirwo maå ndå maingä wena wa Wanjikå nä twamenyaga nä ndakä rä irwo wä ra mbä ra ici tå kamombä ra ici na tå kerä rwo mawä ra maingä twä nä twarä arimå acarä tie andå athomu Wanjikå amå he akä njä ta na agita guru ari mwarimu bado no riwe ari na rank nene kungira na agita ari mwaki aiganona ni twahurire campaign ku twathiaga utuko na muthenya na andu magitwira ni megutuhe kura magicoka magitwika uria marekire kara tigani Faith tungiaruire bara tungiaruire bara akimuhoreria ni baba horeririe agetago mami mwega yetago niketago mami ba tigane we ni ingiahurite andu muno ku Javini ko tiga ndokire ingiahurite andu ku no ugaragia ahoreire okohe mundu endete thayo no eherere undu wothe oguo na akiaria horeire endete thayo akemena mundu ukumuona ri na kimwire andu anyandaro marauga akamageithie nderegete muci niki ndioi but ni maramumisi andu anyandaro ni ucio no thi nake ugutware no ndimutware mwire atia atuthie mami gutware ucio nginya mundu ni athia ri ukamurora uguo kona wari handu-ini hake ukona wari handu-ini hake ni ndarehe mami ukona tangiarie ni akwa emotional very ni emotional and very mundu igua tangi mutwara handu hore kiarie ri wari handu-ini hake wari ri take uthio mere ni ndoka uthie karau uge andu akara muriega wega riu tukwamba gukameno njoku yauma ri iria kuingira ri nayo tumigwe ndarathi nä kwendete niä ndiroraga rä ri she's a good lady that one she's a good lady one thing ni itaroraga waka rä na tinie akenya nä makinyire hau akenya nä makinyire hau kurikana na uthuthuria wakwa nä kå rä na må ndå mwega wä mwena å yå na nä kå rä na må ndå å ngä mwega wä mwena å yå ngä na nä kå rä na må ndå må ru wä mwena å rä a andå marenda må ru piå må ru piå må ngä må ingä ria thirikari-inä nä anina ndarä å ndå angä rehe nona tå ngiuga atä rä u tå rä roraga kareno nä tå gå tå ra na thä na bå rå ri atä tå riuga atä nyamå nä rendi nyamå nä mburu nyamå nä yeru no ungirora qualities cia mutongoria mundu kiumbe as an individual no umenye utongoria wa bururi uri very true niguo political analyst Kamode political analyst gana ndi thomeire ndira tugeithio ni ndama tena ngena ke hai hana besa hana te kai hana te anakiona ndugakirie hau ndugakirie hau ni mami mweru
Ni mami. Tinie. Tiwe. Ni mami. Namugeithia muno. Fiti sana. Salama sana. How are you? I'm very good. Karibu and good to see you. Asante sana and thank you for the invite. Ni kwa Inoro. Ni roka goko? Ndidoka kwa Inoro FM. Oh, no TV. No TV neve. Ni maiki na thau ni ora. Ino nayo ni raigwika. Iyo yakuisa. Kireke ngeithie andu aitu na ngeithie andu a Kiamba muno. Yes. Ni undu wa gukorwo haha. Andu a Kiamba matine thina. No ngui kidogo no andu a Kiamba niega na ndakimageithia na makiria andu a Kiambu Kenya yothe na ni wega uko muthenya umuthi. Damari no Dama etago gifandi ni Damaris Wambui wa Iganjo na ni mwana wa Iganjo na Nancy mami etago andu meta mami Nancy etago Nancy wa Irimu wa Iganjo ni agithiagire mbere itu na gwitu ni kuria Kiamba ni ndereirwo haria Rwaka Mucatha no itwiritwo Mucatha tutu haria Rwaka na bari cituthiite ugu nginya Banana. So Kiamba ni mucie muno tundu nona riu tukiumite kuraihu haya ni ndi nyina wa twana na ndi business lady ni nduta wira wa maundu maingi construction macio na makiria ndi muteti kana mutongoria wa andu kana community. I prefer gwitwo mutongoria. Ni ndugamite Kiamba before last time ndarugamite giti kia mubunge andu a Kiamba makehe kura nyingi muno by the way no citiganire na ndarugamira kiama kia Jubilee this time gigithama wagithikiriria uria andu maraiga uria marenda tueka survey tueka polls andu a Kiamba makiuga ndugamire ingiriu na kiama kia DCP. Kuguo kioneki kiria ndari nakio 2022 kirioho and I'm back with a bag. Thank you Dama. Na ni patron wa kiama kia DCP thini wa gicigo gia Kiamba. Ni patron. Atere Dama. Dama ciarirwo Kiamba. Aguthomera Kiamba. Aguthoma aca no iru Kiamba ni hakwe muno Nairobi. Utwathomera ha Parklands. Twaica matatu tugacoka. Na reke inde mwire. Gai. Odani haramaka niko igwa mundu thomeire Nairobi. Nikima. Wathia cukuru na kari. Na matatu cia 106. Kakose. Ni. Akaririka wari kaka. Niki. Giciuwi akireka kose lofa. Ni nderetwo ni makanga na materefa ma Banana. Na ndendero ii nikio kini strong. Ndereirwo ni andu acio. In fact, I remember told my sisters Mary Moi Avenue primary na ni ndari Hospital Hill. Maita maria no akiona mutumia wena twana tutatu. Maita maria twana kuo sare haha 106. Ai igitua kuri hano ngurire matatu ita 10 uguo heani. Eni no hindi twaruga mauguo gatagati wa maguru mandu. Riu twagithomaga uguo tu na no mwana arugama ku gatagati ndari haga twarihagio agathithano imo gathie sare uguo na high school nakuo high school thomeire guku Nairobi thomeire guku Nairobi ndari high school githie university JKUAT githomera BCom githike university. I've just finished my masters. Wow. So made a masters in public policy and administration. In fact, graduation yako ni September. Wow. Congratulations. Yeah. Masters. Ni mugoka mundo. Masters. Modera maka ni kuona mundu muthomu kayo tanyo naganie. Ona kiari ogecirie ti muthomu. Niki wakira mwana ucio ungi. Niki woria mwana uria ungi. Uko na masters yekinda gorozine waine na thathita. Ndamata weta studio todo hena atumia ingi muno maratuthikiriria. They are juggling between family. Yes. Ni mutumia hado, ni matha hado. Nena wira araruta kana biashara-ini
na nginya uteti-ini atumia acio nio tukorwo tukiaria nao mageta etagwo inspiration kuma kuri we na mamenyo nao no mahote mundu wi biacara-ini utete biacara ni dutete biacara de supplier wa icigo cia thirikari de contractor ni jakaga ni jakaga danendia nginya migunda but my first business na nyabe njire atumia first of all it is possible it is possible na guti undu murito if you concentrate and you put your mind to it ni danendia nginya makara yes gai ure wiguru we haya ni dadagia makara na kadeta gokioni ya haria banana wapata haria ugithie tigoni twagira makara ntulele tukahura ntulele direno ya guthie Narok tukahura kuhura riu niko rori ikaimana nuthu ikagoithia ikagira riu kuhura ni nuthu yo kumiria tonde ndekiuma ejihuru igacoka egekiro nuthu eno enge ire kuhuritwo ri ikaigirwo iguru na ntulele gutire mikawa ukiragio na mai ma kirai ni danendia makara. By the way adu ni makona different perspective about me but muthenyo mwe wa mithenya ni ndiri maherugano. In fact hota gutuhe thaa ici ri tondu andu ici tutioyo uguo no twenda kumenya that aspect ya dama ni tukagereire na we have come a long way. Adu meciragia ati gwitanio no ndu niguo you know I know families mena igweta na mena maritwa na tikuga no mage kindu gya kuria tondu ndungenyora ritwa kana utahie utiri uhe ciana cirie mundu wothe ni kio na kwirutira kuruta wira gwitanio na undu kana family ngania tikuga ati wikare thi indo ciumage na iguru cigukore no tondu ritwa Waiganjo he no ndurikoragwo na mini Waiganjo ri ni mwana wa bi wako inage your dad my dad no ni gikorire bio tondu mai marake hikona ni akwite tene muria Jeff Koinange ni my uncle kare cio to ke nikio ndiraigua riri ni ndiraigua kiundu kia mbeca wevi ni ndiraigua hena aura na maya ti mere urona go siga neiga ati Jeff Koinange Jeff Koinange ni my uncle na ndimwendete muno na thike na ageitheke na tugikura ndia kimwe wega tunwame ariwo mundu egicagi kia oguo but iyo ni family itu ndingiahoire mundu tu uga kuria gucia very true and I love my family and ni njui o mundu niendete kuria ciareirwo na gutie mundu ngiugo muthi kamundu ati ume kwanyu uciarwo gwitu na ona mami wa mundu kana baba wa mundu angithuka ati ucio noguo muciari wa very true ni nyonaga rimwe ta riu ni nguonete mundu akiandika comment haha akaigai you know I have a track record of the work I've done before tundu ni ngithiete uguo ngaruta wira nginya ngandikwo ni thirikari na ndina track record na ngiruga marita ria mbere ri tundu ndaruta wira county ri andu majita ndama wa county koguo na kuri icio ndaheirwo nyingi muno about 15,000 for a first time ciaheagwo ndaheagwo ni undu wa track record ria ndani nayo na after that andu macoka kumenya iya ni wa bari fulani ri andu aria ekinai kana andu aria mesiragia in a backward way they will bring you down gwiciria ati gugwitania na family yanyu ni gucokia na thutha and it does not deter me. Hena perception ni andu makoragwo nayo but what people do not understand andu acio megicagi ku na atumia kwaja atumia ni mowaine muno ginya maundu ma thini na ni uyona ngania na ngikoe wa bari ya Kenyatta kana bari yao kana yao ni uhe mathina mageragi very true and you cannot judge anybody based on kuria aimite for the more ithuothe haturaruta wira ni etha ciana citu dynasty very true
kana atia etiguo ciana citũ uroka guku rucini nigetha mwanaku agatigirwo kindu akalerwo na njira njega agetagwo dynasty na agetagwo dynasty wega tondu ithe gakorwo mwana wake etagwo mwana wa muthini gutire no mundu uria witoro na ti aria metoro ni kurwara kakwa the lazy person in bed no tarendera mwana wake wega uria lazy ti ati ni kwagagite kwi mundu wagite wira kwi mundu wagite namna agathoma akaga opportunity story thirikari itindikite andu that is understandable no kwi mundu and I doubt kana kwi nake no gutire mundu ukira rucini akaiga nie ruciaro rwaka ndirenda magetano na thina for the rest of their life nobody tatuyatiriri dama ni matura ni wikite maundu maingi hena mundu raguthikiriria na ni njui ni arenda kuigua ni ndekite o ringi ngigwa ngifail kaundu-ini kau but I didn't give up ni mawira mariku weird kana ndikuga weird per se undu mundu atangiciriria ni wikite damani ndendagia makara ndendagia makara maana muntu lele na kadeta go kioni Moses Kingoro tukarehe ginya Nairobi tukendia guku Bama tukoro uri kuguo ndanendia makara wira wa Ngai ndanendia insurance Sanlam ndanendia insurance no uri ahikie comoka please can I camera I already have insurance Daneko. How is the experience? It was very devastating to do that those years. I don't understand insurance. So it was not a very welcome thing. Ne diti we ni okwedia ne one diti. Before that, nuri kanaga Nivea ne yetagwo BDF. Yetagwo BDF Nivea. Maguta mako yaka. Ni kwa na uchumi hari ya Ngong Road. Actually, that was my first job. No, I need to amaro kama supermarket. Excuse me, please buy Nivea. We have an offer. Keki. That was my first job. Meta ko merchandisers. Merchandiser. My very guy. My very first job, daddy merchandiser. I worked for 50 days. Gereho giri aka 35. Aya. Dali mutogu ona tabia raino kana bia stari sio no ni modogi we have come a long way when my father was alive dabia kuoni ohoro wa supplies dabirie na supplies gokuita go Safari Park mukira heta wate mukao ciongi Safari Park across mukira Sportsville sasa oyogi Kasarani Sports Stadium Kasarani Sports Stadium makiajia kuhe order cia gutwara nyeni doma guku na vegetables na guku na ndatwara ku miaka mingi muno okiruta ku my first LPO guku town aya guku daruta city market aya boga darutaga kuria nyama kimahare KPCU heta watia thoko yo thoko ire haria KPCU haria kenda wewe thiaga town kururia iratu hau KPCU heta gwatia hau thoko ire harutirwo mbea hakuhi 10,000 thoko yo nikuo ndarutaga Ngai uria wima gatwara sports stadia nginya umuthi ni nduragia invoice icio my first invoice kuheo ni stadia ya 90 gitumira my dad I have an LPO LPO I'm now a businesswoman na ndina account na ndina company akajuria riu redatia ngimira LPO ni ya 90 na ndenda 90 ni da supply ajaka wekirimu 90 urenda kota ina faita abothi umenye bia ni cigana ugufatara giuka ngimira riu ri ndero indo ici ngugura na 60 akija you have to negotiate to log nyo rehe ke VAT riu ngine negotiate giuka ta 57 or something how akehe 57 akija ici ndakuhe uthie no cokie wow cokie na 10% ngithie ngiura indo ngitura stadium na ngicokia na 10% akijuria transport ndia kire gari wali habia siga na taxi ngimwira akija eo ni part of expenses
tugithii uguo 200,000 1 million 2 million 3 uguo ni agikuire atari aranginyia hari iguru muno no we sawa no ngari yakwa ya mbere kugura da save yari ka wing road ni ka wing road yakajua kare kare huo ndagurio ngari ya ngama 500 kana 450 something around there na ngari da save ite ngenda kwendia iratu iria ci nyumba etagwa focus na ndio ndagite kana kugu I had dropped out of school ndio ndagia kana my son is 16 ucio munene riu wait a minute yes dina mwanake ogwitwo mugoe 16 years 16 years of age wow yes ego weka ile tu young pure aya dina 16-year-old young man rudi ne datia na shukuru ne dadite biashara dereka na gaka eni atitele dama influence ya family not oga wa family nduru akuigira never ndoririkanaga digirikana tondu riri I know people even within my own family maigireto ne kiundu kiu ati ndiende ngania magakora ona matirathie na mbere na maisha wetereire kindu kiriku kiria nuona riu angiko wina mwanari ona nduguthomithia wetereire atia haria kuo when you become of age ona nduguthie cukuru ona ndukuma kwanyu mundu ni afatia athame kwa mutari athie vene tha hinguke haki ni ndathamire na rukengero wakwa ukajitoa eni tugiingira nyumba uthie gukombora haria mucathari ha cucuri he nyumba ci hau cietagwo Magda before hau ndathiete haria ka mutaro ndika nyumba hau yaria 3,500 maheni ngirutu ngibuthurwo ko ni mayanko etagwo Batie na mayanti bitagwo Barbara gicokio mucie ngithama ngithie ngikara Magda toikara murango uyu nie Francis Gashuri murango uyu ali mukamuria Francis Gashuri toikara murango uyu no uyu toi ha 3,500 ani ciagaga ciakiaga sikuoneka ati bisi ciothe haya toikara ko na ciakwa ni cikwaga ona ndaga kindu ni ngwira mutumia wa Gashuri anegereria gacumbi karo toikaraga my door then her door first my door first way my stairs wakwa afu wake yeah wow nyumba cietagwo Magda haria mucatha haria ga petrol station wa bata haria kidogo adumona ndama magi haria kanitha wa Gatoleki hau kanitha wa Gatoleki ona twagithoma mitha twenyu arigo ndamenyera kuku oga wale huka riuka mucatha we've got through it but my story is an inspiration at anybody can pick themselves up kuma haria thi na ukiambatirire na kugati inwitainyu no does not tie you down from forging your own ati gwithondekera njira yaku unigo ndirenda it is so many people maimete families stay na igweta stay na bia ona andu aingi maimete ati susu itwari mukombori mamu itwari mukombori na kuma hau magatua misi yao kindu kingi and they become very successful because gwetanio na kodo kana uko umete kodo tikuga niweka atia there are also families on the contrary maimete kodo kwina indo tagwitu andu acio magathi mathirete uguo magathira very true drama so it is personal focus personal determination and gwetanio no do means nothing it means nothing honestly so when ka empire gakura thondeka riu kadama I'm creating my own wow na tundu muthenya umwe ni gatha na Kiamba daima hau ni gatha na Kiambu daima hau ni gatha na Kenya God will have fulfilled wow that's dream tauga hau ringi muthenya wa mithenya andu a Kiamba ni makareka ni mathe ndi matongorie thiini wa Kiamba to walk the journey in Kiamba together twaima hau Kiamba will be a benchmark andu a Kiambu manjire riu makiamba uka Kiambu katika governor wa Kiambu twaima hau Kenya yuge asa Kiambu ndugituria wega uyu Kiambu bring it to the nation katweka president wa Kenya amen na dikire ng'ombe I know na dikire muthomu yes na ndotho manginya go back wow so
Ewa focus. Yeah. Kioneki. Na ne ukiandika na ndemwa nene. Indi. Atumia arĩa mũratũthikĩrĩria arenda mũtwandĩkĩre SMS 22989 mũthĩ tũmũreheire mũtumia tũramenya wa mũthikĩrĩria you be inspired dama tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo na low moments and maybe which was your worst na wa overcome atĩa very many low moments. One of my lowest moments nuona nĩ ndarũgama rĩa mbere ndarũgama rĩ niĩ ndiũĩ siasa andũ nĩ mahenanagia na andũ akĩambati kũhenia mahenirie nĩ kwaga ciagire kũihũra no kũringana na ũrĩa ndahoyaga kura nuona kĩrĩko twana nĩkĩo magire kũhingia kana nĩ karau kaũndũ keho we nginya mwĩhĩtwo warĩ ho kwarĩ nginya mwĩhĩtwo ndika muthenya wa mwito nera kure ikio rũcio rĩ ndaheirwo mitu trera nĩ andũ metagwa John andũ aingĩ mũno makehe mitu ngĩgũrwo mitu mĩingĩ mũno ndana trera yo ndarehete ona ciringi nderuo njĩkĩre maguta peke yake gĩthiarĩ atoro tukĩme park na Rivers nona ngĩheana mitu turera ngima mangeni moko hekura makauga makerwo maciara kai manewe tura ni ndaraire njui nguo nuona mwana agĩthiĩ trip ũrĩa arara na nguo na iratũ ndaraire na nguo cia kwa pisho ũkĩmenyaga atĩ nĩ ndatwĩka mobu ũgĩtumithia kwĩhĩtithio atĩ njuĩre gũthondekwo ya kwĩhĩtithio ndaringire ndareke ngwĩre ciaca cia atumia nĩ nditũ mũndũ aringaga thĩ ũkagũrũka that was a very low moment for me tondũ nĩ waringire thĩ wega we ũraringa thĩ ũkoria atĩ by the way nguma haha nginya harĩa atĩa ũkeaga biũ gĩthurano nĩ gĩatangathwo gĩthurano nĩ gĩatangathwo wĩ namba 2 wendiwe mũndũ ũngĩ nĩ apicwo alafu rĩu nĩ ũkũnyũrũrio how is that kwanja kĩnyũrũri no Ngai akĩhihinya ũkehingĩra nyũmba ũkehingĩra nyũmba niĩ kwanja ndambire ngĩthiĩ thibitarĩ nĩkĩ nĩ shock ma serious huwa katika fatani I know women who went to Mathare uchizi ni ukarekia mekwekara ekarekania arĩa angĩ nĩ mateirwo nĩ athuri tondũ wa focus na wagĩfocus na gĩthurano ũkĩoya mbia cia family ũgĩtwara ki uguo uracoka kwĩ una wĩ mũgũu ũguo mena yothe na nĩkĩo wĩigua atĩrĩrĩ wa mũciĩ biacara ndagwete ũgwa mũciĩ kawa biacara nginya ciana nĩ cirirwo nĩ ithe ũrĩa wĩ mũru Ngai na nĩkĩo wĩigua atumia aingĩ me siasa the very few makoma ria hivi family tondũ before you achieve kĩoneki kĩu gĩaku no ithuĩ nĩ tũrĩ mbica tũmuonaga nayo we asati matiko maria hikioru o makoma mena mĩciĩ na ciana nĩ kare ogereirie family yo yaku ikora kabe kurekie kabe kuonete kirori igũrũ tondũ ndakora atĩrĩrĩ nuona mũthenya wagwa rũcio he SMS kuingira mwechi ndaithia tũrĩhe basari school na nĩ wagwa ũkaigua ta na wĩrĩ no mũndũ ũyũ aragĩbatara gũthomithia mwana wake akwĩra ũ na kura yake ĩmwe nĩ akũheire so what do you do no Ngai Ngai ũkaga akũhe hinya kinya wa kwenda andũ acio makumire kura Ngai no he hinya ukamona mahana mahua tau ni ndiramona go mahana roses aterere hindi ya wa mahoyaga kura 2022 makwiraga atia maya Ngai ni ciako maya magwetaga atia msupa msupa wito msupa na wax ada ne msupa na wera kura ni ciaka hiki na nĩ matũrũ maheire nĩ kũigana itaiganire afu icio ngiri makĩhena mahoya mayo support na mahoya mayo support na mahoya makĩ support na mahoya tondũ ngiri mũkuo
To be very sincere. For real? So many women have died out of politics. Is it that depressing? It is very depressing. And what makes you I think politics ya arume. Because uria tutwarithagio ni bare ya kamoderi. Siasa cia mundurume ticio cia mutumia No na mundurume, I'm sorry to say this. Mundurume ni akona scandal. Tu ana corona governor wa na scandal. Iteto na muhiki na guku mathiete nyamu COG. Na diko mugweta. Scandal yake ndikarire thiku ithatu. Ilisha. Nari rumu ndiraririkana. Atumia. Mwaka wacio wothe ni ehurutagirwo guo yithie kuhoreka hutirwo ringi. Na maybe it is nothing. And then misunderstanding ya atumia. No horo atumia tu Ngai arondaithia tundu ha ingiuga kaundu guo. Ona gutingiriri kona kega ndaiga. Ungihitia asleep of the time. Mwathani ndokoria. We ni wathira. Sasa shatumia ni ditu. Na to siasa. Everywhere. It is a challenge. It is a very very big challenge. Ni challenge nene. And no tuhoire Ngai muno oke na tunyitirire na atumia manyitirire atumia rege. Thank you. Thank you. Na kaundu twathoma no twiciragia siasa no siasa. Ati warumi othe rucio ni kaende. Proper. Kuna andu manyururagia mundu akaturikwambia yes kidole sambusa. Yes kidole sambusa. Wereke one oguo. Imagine. Thaicio huthirete resources. Time. Energy yaku. Na wendo munene muno. Tundu ugithie kuhoya ndukura. No nginya umende na ngoro yaku. No mende genuinely. No mahoyagire. You have invested nginya ukarigana kuhoera ciana ciaku. Ukahoyagira andu aya. No kamahoera muno. Tundu no nginya uri mahoya. Kuo no nginya umende genuinely. Ndungithie kuhoya kura utendete andu. You must love the people. You must respect the people. Oikarire kahinda kaigana atia kuma after kugambio thi thibitari ndaikarangire tondu guthie thibitari kairitu gukoma ukigea depression. You admitted? Yes. No gakoma thibitari no kongerwo tui. So thina waku ni kitha icio rira ndu murwaru ko wa ndagita akora karigo murwaru. No mundu ndahia. No athimore. Athimore ndari ha. Ndari kindu ndari hado. No wati kindu kiri karanda. Sia kinya sikaima. Ataka depression ni tuma mundu atai. Sia kinyare keruta. Kai. No murimo ndroneka. Murimo. No wekora-ini niwe murimo niki. Koro-ini ona ni uretigia kwira ndagitari atende kugwa ndimo. Murimo uria ndina guo wetagwo kugwa. Ni kugwa ni themu. Ni themu. Na no mbere ndagitari matire murimo to cio ate themu. Acha matire murimo to cio. Come on, have to go pick up the pieces together. No gacoka okuo. No kamera ndacoka iria matigetie muongerere. Sikinyanire. Wow. Hai Wakarende na Kamode. Salimia Dama sana. Dama is so inspiring. I'm 19 years of age na najua siku moja I'll have a story to tell and inspire lots of people. Shiro Sky from Kwambiru za Kena Gofu. Meja Karanu wa Karede. Ucio mutumiane wa gwito ukuria jiareirwo ona wa bare itu ya Juno. Wa de mugashiko wa bare ya Juno. Na mucie wito ne kiamba thutha wa nduka-ini. Ucio ni wa mucie fiu. Andu akumego ko by the way. She's an inspiring woman. Nado ni maraigwa mahutetio muno na makaigwa me inspired and especially our women na muno otondo twagira kinda gia siasa matikemene matikeire da twikirie ndu wa githakia mohoro twacokereria ri ntukwaria nawe ndagika 15 uguo ndagika 15 nyo gutwira your highest moment ni watwira your lowest iyo imwe lowest ni jiganu tijiganu
You'll give us another one. There are so many. You'll give us 2 lowest and 2 highs. Then warie na mukenya raguthikiriria coke kiamba. Thank you. Itigo. Guthikiriria tukamba kwamukira mohoro ba thaa thita atondo Antifidelis Wang'ang'e haha tugicokereria twina Damaris Waiganjo. She's a businesswoman, she's a politician, she's a mentor. Na nijo hena dogi muno maratweka inspired. Waigua ni uraigua kaundu karagukenia 2289 ogutwaria mwena ucio peke yake tukuone tumenye we uratomukira imwe noriko na uratomukira na njire hana atia thaa thita cia miaraho ukune kwa Inoro. Good afternoon. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakae mode nemotare Inoro FM Inoro miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Family imwe itura-ini ria Kihoto wodi-ini ya Waseges gicigo-ini kia mbunge gia Thubukia kaunti-ini ya Naikuru no kigiriko kiingi kurumirira gwikururia kwa uthuthuria wigie kuragwo kwa mwana wao. Kairitu kao ti Wanjiru wa Ng'ang'a oragirwo makiria ma mwaka umwe muhituku na kuria ekwirwo anene a njuragano eno matari maikio ngono. Family ikiuga makoretwo o makimanyururia. Robert wa Maina mwandiki witu gicigo-ini kiu ni ahundukite itura-ini riu na gutuhaririria riboti ino ya kieha. Oi mwathani tuweinya. Nesta Njeri wa Ng'ang'a nyina muciari wa mutigaire Nyambura wa Ng'ang'a muiritu uria wari fundi wa nduthi mwena wa Subukia no uria watharekeirwo ni nyanake ciakuanite na nduthi ikimuhura ikimunyita kia hinya na kumuraga mbere ya itiganeirie mwiri wake mugunda-ini wa Mabebe itura-ini ria Kihoto Subukia ya Kianda. Giko-ini kiria kiahanikire mwaka umwe na mieri 3 mihituku. Injetereire undu uyu kwa mwaka na mieri 3. Oi mwathani tuhinya no turia njuragia ri ni njuragia atiriri kai suspect ne kuga atia tondu gutiri undu tari ukoragwo wikiriga ata mtoto wa miaka ako grade 1 anajuaga ni nani aliua Ciro. Oi mwathani tuhinya njuragia atiriri tondu kinya gutiri ona woirwo watu walinyamazia hivi na sasa wameanza kuniringia wakisema miezi 6 nilienda hakuna kitu inatokerezea na hiyo kitu iliisha. Berera-ini ya Wanjiru no uria wari muiretu munini mahua maria mahandirwo hindi ya mathiko makionania riri wa gukura hindi ngoro-ini cia ciari na andu a itura. Kihoto kia Wanjiru gitigana gukura ona kana kuonania mwihoko wa kiaya gukonekana kuona ekwirwo anene aria magerire muiretu uyu ngero no mareri muthira itura-ini riri niki hatari nginya kamwene ni ga Kihoto kia mwana uyu ithe taciari taikaria itura riri ni turacaya muno na ni turona andu aya marathie guku makiguthaga ithuri magitinguragia ni undu wa maundu maria moru mekire. Nyina Ciro ni murata wakwa makiria haria twarogotire Ciro akomete aturaga o muthenya ahataga ngori atiriri kai Kihoto giake gikoneka nginya ri angikorwo aria angi ni monagirwo Kihoto mutheni no takiri Kihoto. Ni njuragano ya guciriirie atongoria a ikiro ngurani aria mekinyirie mathiko-ini na gutiga family ino na ciiraniro kihiri cia kwenjera Kihoto indi gutire undu wanekika kuhitana na tabania ngero eyo. Guoko gwa thirikari ni gwakuhihire thirikari ni yakomire toro tutituona uguo tuonire mwaka na mieri 3 tutari tuona kamweke ona kanini aciaria ni marwarie aririkana undu ucio akambiriria kuinaina korwo ni tuiguite suspect kure mundu munyite tungiramenya thirikari ni yaguo kukuraihu riria suspect atari munyite ona ithuĩ no tuikare na guoya kwa thirikari kuerera undu uyu serious umenya andu ani hindi marekira hinya makona no mathina mbe na wika maundu mangi mauru ta mau reke ona ithuĩ nigetha tuigue twi safe taikari tondu undu ucio ni tugiaga ni kumana na gwikururia guku riu muingi uyu heanite mukana wa thiko 14 kuri thirikari kuheana mwerekera wigie cira wa kuragwo kwa muiritu ucio undu umwe na guikia ekwirwo ngono kwaga uguo muingi uyu wambike mirurungano. Njitagwo Elijah Mwangi Murage ni MC
MCA Odieno etagwo wa Seges tuturite tufuatite cira uyu wa Shiro DCIO wa Subukia ndenda guguput on notice tutigweterera ringi onari ukinyite onari ngie utuonia ati ngie no re niyo yoragire mwana uyu koguo tutigukira ringi uturo twiraga ati uhoro wa government chemist ndakuhe 14 days maandamano maria tugwika itura riri matire moneka handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Kihoto gicigo-ini mbuge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩhiũke gũthinga ihoro rĩa ũnyihu wa irio ũrĩa wahota kũgũmĩra bũrũri kumana na ũnyihu wa mbura. Atongoria rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley kũrĩa kũrĩmagwo irio na njĩra nene nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ makiuga thirikari ndĩbatiĩ gweterera kũgĩe na ng'aragu na nĩguo yambie gwĩtia irio kuma nja ya bũrũri. Nĩ Salome Murugi ũratarĩria. Rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ atongoria amwe a ndini ya Gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Mohamed Ali na arĩa marauga atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ kũgũra irio tene na ihote gũciga makũmbĩ-inĩ ma thirikari nĩguo Akenya matikanakumirwo nĩ ng'aragu mwaka ũkĩte thutha wa mĩmera gũkorwo nĩ yũmĩte mwaka ũyũ kumana na wagi wa mbura, kwamba kuna haja kubwa sana kuagiza chakula mapema, hasa mahindi, ngano, maharagwe na kadhalika, chakula ambacho Wakenya wote ndicho wanatumia. Kwa hivyo hii chakula kiagizwe mapema kabla ya mwaka kwisha ili ikipatikane kwa bei rahisi na wananchi wa Kenya wasiwe wanauziwa chakula kwa bei ya juu kwa sababu kilipatikana kwa bei ya juu kutoka huko hivyo. Serikali imeweka maghala makubwa. Tunaomba kwa haraka inawezekana maghala haya yaagiziwe chakula yajazwe. Ritana rĩrĩ ikĩtio rũrĩrĩ amwe a arĩmi a mbembe kuma kaunti-inĩ ĩno marathiĩ na mbere gũtarania hathara nene kumana na wagi wa mbura na makongerera atĩ nĩ maretigĩra bũrũri ũyũ wahota kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa mbembe mwaka ũkĩte thutha wa mĩmera yao kũmĩra mĩgũnda-inĩ. No kuone kũmũ biũ mĩgũnda nĩ mĩũmũ ona thaici ona ndonire kũndũ kũngĩ ciũmĩte nginya mbembe iria ciothe igethagwo gũkũ cicabu kuma gũkũ ũguo nginya Turkana nginya Garissa rĩu twĩna wasiwasi na tũithue wiki ta Kenya ng'ima tondũ ithuĩ tũkwaga irio wengine usiwe Garissa ni yaga. Mwaka huu mvua ilinyesha mapema, kufika mwezi wa 4 mvua ikaanza kupungua. Definitely kuna uhaba wa chakula kabisa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yukia Geithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu. Gĩkũyũ oi nĩ woka boy boy rĩ nĩ twarĩkanĩire ha no nginya tondũ rũrĩrĩ nĩ rũgĩetereire kũigua na nĩ tuaga atĩrĩrĩ mũciĩ ũtugirwo tano ũrĩa ũracira na mũgĩ nake eragwo rĩ mũgĩ nĩ mũtare akĩrĩ nĩguo onehu rĩu rĩ he ciugo wĩrĩgĩte kũhũthĩra haha tũkĩaria tũkĩaria ũhoro wa coro kũhuha coro coro nĩ ũhuhagwo nĩgetha andũ merwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũka na nĩ ngorereire kũrĩa ndimũ famu rĩ nĩ ngorereire ngaigua mũraba huba atĩrĩrĩ nĩ mũkũria mũgatũngana hawa makungu nĩ hagoka na mũndũ oka na rethiti wagatatũ thaa 4 agathiũrũrũka kĩhũa-inĩ kĩu andũ matakomete gwitũ kwarĩ wetagwo warĩ taiti na nĩ ithe wa njamba ĩngĩ ĩtagwo Mwangi wa Rũraka na Mwĩthaga nake arĩ o mwanĩrĩri na Mwĩthaga nĩ mũndũ wa kĩrĩra nĩguo mũthuri wa kĩrĩra mũno na mũtemi wa ngwaro rĩrĩa twĩna handũ tũikaire rĩu rĩ arĩ o mwanĩrĩri ũcio ũngĩ rĩ nake nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Mburure nĩguo nĩ wa Mburure nake rĩ arĩ o mũgui wa coro na rĩu rĩ kahũa gatuo waka
Na inyuothe mukurio. Inyuothe. Mugoka na mbuni. Riu ri. Na mugoka tele. Ona haria ndoka ri. Ciugo icio ni ihuthagirwo ikerwo atiriri. Hari ciugo ihuthagirwo gwenda tuthathaurire. Nigetha nake Kamonderi. Na mundu ugwitwo Ng'ang'a wa Njorogeri. Mataukwo. Coro mai. Coro mai. Muthuri. Coro mai. Tuhe uhoro wa coro mai. Riu ri. Omothe coro mai ri. Andu makiwiciria ri no magwetire mbeca kugweta mbeca ni kuga atiriri ati mundu ucio ati oya atiriri ati aheo mbeca nigethe kiuria areka kwa muhano oke aha hajeria akoragwo uyu utwendagiria matunda uwi na gatuka duka nene we jeri rake ni atutungataga jeri Ngai amurathima angitira mena mundu ugwitwo Maciri ndie kana jeri ni mumuranga wa mukiambu mundu mukiambu ngona kwanda ile tu amuranga je tutigerie jau riu coro mai tariu hoke hau mundu hau agaceri ajiriria ati gutuinira hau na bituko na sarakati ciake kago gutema muthuri uregete gukao nie ndiamonire ndina gutema muthuri muthuri ucio acoke atanarie muno ige coro mai araiga atiriri ni njikirio kanyamu nigetha ngione gia kunywa cai kana gia kuria nikio araiga coro mai riu mundu ta Kamonda nigetha agitaukwo ri na muiretu ta muthoni ri coro wa niwe kagirwo mai niwe kagirwo tungui nigetha mai macio ni meko vibrate kana me kuoyoyana me kwalata moya mugambo mauhiha ri tondu wa urahirwo ni hacekeri na tumae twikirirwo na kuria kwarie ri riu mugambo ugiuka gutha mai wa gutha mai mugambo ucio unyoroke wega uikie kundu kunene tondu muhui wa cura huagia handu haraihu kana uri urahuthagia handu kirurie-ini riu ahuho kanuka wega wewe hau hakuhi ndungiigua uri uraigua ndi uria wi kuraihu na coro ahuagirwo mwago aja wari maundu mamatumaga ucuhirwo tondu kwari njira ta kuhua coro mwaki ndogo yoneke kana kuhura ndarama undu na nongoria kiria giatuma undu ucio wikwo nikio coro mai wekagirwo mai nigetha ugambe wega ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu niwe twe nake kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbali yambu edi ninde kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 12 mucio tuginotana Inoro FM mumuthi ni Thursday kana ni wakanana ni Thursday atariki cigana tariki 23 mweri wa mugwanja mwaka ni wa 2026 tariki icio ni njega twatigia hanini ndiratire Fidelis wa Ng'ang'a family ya Samuel Mwaurathuo kuma mwena wa Karonga Gilgil county-ini ya Naikuru ni marahoya mundu ungikorwo onete baba wao baba wao etagwo Samuel Mwaurathuo amateithiririe acoke mucie Mwaurari orire kuri mweri 10 mweri uyu na mwisho kuoneka kwari kambeini ya Karunga na ni muthuri wa miaka 80 na ndari thina wa meciria hindi ya kura gwake ri ekirite mubuto muiro na jampa njiro na ni muthuri wina kihara na njuire yake na ena kihara na njuire yake na nderisia na nderucia white itigwo ena kihara na ena nderucia white mundu angikorwo muonete ri no ahurire mwana wake witagwo Charles Ng'ang'a wa Ng'ash Furniture Narok namba yake ni 0720 70 8839 anyita na beo namba ya Ng'ash ni 0720 70 8839 kana ahore ripoti Forithia Mawingu Gilgil
kana borithi o yothe hakuhi nake na ndumiriri no ya Fidelis ri nake atumirwo ni reporter witu mwena wa Narok muthuri ucio angeteithiririo akorwo agicokera family yake nje family yake noyo ni thayo kuma thaa ici nginya thaa thita na dakika 25 cio ni dakika cia Damaris Waiganjo msupa msupa na wax kadama wina SMS nyingi muno ni urageithio nginya ni andu aingi muno akiamba na Kiambu in general na kindu ndirano tiniriri marauga Dama is a man of the people. Nima wanasema hivyo. Wakarede salimia Damaris, she's so inspiring. Eta kwa jokia ebu yes all the way Embu County nitwale kuria kiria kuria twarodiru kibere Wale kou no le bere ino organization yako etagwo Kivu Primary na hiyo ni twarudire wa Mozendes na 222 votes kire sawa no goko kugi ni kwa ile kidogo na twaikoroka huko kidogo twaikoroka na huko neno ege awaru tugicokio riri bravo kalao wiro wa siasa ni wako irutira we ukurara kwa muthende we kuno ame utie fara ona rekodi anyway to the polling station yako haria datika gari is a kilometer from where the car can access aya katika gari gathie na nduthi kuko ira bura karau vaga asa obere ebere is marginalized mai manyua muthago nyua mai no urona tari dry no dokezie kidogo ndari wa kuhika kuo tondu no nginya wethe oraro wega aya tukietha kwa ici oi mukajiguagira tha tondu icikura tuciethete na no nginya ore support kiama very true but what can we say very true what can we say hena kairetu kana kugeithia haha kareto karauga hai Dama is very inspiring. I say go girl, we are proud of you. Na hiyo kiti yake ambayo utapata urigira kairetu kaugetagwo atina ugaritwa by the way ona ndio kani kairetu no ni ndira tuone kairetu mwanake no kairetu mwanake ni wa girl you who loves me we unyendete muno uthie na mbere na kunyenda uthie na mbere na kuhoera kura na kuhoera wendo wa Ngai na favor ya Ngai we utare uraigwa ta uranyenda ndaguthaitha niona gitu ui madenyihitie muno find it in your heart unyende kidogo tu manenga kuonia marihi ma wendo thank you Dama ndenda twarie horo wa happy moments ciaku kana tukwambite kuga uhoro wa low moment na twaria the lowest moment uririkanaga nginya wakomire thibitari ni thutha wa ithurano cia 2022 another low moment wiguaga you overcame but it was really low for you another low moment nikire 2020 that was before elections and everything na wakaridhia kegwire ni my father nigwa pasiri agikwa kuria Narok ena kuria Naikuru na Narok Naikuru njira ya guthi Narok agwire na ngari na it was an accident it was an accident na nie every time that time ni dari broken muno famu do no famu yes na ni dahana akihikiria kia my dad athia hakeradu mwiritu wakwenda goda manone kihigia kwa twari ndugu muno apa siri niguo ndamenyire misi ni ndogo na niguo ndamenyire ati my father ari security yakwa nginyo muthi kwi maundu mekikaga ngamenya ko my father emuoyo matigira hani kuria mahana my father's death every day is a low moment for me na reke inde mwire athuri muri andu agoro na muri andu afata na kwiragwo atiriri muthuri muciiri ona mirango ndihingagwo tene very true
no agithie thabari vinasara muko muhingite gate mukahingira nguko mukaingurira ngui mukehingira nyumba no baba wa mushushu ekuo mutihinga nginya mirango ikaraga uguo tondu area he's a form of security. Very true. Na my father niari a security in a very different way ni wa muturire wakwa thini nginya wa future yakwa na you don't know until you have lost very true a loved one. The most lowest person my father. Amen, amen. Damu Mhesh. Yes, I knew him. He was a good man. He was a good man. Jovial. Very jovial and very generous. I knew his father. Ari Mhesh wake amba tago waigajo. Kumuigua ni wagethio ni mwirore wa Komothai. Very good, thank you. Mutambo-ini gitao wake Matagataga mugo wa Bidan wa Gacarage Kenya nae mutambo-ini ithuako-ini wa Kamacharia ni wageithio ni Karimbo Mukurino. Wow, you know him? Nice, yes, very much. Mitambo-ini na he Mukurino wendagia thimu kundu gwitagwo Kikuyu town hakuhi na Shell petrol station. Nuona andu aria me hau wira-ini hake niwe marathikiriria meretiriri thimu ino yakwa kwanja ni nguo screen ino screen protector na ni ngogerera ho anjenjerie hau Mukurino itu kiambari Mukurino ni nguka unjenjerie screen protector no. Very nice. Ndironeka wega ni kuwa gate ni uria twenyeretio kuria olkalao yeah Ariye kuwa thimu ndari karao na gya police station na tugitoria tundu ngai ni ngai no ndeirwo thimu imwe no anake aria mokire police station yakwa tundu ti story yo turiri moka makora nini thidio mwe ndari county the county ndauta wira wa ku redeem the lives of young men aria mathire into criminal life before ma failite na nikio nyendete ciana iria cigete E na D acio ni njuga ni akwa tondu manginyitirwo wega mathie na mbere ni mathia magatuika business owners makandika students engineers doctors lawyers ni umadikanaga wira riu andu aya ari giruta wira county government ni ndamateithagia makaheo good conduct mathia new life and a fresh life in life gamaheithia ifade tondu anake ingi matia ina ifade netha makianjie ki muturire anake ao neo makomboretwo ni mundu mwanake wiho wa gwitu moke maturunde kuria polling station maingira ri aria atatu maingirire maguthe thimu ri ni ake andu tu no mage kumenya aya ange 15 moka makora nini ri no kuma maimire awithia msupa ni msupa na wax karwe msupa gima mutike nginyere thimu nene yathie wereke twambe tukugitire makiuma magithi koguo eke ngwire de olkalao fururita ridakinya kundu itoi no mwana ndanateithia kiabu miaka 5 mithiru niwe wahonokia muthenya ucio iterigirireirie weka wega niwe weka your highest moment. My highest moment my highest moment so yes more than yes umari darikia degree yakwa I was very happy to do degree yori ngamithomire for so long and na mathina maiki muno when I cleared that degree na tondu he mundu waigite ndigathoma na he mundu waigite ona ndetu ande cukuru ni maheni na ndikaingira public university mundu ucio ni ndamwirire ni kuri ngai matuini na no ngaingira public university na no ngathoma I was like yes wow and now you even have a master's. Now I have a master's in public policy and administration and I'm graduating in September. My yes in politics, my yes moment, my yes moment no na kifa kia shida no na kifa kia shida deika musatha twoimire magoro ginya village market kuma musatha to celebrate 2002 any it was that was the most intriguing time
na kwari kihwaini uguo utuko uguo tugicemania ithuothe andu adendero magioka tugicemania rwa kondu mucatha andu banana oiruka rwaka turiva ora turiva diari nige fara keu diari ho ni hedio kwari yes ige ya politics yari hidi ya Uhuru that was a yes moment hidi ya Uhuru igira wow it was a yes moment oyo siasa sietha kabisa onarera kumuria tere naigora na siasa abiria tene ndagora kumuria tere niki gya ko inspire kuigira politics dama darutagira wira dari agent wa the former late governor wa Nyeri Nderitu Gachagua dari real estate agent akioya a few of us tuthie tuikire campaign governor Lusaka Kakamega ni Kakamega na kiama kia GNU na niwe wa mufandaga na indo ciothe rori kuria tugukoma kiria tukuria merchandise indo cio na niwe tugithie Kakamega hau niho ndaingirira siasa haya hau niho ndaingirira siasa oni uko mobilize na githweri acio fata ni uko we mweru makuonage o ogo no matome ngoma githweri giaku kira sound ta githungu kira sound ta githungu ngoma ageire 290,000 votes agitwika governor na oneto ima minister wa mai something like that yes aga PS no ugicokaniriria 290,000 yes warauma wa buru na agitwika governor riu kuma hau we nawe kuma utoko haso nä ndå ramenya the ropes wega no nä waigua rä u nä wagia interest ndä wä ra gå kå rä u nä ndambia nä ndambia na ririkana ndirenda kwä gerekania na family no anyita koguo nä ndärenda gå penya å guo ngingä TNA hä ndä ä yo TNA arä kuo ngäambia wä ra wake pack those t-shirts take those put those stickers brand those cars mawira ma mokoi nuri matirehago mweshimua kaka mutigira ngiri icio nicio mucara ki oguo tugithie tukiri brand riu tukihe nginya ngiambia kuriho ni TNA ni kwirutira tukiaje tugithie JAP tukiri brand tugithie riu Jubilee riu hau ni ndambia kuona atiri haya nie menu no ndwike nie seated on the table ndio twali menu ni thio twacagura tuma uyo uko tuma utwa turana Uhuru thia thutha wake tukamuhe note tukamura riu guku ni wa karidi na kwina ke mai kianga what tukamuhe ka note ni nyumoyaga brief ya kuria arathi na tene twa merchandise na twa mobilize andu na twa make t-shirts na ki na riu tuoya information munene agikinya mukamuheka note akamenya farere ni thuku andu guku matire mai kwina insecurity akiaria araria takoragwo ku na ni kwirutira wega muthenya umwe bia sikiaga dire maguta ndathia na kagari gakwa die maguta die wa guikara munene kire where are the girls tware tu atatu tweruti where are the girls which girls the ones that give me information akiga no matiko ayeto shomuti marihaga akiwa I want to see them now tukireho kumagia musara na ngari gekeiga wega hedio werutire hakwe mwaka na kido werutire no ine twandikitwo TNA ohoro githira twathama riu twathie riu URP na Jubilee ne sioka hamwe URP cianyitana na TNA netha tuthondeke JAP yes netha tucoke riu tuthondeke Jubilee riu nona uyu mundu gwitwo Ruto nio kanadu wake no nio kanadu wake we have struggled to brand this new outfit no riu ri githurano giathira ngari cingira twa state house ri mwatigo haria nilikuwa na wao mimi ni mtu wa can you imagine wetu mete no hakinya ni haria haguthie kuona 1 nyondo wa mishahara tigo naitwa dama leo today is the last day nigetha githurano rucio tokoretwo toima Nyeri muthenya uria Uhuru ahoire gukiura mbura no ika kwari na
kwa na drought nene muno twaima trip eo na ndakoretwo ndaikara Nyeri like 3 months tugika voter registration yes ona kau Nyeri tutingeimire ni Uhuru aigire turihirwo mukawa na tuheo bia no guthie kuingira haria State Lodge it's a problem it's a problem. Thank you Dama. Thank you Dama, you have spoken to our women, you have spoken to our women na thank you. Hena atumia marauga ni makuruga matani makuruga matawe nenda gavana wa Nyeri rugama urona ate kuringana ukina vacancy si ndio nagotakire mundu njiguite arauga nyenda kurugama utake mundu arenda andu maragitigira Nyeri niki rugama ukepia kia magito no ithu turi a DCP kure kwa Munyoro na ni okuona koheo tigiti wa DCP ntakuga ni waheo giti akideria kamera oka matha oka ukorana hao gekirwo mai na igwa ndu marakirwo mai no magataheka Daria na kamera neto nyita guoko ndere ndama tondu ndakurekereria riu tutigo kutukinegena ri hena andu manarugama na makagwa na makarwara uguo warwarire no matire magatha courage ya go come back maiguaga politics maririkana handu hau mundu akahuka. How did you get yourself back? Politics is a calling. You just don't wake up and decide ati muthenya umuthi ni ndenda utuka mwana siasa. Politics ona mwana emunini uramenya mwana akuria leader no menya mwana akuria we reserved uyu agatwika dagitari uyu agatwika kwina mwana uria utwika leader from birth na mwana ucio agioku natural so that we can come up with good leaders deini wa muturire uyu wake wa mwana ucio agatwika a good leader. Politics ona no rigo no sokerere no kwendaga mundu uria uringago akora agacoka ati tutigitie mieri 6 elections ucio ti politician and that's not a leader ucio ni mundu urenda guka gutikira andu advantage okay no leader onagwa ni acokaga aigwa kwina masaka yagoka karuta ciringi yake emwe fatanio kamwahoya hamwe mwanyitanira niende uri uiguaga agitwo ni andu ndakwe ati ukira ukaiga umuthi tiguthie kundu na ndikwethe mwe ogakora wekirite marinda politics is a calling politics is service to the people and politics should be a representation of the people na every politician no ginyate ya dwake wetekire makwiri uria marenda o represent uria marenda no mahegitio ndukanathie kundu guconorithia andu a constituency yaku ndukanaria undu ungiconorithia kana ungihana tari image kana mira ya andu aria andu tau nie njoke hanjarie uru no ndiraria on behalf of the people of Kiamba koguo miario yakwa mekirire yakwa mehumbire yakwa Nwanyita nida represent society is a representation ya andu a Kiamba. Politicians must not be proud. Ndungihura githurio ati tondu wewe mheshimiwa. Mheshimiwa is not a name. No, it is a status earned. Na ndu mesiragia ati warugama witego ni njira andu majitenda ma ona soso agicagi majita ndama tondu riri mheshimiwa is earned. You have agreed to be, you have been honorable to be honored. Kugu ndungikoro honorable agikoro you have not honored your people. Kugu mitugo emwe andu aya mathia magekari kunyamaria andu kuragithia ciana cia andu tumaundu fani ona kurumana na gukowe na kiburi it is not honorable and it is not representation ya andu aria magutumite thini wa bunge. Thank you. Thank you Dama. Hena tafarira itagwo kera yukaga kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 6 ikoragwo na Nderitu wa Waihura na Jeff Muga wa Waithira koguo tati uhanago na ni njuri ni uratheruka tati wewe uko ndete muhuti uguo
hau thĩinĩ ũkekera ũkewarie cia DCP cia icio ciothe to organize na Jeff Monga na Derito Waihura ingire kero ringio tete parting shot ya kugeithia andũ aitu ndimere ni ndimendete muno constituency ya atumia is the biggest constituent in this country ndimumiriria atumia ndimwire ni nyu munyitirire mĩciĩ ũngĩthie kũndũ gũtarĩ na mutumia athiĩte gathabarĩ ũrie no wĩ gũkũ muthuri wa kũu aiga matiriku ene matiriku koguo wewe ta mutumia everything you say maũndũ mothe ũreka kana ũkaiga kana ma siasa kana ma muciĩ waku just know hamwe na muthuri waku andũ ni mararora what are you reflecting joke ndimwire atumia ni muhetwo kirathimo gya gupasavia maundu maingi muno so whatever kiria giothe urathie through thaici tamaka Ngai no agukurehera anja na no ukumeiri mariu na no ugu survive na make sure ati kiroto giaku kia rucio ni kirakumakio muthi tau ni makaga muno ngiuga ni ngatwika president but if your dream does not scare you it's not a dream. Wow. It's not a dream. Agikoni uga mwanaku ni agatweka ndagitari, ni agatweka pilot, ni agoka aikare haha station athikiririo toria wakaride athikiririo. If it does not scare you, it is not a dream. Wow. Please women, dream high. If the people murashera now, ni marako limit meciria kana kiroto gyaku. Tiga nao. Nikio mundu ima level ino ugathie neke ugekono na tioru ni Ngai waima haha tene ndekira kiratu kia magana meri ngithie kia matano riu ndekira kia mana riu cio ndekira kia 10,000 no wanyita nikio uma from this level to the other level. So accept and drive yourself towards kiroto kiwina atumia hai na atumia muria goro muria goro na atumia monyitire na mahoya na muhorire atumia kiamba mumere mahe kura na manyitire no manyitire na mahoya atumia ni manyitire muno na mahoya thank you dama thank you na usalimiane say to your children yes meta what ya mwana wako etagwo Nathan Mugo it's one ndi mwana kio kaboy kautu Nathan asalimike Weri nataka kwanyu Nathan asalimike kaumire nyere aya siasa hizi asa tiga siasa by the way tiga siasa twendane shukuru mana haukieni Nĩ ũthiaga no saba kieni asa ni mokite na ha gwitũ nĩ kwĩ baria mũgwe gũkũ gwitũ kĩamba mokite na hau haitu alafu tigane to jo asara kia tuire alafu ni zera ria gisai tadi ko ya sube keokana gesokana ke mwana mwega wow muhoreri taithe say hi to Nathan thank you I'll say hi to him thank you darling tajira tere ina minute johi kia be hana atia o wiki tuthikaga yuthiere ateto kana atatu yes ate johi ni nene muno kiaba gacurwi banana na bainyanya haria gacie dederu kawaida irakuo nginya na ciondo ate joy ininite ciana citu na kwina andu maikarite mawabici athure maraiga nothing towards it marairu ati ni munene witu Rigathi wa Gachagua kuma thaa 11 ri guthie na mbere mathaa matai ma wira ri ni sawa kuda wenda no rucini ri andu ni maroke mathie we ni mathie wira nyingi njohi ino iranyuo mundu akora maithori niriku akaremwo riu murenda ciana citu ciciarithio no aritu maguciarithio no in another 10 years murenda kunjira Kiambu igukona twana urona ini urorire ni na ria na kuri surely thaithatu anake marakora kambe maria revi thaithatu ni very late ma maikuru kathi na sara
Ugisemania na andu magikuruka haria no wecirie ni handu harathio gibarua. Mathie gwetera hahingurwo. Marute roko ni atharu acoke ecirie. It is very sad. Our young men and women too. The future of this nation is being destroyed. Men are depression, matina mawira, na rĩrĩa na abunge other regions, no andu ao marandikithia mawira. Turanyitanire na opponents akwa. Atano, turi atano. Turerana. We have to work for the pool of Kiamba. All your kari agiti. But for now, Kiamba is bigger than all of us. Thank you. Thank you, Mami. And we must serve these people. We must serve these people. Kane joheo, kane bad governance. We have to serve the people of Kiamba. Thank you, Dama. Yes. God bless you. Thank you. Wathie rwaka jikaraga rwaka. Wikarwaka. Salimiana huko. Ndathi kugeithania waku. Eno ni ngima. Ene ngima. Eno ni ngima. Kura kuni yako? Eni. Haya. Hoya. Doria mwira neke nimwe othagia neke na negwo muri andu amata tumia mwebere na negwo muri andu amata tumia mwebere atumia hai Dia akan pending. Umenya rĩu he ũngĩthiĩ gũcaria gĩtĩ. Eima. Thank you so much atha mugwanja muthikiriria tigaritie ndagika 17 Halo Inoro team Mwaura from Loresho nasikiza Dama Waiganjo story and it's so inspiring to all generations. A big up sana Santa wa karede inakamoda gaithikai Merina listening from Madharakani we love you too Santa ati akarede roga mama nigikuyara go ni atu
Dama is inspiring, my blessings upon her. Gayamu manyera muno. Etago Reverend Father Patrick Waberu Joroge, one missionary of Christ the King. MCK. Ira dama ne gomuhoera na no agathana. Ato madre maithori na muhoere nie. Nidirairwo ng'ombe ithatu muthuri wakwa akuire mwaka muthiru hoerai please aicia ng'ombe imagine uthiete okoya ng'ombe cia mutumia wa ndigwo ithatu ciothe people are bad urothiranira nacio ucio ni uru muici ta mwira uguo wa mwira ringi arothiranira na ng'ombe icio oguo ai mutumia wa ndigwo dona mundu ungi akirite mburi ngofia akeia aiya ngofia agacoka akera andu atwara mwana thibitari mwana ageciria kwaria menjira muici wa mburi ni akuite mburi ta mwana amehete nginya na cu agacoka kamikira mbucuri agacoka kamikira ngofia aka kumiumbira akamutwe akarugamio tondu agi suspectwo akauga ni mwana atwara thibitari mwana ageciria kwiyari akagamba kaiwa ria kwenda kanyeki na ni mutumia aiwa handu anyeki araigwa iria agakenyitwo cia moici ni 40 mama imagine yogeire mutumia wa ona tie mwe cia tha ithatu kamutigira nginya ona tigere kwendia iria ndari na karia ga kunyu wa mucokia nduka-ini akagure karia ni mahetagia cia mahiu marotoma Njoki wa Ebu ni akugeithia ndageithika Kanyara wa Tiboroa wageithio ni riri Iram super congratulations ni wira mwega marutire all crowd tawo gitawa wa Tarbo wageithio ni Jomiteki thank you na arajira ni wathikiriirie tena ni urite niko sana nogure kirori ya campaign ya campaign agothondekera ajikirire sijai salimiwa kwa mitambo naitwa Joseph Nderito amuona kutoka Olkara arauga tugeithie mami wao kundu gwetagwo Jape Kiganjo Secondary reke turore Fidelis Wanga ngato ni gukaroka haha no mbere ndaya ri he kindu tuthakite kuma thaa cigana ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amwe thondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ruguro utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩri-inĩ na nyititemia wa Mbogo Agricultural Training Center ni maragotera monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 24 na tarĩki 25 mweri wa Julai thukuru-inĩ wa Mbogo Agricultural Training Center barabara-inĩ nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyio thome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru. Makĩria ma kambuni 120 cia kwendia indo cia ũrĩmi ta mbegũ cia kũhanda na indo ingĩ nyingĩ nĩ magakorwo thĩinĩ wa monanio maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0758 357 397 ndũkanatĩre. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekũgitanamo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Fidelis Wang'ang'aro kahaha ikehada thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ President Ruto kwĩranĩra thirikari nĩ ĩkũhũrana na nyanake iria ikoretwo ikiagagia thayũ wa mũingĩ. Rigathi wa Gachagua gũtongoria mũingĩ igongona-inĩ rĩa kũririkana andũ erĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya ithurano nini cia Ol Kalou na famĩlĩ ya mũirĩtu wao oragirwo na njĩra ya ũnyamũ mwena wa kĩhoto Wasegeza Subukia no irakinyĩra kĩhoto mwaka ũmwe thutha wa ngero ĩno. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio na mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM gũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 9 peke yake mũciĩ ũtugina na Inoro FM. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa gĩa kũmatha gĩa gũthũkũma. Wanyu kũhana atĩa? Wĩ thoko-inĩ, wĩ matatũ-inĩ, ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka, wĩ mũciĩ nĩ hĩndĩ ũraruga ranji, mũkawa-inĩ nĩ hĩndĩ wathiĩ kũrĩa gakima gaku, tũboco twaku, kamũcere gaku, tũtengo twaku, na wĩ thĩinĩ wa Inoro nĩ wona hau rĩ, aigua wĩ mwende. Wega. Igua wĩ mwende. Wega. Igua wĩ mwende. Wega. No kendwo nĩ wakarĩte. No kendwo nĩ kamwende. Ugacoka kendwo nĩ Inoro. Wega. Good afternoon. Iwalirire tana thua Hona kana duma kuigira Kudhaina taeze